and Omega. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. this morning, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, You are Yahweh. we worship you, Lord. Alpha and Omega. Oh, Lord. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Father. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. We worship you, Father. Alpha and Omega. Oh, yes, we worship you, glorify your name, Lord. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Father. You are Yahweh. You are Yahweh. We glorify your name, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh. No one like you, Lord, this morning. You are Yahweh. We adore your name, Father. Alpha and Omega. Oh, Lord, we worship you. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. Oh, you are Yahweh. You are Yahweh. Worship your Father. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh, Lord. You are Yahweh. You are Yahweh.
and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Haleluya. umejivika utukufu. Wewe Mwambie Bwana asubuhi ya leo, unatambua ya kwamba yeye ni baba yako, unatambua ya kwamba anaweza. Fungua kinywa chako asubuhi ya leo, mwambie tu ni asante. Unatambua ya kwamba yeye ni Jehova, yeye ni mwema katika maisha yako, amekuwezesha kuja katika nyumba yake asubuhi ya leo, amekupa afya, amekupa miguu ya kuingia nyumba yake, amekupa kinywa cha kumuinua. Una sababu ya kumwambia ni asante. Mwambie ni asante Jehova asubuhi ya leo. Oh Baba, tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni mwema, wewe ni wa ajabu, sifa zote ni zako. Tunakuinua, tunakuhimidi asubuhi ya leo. Umetukuka Baba, majina yote mazuri ni yako Baba yetu. Pokea sifa na utukufu Jehova Nisi, Jehova Adonai, tunakuinua. Jehova Lava, tunakutukuza. Oh my Father, pokea sifa Jehova Mungu wetu. Asante Bwana, asante Jehova. Thank you Lord. Twagutia, twagukumia Ngai rucinĩ rũmwe. Thank you nĩ wendo waku Ngai. Thank you nĩ gũtũgomithania Jehova Ngai rĩngĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Tũka gũgũkumia na gũkwĩnyihĩria. We mũtheru mũno, we wambararĩtio mũno nĩ akerubi na serufi. Ona athuri arĩa makũinamagĩra magĩkwĩra wĩ mũtheru Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũkumia, nĩ twakwambararia mũthamaki. Thank you nĩ hinya waku, thank you nĩ riri waku Ngai. Pokea sifa na utukufu Jehova Nisi. Oh my God, we give you glory Lord. Thank you Father. Thank you nĩ athuri na atumia me nyũmba-inĩ yaku, anake na airĩtu na ciana. Oh thank you nĩ ndungata ciaku Ngai. Nĩ twagũte, nĩ twakwambararia Baba. Thank you nĩ a Mwathani Jehova me nenda-inĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Aya marakwambararia Mwathani Jehova me TV-inĩ Ngai. Meke wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia Ngai wa matu-inĩ. Jehova twanyiha Ngai wa matu-inĩ. We watwĩrire tũgatia mũthenya wa Thabatũ Ngai tũkawamũraga. Nĩkĩo tũka gũkwĩnyihĩria na gũkwambararia. Thengi mothe Ngai, igũrũ rĩa maũndũ marĩa andũ aku makorwo magereire, nĩ twakwĩnyihĩria. Nĩ twakwĩra nĩ thengiũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tu. Nĩ gũkorwo twĩ muoyo Ngai, nĩ gũkorwo nĩ ũtwĩgwĩrĩire tha Jehova Ngai. Thengi nĩ hinya waku, wastahili sifa na utukufu Jehova Adonai. Tunakuinua, tunakuabudu. Hakuna kama wewe Bwana. Pokea sifa Jehova Shama, pokea sifa Baba yetu. Oh tunakuinua, tunasema hakuna kama wewe. Wastahili Bwana, wagereire Ngai. Pokea sifa Jehova, tunakushukuru. Pokea sifa na utukufu Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Nainama, ninainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Nainama, ninainuka mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Oh, nainama, ninainuka mbele zako Bwana. viumbe vyote vinakuabudu. Ni wewe. Mesia. Pia nasi wanadamu tunakuinua Bwana. Mbele zako Bwana. Viumbe vyote vinakuabudu. ni wewe. Mesia. Inua mikono yako asubuhi ya leo. Mwambie Mungu asubuhi ya leo unamuinua. Tunakuinua Jehova. Yes, Father. Twakutia Ngai. Nikuoga. Tunainama tukikuabudu asubuhi ya leo. Yes, Father. Kisema wastahili sifa na shukrani Jehova. Wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndio Mungu wa
tunasema wewe ndiye Mungu. Ni wewe tu Jehova. Tunakuabudu Jehova. Wastahili Jehova. Wastahili Baba. Hakuna aliye kama wewe. Hakuna aliye na nguvu kama zako. Hakuna kama wewe. Tunasema unastahili Jehova. Hakuna kama wewe. Niwagĩrĩire Jehova. Niwagĩrĩire Mwathani witũ. Nĩtwakwambararia kĩroko gĩkĩ. Nĩtwagũtĩĩa Ngai, nĩtwagũtũgĩria kĩroko gĩkĩ. Wewe Ngai mwega na we Ngai mũtugi. We worship you Adonai. We worship you Jehovah Jireh. We worship you Jesus. Asubuhi ya leo tunakuabudu. We Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre itũ. Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo kukuambia ni asante. Tuko hapa kukuabudu Jehova. Twihago kwĩinamĩrĩra Ngai. Twihaga kuga kũmonogociro tũra igũcokereire. Nĩamu wewe Ngai mwega na we Ngai mũtugi. Nĩtwakwambararia kĩroko gĩkĩ. Nĩtwagũtũgeria mũno Ngai. Nĩwagĩrĩire kũmonogoci. Nĩamu nĩũtwĩkĩire maũndũ mega na maũndũ mũtugi. O mũndũ tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wega. O mũndũ tumũra kanua gaku he Ngai waku kũmonogoci. Hau agũkinyithĩtie nĩ ũndũ wa hinya wake na tha ciake. Ti ũndũ wa mbia ciaku kana wĩra waku, no nĩ tha wake, nĩ tha cia Ngai mũtũra muoyo. Mwĩre nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciake Ngai. Mwĩre nĩ wega. Mwĩre nĩ thengio. Mwĩre ngũmonogociro tũra imũcokereire. Nĩamu nĩakũhete riri ũcio, nĩakũhete wĩra ũcio. Mwĩre nĩ wega nĩamu nĩakũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mwĩre nĩ wega. Mwĩre nĩagĩrĩire. Ĩra Ngai nĩagĩrĩire. Ĩra Ngai waku nĩagĩrĩire. Ngai nĩagũteithĩtie kĩroko gĩkĩ. Ukahota gũkũrũkia kinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus. Ngai nĩakũhete hinya na wathani. Ngai nĩakũhete hinya agakũhotithia. Mwĩre ngũmonogociro tũra imũcokereire. Nĩ mwene tha ciake. Nĩatwendete na wendo wa magegania. Nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai. Thank you for your unconditional love. Thank you God for loving us in a unique way. Thank you God for your love Jehovah. Thank you God for your endless mercy this morning. Tikwagĩrĩra tuagĩrĩire Ngai. Tigũthinga tũthingĩte mũno Ngai. Tigũthera tũtherete mũno Ngai. Twĩta kĩgongona kĩa Theophilus Church Githurai 44. No nĩ tha ciaku Mwathani. Nĩ wendo waku mũtũra muoyo. Nĩtwauga kĩroko gĩkĩ ngũmonogociro tũra igũcokereire. Tũtirĩ atheru mũno. Tũrĩ ehia. No nĩ wega Ngai. Nĩ wega nĩ gũtũthura. Nĩ wega nĩ gũtwenda ũguo tũtariĩ Jehova. Ona twĩna mawathe maitũ Ngai. Nĩ thengio nĩ gũtũkiragĩrĩria Jehova. Nĩ twauga nĩ wega Ngai. Nĩ wagĩrĩire kũmonogoci na riri ciothe cirogũcokerera Ngai. Kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. O mũndũ wĩra Ngai waku nĩ wega. God loves you in a unique way. Ngai nĩakwendete na njĩra ya magegania. Nĩakwendete na njĩra ya mwanya mũno makĩria. Nĩkĩo ũtariĩ ũguo ũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo Ngai arekete ũkorwo ũgĩkinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩkĩo Ngai etĩkĩrĩte ũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩamu nĩakwendete na njĩra ya magegania. Nĩakwendete na njĩra ya mwanya. Ngai nĩ thengio nĩ kũnyenda. Ngai nĩ thengio nĩ kũnjiguĩra tha. Despite of all our weaknesses, we thank you Jehovah. We glorify you this morning Jehovah. Twihaga kuga wĩ Ngai. Twihaga gũgũtũgeria na tuge gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũĩ tiga wĩ Ngai. Wewe Ngai ũiguaga. We nĩwe Ngai ũrĩa ndoka gũcaria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Wewe Ngai ũiguaga kĩrero gitũ.
we nĩwe Ngai twoka gũtũgeria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. We waiguaga mũcayo witũ Ngai, we nĩwe twoka kuga ngumano gũcirwo tũre gũcokereire. We Ngai ũtemaga njĩra hatarĩ na njĩra, we nĩwe twoka kuga ngumano gũcirwo tũre gũcokereire. We Ngai ũhonagia ndwari iria ĩrĩgĩragwo ndĩngĩhoneka Ngai, nĩamu wĩ ndagĩtarĩ mũnene. Nĩtwagũtĩĩa kĩroko gĩkĩ Ngai. Ngai kĩroko gĩkĩ gĩtĩkĩrĩka harĩ we mũtũũra muoyo. Andũ arĩa othe me kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Theophilus Church Gĩthũrai kĩa 44, arĩa othe mena ndwari kana mena ruo citiganĩte Ngai cia mwĩrĩ Ngai, arĩa othe magũkũra makĩingĩra Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, nĩkũĩ wĩ Ngai ũninaga ruo, nĩkũĩ wĩ Ngai ũrigitaga Jehova Ngai. Rora andũ aku Jehova Ngai, marigite Ngai, maninĩre ndwari ici Ngai, maninĩre Jehova Ngai, mahonie Jehova. May you have mercy upon them Jehovah. May you have mercy upon them Jehovah. When you have mercy and endless mercy upon our lives. May you have mercy upon your people this morning. May you have your mercy upon your people this morning. Gaida meterio horio reumanete na kurewe. Gai honi andu aku Jehova Gai. Anaya me television ine Jehova. Aya magerireria gokago gotungatira na gokomathia Gai muthenya wo mothe. No ni arwaru kiroko giki. Gai mahoni etu. May you stretch your hands of healing upon their bodies. May you stretch your hands of healing upon their lives. May you stretch your hands of healing upon their souls, Jehovah. Ririkana ngoro ici Ngai cinamĩte kĩroko gĩkĩ. Ngoro ici cigurarĩte Ngai. Ngoro ici cikinyĩte mũthia Jehova. Cikaga bata wa gũka kĩgongona-inĩ gũgũcaria Ngai. Ngoro ici cikinyĩte mũthia Ngai. Cikona to matiganĩirie Ngai. Ririkana ngoro ici. Ririkana ngoro ici Ngai. Nĩamu we Ngai wakwa nĩwe ũramenya kĩrĩa andũ aku maragerera. Ithuĩ twĩ ta andũ no twage gũtaũkĩrwo. No njage gũtaũkĩrwo ruo rũrĩa andũ maragerera. No we Ngai mũthuthuria wa ngoro. We Ngai mũthuthuria wa ngoro. Thuthuria ngoro ici cihũrĩtwo nĩ ruo. Thuthuria ngoro ici cihũrĩtwo nĩ ruo. Aya marakaya nĩ ũndũ wa mĩciĩ yao. Aya atumia aya marakaya nĩ ũndũ wa athuri ao Ngai. Maririkane Ngai. Igua kĩrĩro gĩa atumia aya. Igua kĩrĩro gĩa atumia aya Ngai. Athuri aya marakaya nĩ ũndũ wa atumia ao. Igua kĩrĩro kĩa athuri aya aku Jehova. Igua kĩrĩro kĩa athuri aya Jehova. Aya makinyĩte mũthia. Makarigwo nĩkũ mangĩrora. Makarigwo no mangĩkaĩra. Nĩamu o mũndũ nĩamatirikĩte. Amwe nĩmatirikĩtwo nĩ bamĩrĩ ciao. Amwe nĩmatiganĩirio nginya nĩ arata ao. Amwe Mungu
kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. moyo wangu, ambia moyo wangu usilie tena. moyo wangu, mwambie Mungu akutie nguvu. Usilie tena, moyo wangu usibabaike, naye Mungu mkuu sana, Naye Mungu uweza wa yote. Moyo wangu usilie tena, usilie tena. moyo wangu Mungu anajua shida zako. usibabaike, Moyo wako usibabaike tena. naye Mungu Kuna Mungu mkuu sana, naye Mungu uweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu Mimi ni mtu bure. ninajua shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu, Ni mtu bure. bila Yesu hautaweza. Bila Yesu, mimi ni mtu bure. Bila Yesu hautaweza haya mambo. Bila Yesu Moyo wangu usilie tena. rohoni mwangu Moyo wako usibabaike tena. Mungu anakupa kutulia. Mpe nafasi katika moyo wako. Moyo wangu usilie tena. Moyo wako usilie tena. Ti Mungu anajua shida zako. Ngai niwe macio ũragerera. Ngai nĩarataũkĩrwo nĩ macio ũragerera. Moyo wako usilie tena. Mungu anajua shida zako. Ngai nĩaramenya. Ngai nĩaramenya kĩu kĩragũtanga ngoro. Ngai nĩaramenya kĩu kĩrakũgia meciria. Ngai nĩaramenya kĩrĩa kĩrakwagithia thayũ mũtũrĩre-inĩ waku. Moyo wako usilie tena. Moyo wako usilie tena. Mungu anajua shida zako. Ataingia moyoni mwako na akupe kutulia. Mwamini tu huyu Yesu. Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake. Akwĩrĩra nĩagoka nĩagoka. Mungu atakuja. Moyo wako usilie tena. Tiga gũkua ngoro. Wĩhinya. Ũmĩrĩria tu macio ũragerera. Ĩra Ngai agũteithie gwĩtiria magerio wĩ thĩinĩ wake. Mwĩre agũteithagie gwĩtiria magerio wĩ thĩinĩ wa Yesu Kristo. Moyo wako usilie tena. Gĩa na hinya. Gĩa na moyo wako kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Sikubali moyo wako ulie tena. Mwamini huyu Yesu. Mwĩhoke Ngai tu. Wĩhoke Ngai tu. Tigana na andũ no magũtirike.
wĩhoke Ngai mũtũũra muoyo, wĩhoke Ngai ũrĩa wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Yeye ndiye Mungu mkuu, yeye ndiye aonaye sirini, yeye ndiye aonaye gizani, anaona unapolia sirini. Ngai nĩaonaga rĩrĩa ũrarĩra hitho-inĩ, Ngai nĩararora, Ngai nĩũĩ marĩa ũragerera. Gĩa na mwĩhoko kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Despite the challenges, macio mothe ũragerera, usibabaike. Hallelujah. Uweza wa yote, Uweza wa yote. moyo wangu Usilie. usilie tena, moyo wangu usibabaike. Aliingia ndani mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe Bwana shida zako mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Najua shida zako mimi nitazitatua. Baba najua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Asubuhi ya leo mwambie Bwana kutie nguvu. Akiingia ndani ya moyoni mwako haya mambo mazito, hata kama uko katika ndani ya ibada, mwambie yetu ni ataweza yote. Atakupa utulivu wa maisha ndani ya maisha yako, kazi unayoifanya ndani ya jamii yako, mwambie akupe utulivu. Yeye ndiye ananena hivyo. Aliingia ndani mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. aliingia Rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena. Ninajua shida Anajua zako yote. mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure. mwambie Bwana Bila Yesu mimi ni mtu bure. anza kunena na Mungu wako asubuhi ya leo. Bila Mwambie moyo wangu Yesu unatamani mimi ni mtu bure. anene na wewe. Bila Mwambie Yesu asubuhi ya leo hauwezi peke yako. ni mtu bure. Mwambie akuwezeshe. Siwezi peke yangu. Jesus. Mwambie akusaidie. Hauwezi peke yako. Onyite wako Baba. Onyite wako. Onyite wako Baba. Onyite wako. Ndiye hataitali na. Ndiye hatafafa. Ndiye hataitali nawe. Wĩra maũndũ mau makũritũhĩire makũgĩtĩire hinya. Ũnyite asubuhi ya leo mwambie ũnyite guoko. Ndiye hataitali nawe. Ndiye hatafafa. Dear heart, I
Mwambie tu moko mako mwene ndio hatari nake iguri ya familia yako utungata wako ono kuhonoketi ndio hatari nake wiro cio rutaga mwene ndio hatari nake ona maundu mauro na memaritu maura amenyithia Ngai wako maura mwira maya ni makurituhire mwene ndio hatari nake jambo lipi hilo asilo liweza ni jambo lipi hilo asilo liweza. Mwambie asubuhi ya leo jambo ambalo limekuwa ngumu kwako, umekuwa ukiombea jamii yako, maisha yako, watoto wako, maisha yako. Ukiwa kijana umekuwa ukiombea ujana wako, mwambie Jehova, hilo jambo unaona ni ngumu, hilo jambo umejaribu kuacha. Kuna wengi wamefungwa na dhambi asubuhi ya leo, wamejaribu kuacha manao, wengi wamejaribu kuacha haya mambo, wameshindwa. Mwambie Mungu akusaidie, yeye ni muweza wa yote. Asubuhi ya leo fungua kinywa chako, mwambie hili jambo baba yangu limenishinda, nimeishi kuombea jamii yangu, nimeombea maisha yangu, hili hitaji Baba nimekuomba kutoka mwanzo wa huu mwaka baba yangu, na hujatimiza. Nikikubarika mbele zako ukalitende, mwambie hivyo. Ombi langu na dua langu asubuhi ya leo baba yangu,
asubuhi ya leo, wacha ibada ya siku ya leo Baba yangu ukatimizia mtu Baba Jehova, sisi wana wako asubuhi ya leo Jehova, we need you Father, we need you Lord, strengthen us oh Father, fulfill our desires oh God, we need you Lord. Endelea kumwambia Mungu akatende. Ukiweza ombea wengine ambao unajua ya kwamba wamefungwa na minyororo ya giza. Ombea wengine asubuhi ya leo, mahali Mungu alikutoa. Ombea mwingine alikuwa mahali kama hapo ulikuwa asubuhi ya leo. Mwambie Bwana mahali ulikuwa zamani, mwambie Mungu akumbuke hao. Mwambie Jehova akumbuke huyo mama, akumbuke huyo mzee, akumbuke huyo kijana, akumbuke hao watoto, akumbuke hao wamegojeka kwa hospitalini. Mahali ulikuwa umegojeka, mwambie Mungu akumbuke mwingine. Kuna mwingine ako na hitaji. Speak to your people, Lord, my God. Oh, intervene, my God. Jesus, my Father. Oh, my God, tunakuhitaji. Simama na huyu kijana, simama na huyu mzee, Baba yangu asubuhi ya leo. My Father, my God. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, my Father. Tunakuhitaji Mwenyezi, tumesogea mbele zako Bwana. Oh my God, we just need you Father, we need you Lord, we need you Father in our families oh God, we need you Father my God. We speak to you this morning God, mioyo yetu ya kutamani Baba asubuhi ya leo. Nena nasi Jehova, nena na mioyo yetu Bwana, nena na huyu mama asubuhi ya leo, nena na huyu mzee kijana Baba yangu, watoto Baba, nena na wao Baba, nena na watumishi wako asubuhi ya leo my God. Tunainua mikono yetu tukikuinua, hakuna kama wewe Bwana. We need you Father this morning Lord. Hakuna kama wewe Jehova, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Usinipite mwambie Bwana sikupite. Usinipite
kuandika kila mwaka yamepita. Fungua tu kinywa chako, mwambie Mungu, asubuhi ya leo hili jambo nimeishi kukuomba. Mwambie Bwana, kama nikosimama kwenye pengo, naweza kuombea jamii yako. Fungua tu kinywa chako, mwambie akukumbuke, kukumbuka wengine. Hilo jambo unajua katika siri. Mwambie Bwana alikumbuke asubuhi ya leo. Mwambie alikumbuke asubuhi ya leo. Mwambie alikumbuke asubuhi ya leo. Mwambie akumbuke hilo jambo. Wakati mwingine huachana nalo. Wakati mwingine unavunjika moyo. Wakati mwingine unaona kama Mungu hawezi. Asubuhi ya leo mwambie, ni hili jambo Baba nimeishi kukuomba. Ni mwezi wa 9 Baba, naomba nikazaliwe upya Baba. Naomba huu mwezi Bwana ukanikumbuka. Naomba huu mwaka Baba na huu mwezi Jehova. Mwambie, this is my month, this is my day. This is my month, this is my day, this morning. This is my day, this is my month. In the name of Jesus. Mwambie huu ni mwezi wangu Baba. Oh Baba, ni mimi tu. Mwaka jana ulipita Bwana, ukunitimizia Bwana ombi langu. Ninaomba huu mwezi na huu mwaka Bwana usipite. Mwambie Jehova asubuhi ya leo, this is my month, this is my year. This is my month, this is my year. In Jesus' name. Jesus. Mwambie kama kanisa, mwambie kuna ombi wengine wamekuwa wakiombea nyumba ya Bwana. Mwambie, this is our month, this is our year. Jehova, this is our month, this is our year. Tukiwa kama wana Theophilus, Jehova, this is our month, this is our year, Lord. This is our day, Lord. Oh my God. Umelia sana, umemuuliza Mungu hadi lini? Mwambie Bwana, ndani ya uwepo wa Bwana, mwambie, this is my month, this is my day, this is my year. This is my month, this is my day. This is my year with my family. This is my day with my family. Jesus. Asubuhi ya leo. Sitarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa Baba amenikumbuka. Sitarudi hata kukumbuka tena, utarudi kuwa vile. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Jehova amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. mwambie hivyo na kinywa chako Bwana. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana Amenikumbuka, sitarudi kuwa vile. mwaka jana uliteseka, hautarudi pale tena. Mwaka jana ulidharauliwa, hautarudi. Tarudi kuwa vile. Sitarudi. Jehova amenikumbuka, sitarudi. Mwambie hautarudi kuwa vile. Ambia hiyo hali yako, sitarudi kuwa vile tena. Asubuhi ya leo Bwana, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Baba Amenikumbuka, sitarudi
Jehova atatukumbuka. Amwambie Bwana aendelee kutendea watu wake. Roho wa Bwana kuongoze kwa hilo ombi. Kuwa vile sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa, oh, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa ndakwenyihirio na ndakwambararia Mwathani. Thengio nĩ gwĩtĩkĩra tũgomane hema-inĩ ĩno Ngai ithe witũ ũtwambĩire ĩrĩ hema ya gũtũnganwo Mwathani mwega. Rũciinĩ rũrũ Ngai ithe witũ rwa mweri 10 Jehova, mweri wa kenda mwaka wa 2023, tũrĩ itũũra-inĩ rĩa Githurai 44 kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Nĩ twagũtĩa mũthamaki mwega. Ndarũgama ithenya-inĩ Ngai ithe witũ rũciinĩ rwega kuuga nĩ thengio Jehova nĩ gũtũhotithia Mwathani mwega. Thengio nĩ arĩa ũgomanithĩtie hamwe Ngai ithe witũ nyũmba-inĩ ĩno yaku Jehova. Nĩ kũrĩ Ngai ithe witũ marokire tene Mwathani mwega nĩguo maigue kiugo gĩaku Jehova. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega. Ĩtĩkĩra roho waku mũtheru mwĩyenderi ũrĩa wa Thaburi 51 Ngai ithe witũ mũhari wa 12 atĩ Ngai ithe witũ roho waku mũtheru mwĩyenderi nĩguo twahoya rũciinĩ rwega. Jehova, kũrĩ maratwĩrorera Ngai ithe witũ kũgera online Mwathani mwega, magatwĩrorera kũgera YouTube, ona angĩ magatwĩrorera Ngai ithe witũ kũgera Facebook. Ndĩraria ũhotani igũrũ rĩao Ngai ithe witũ rũciinĩ rwega Jehova, o harĩa marĩ Ngai ithe witũ, o harĩa mũndũ Ngai ithe witũ o wothe arĩ Ngai ithe witũ akĩrorera ũtungata ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ Jehova, ona arĩa marĩ TV-inĩ Ngai ithe witũ ya Theophilus Church. Ndahoya Ngai ithe witũ kĩrathimo gĩaku gĩkorwo hamwe nao Jehova. Wega waku mũthamaki mwega nĩguo ndetia Ngai ithe witũ, ũtugi waku na thayũ na wendo waku nĩguo ndetia Ngai ithe witũ gũkorwo ho gwaku Mwathani. Mũthamaki mwega ũtarĩ hamwe na ithuĩ Ngai ithe witũ tũtirĩ kĩndũ Ngai ithe witũ kana ũndũ tũngĩhotera Mwathani. No hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki mwega ũrĩtambũrũkia guoko gwaku gwatha igũrũ ritũ Jehova, hinya no hoti na irĩkorwo Ngai ithe witũ irĩ ciaku mũthamaki mwega. Na hĩndĩ ĩrĩa gwĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kũhingia kiugo gĩaku Mwathani ibuku-inĩ rĩa Jeremaya Ngai ithe witũ 1:10 atĩ hinya Ngai ithe witũ nĩ ũnengeranaga Ngai ithe witũ kũrĩ arĩa wendete mũthamaki mwega. Nĩ ndahoya rũciinĩ rwega Ngai ithe witũ nĩ gĩtĩo kĩrĩa Ngai ithe witũ tũheithĩtie mũthamaki mwega tukorwo nja-inĩ ciaku Mwathani mwega. Ndagũtĩa na ndagũkumia Jehova nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani mwega. Kũrĩ na aciari arĩa Ngai ithe witũ tũhete akĩroho Mwathani matũrĩithagia Ngai ithe witũ kiugo gĩaku Mwathani, o ta ũrĩa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Romans Ngai ithe witũ chapter 10 Mwathani mwega gũikũrũkania Ngai ithe witũ nayo Mwathani. Nĩ harĩa Ngai ithe witũ wekĩrire mwandĩki ũhoro waku mũnene Jehova atĩ mangĩkĩigua ũhoro waku atĩa kana mangĩgwathĩkĩra Jehova atĩa matarĩ Ngai ithe witũ ahunjĩrie ũhoro. Nĩ thengio nĩ tondũ
tondu ithuĩ nĩ ũrekete tũgĩe na gũtũhunjĩria Mwathani, nĩ ũrekete tũgĩe Ngai ithe witũ na aciari Mwathani mwega maragia ũhoro waku mũthamaki mwega. Kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ nĩwe ũkĩũĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ waheanaga kĩoneki gĩkĩ Jehova kũrĩ Archbishop John Mwathani mwega Gĩthirĩ, we nĩwe Ngai ithe witũ wekĩraga ciugo iria wendaga Mwathani, na tondũ kĩoneki gĩkuithagio mwenekio Jehova ũrĩ Ngai ithe witũ na ũndũ ũtanyĩte gwĩka Mwathani, na ti tondũ tu wa kũmũguna mwene kĩoneki kĩu Jehova, no nĩ tondũ wa kũguna ngoro iria ciothe ikarũmĩrĩra kĩoneki kĩu Jehova. Nĩ tũrũmĩrĩire kĩoneki gĩkĩ Ngai ithe witũ, nĩ thengio tondũ tũtikĩrũmĩrĩire ũguo tũtoĩ Jehova, tũkĩrũmĩrĩire Ngai ithe witũ tũkĩbundithagio Mwathani nĩ thimu ya kĩgongona gĩkĩ Jehova, ĩrĩa ĩkoragwo Ngai ithe witũ ĩrĩ ibuku-inĩ rĩaku itheru rĩa Isaia Ngai ithe witũ 54:17, atĩ mũguo wothe Ngai ithe witũ ũngĩharĩrĩrio ithuĩ tũtirĩ a kũnyitwo naguo Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũtũrũĩrĩri. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgatũhe mũciari Ngai ithe witũ wa mũtumia Jehova, our bishop Ngai ithe witũ Rechokurie Jehova Ngai. Thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai ithe witũ ũmũhete ngoro-inĩ yake Mwathani, ona kĩoneki kĩrĩa ũkũmũkuithĩtie Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wĩkĩraga andũ aku Mwathani kĩoneki nĩguo gĩtuĩke Ngai ithe witũ gĩa gũteithia andũ aingĩ Mwathani. Thengio nĩ tondũ Mwathani mwega nĩ wamuonirie na ũkũmũmenyithia wega atĩ ibuku rĩa Revelation chapter 1 Mwathani mũhari wa 3 Jehova ũgũthiangania naguo Ngai ithe witũ atĩ ũrĩa ũrenda mũthamaki mwega nĩ arĩa marĩiguaga kiugo gĩa ibuku rĩaku kana makaigua ũhoro waku Mwathani na magatuĩka gwathĩka nĩ kiugo gĩaku Jehova. Tũteithie gwathĩka rũcinĩ rũrũ wega Jehova, tũteithie gwĩka ũrĩa ũkwenda Mwathani mwega igũrũ rĩa mothe Jehova Ngai. Tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũtũhete mũciari wa kĩroho Jehova, nĩwe Ngai ithe witũ Reverend Rachel Monica Ngai ithe witũ Nyambura. Thengio nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, ũrĩa ũmwĩkĩte Ngai ithe witũ nĩwe ũĩ Mwathani, ona kũmũkorwo Ngai ithe witũ arĩ mũtungati kĩgongona-inĩ gĩkĩ ihinda rĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũramũruta Ngai ithe witũ atĩ tũtige gũkorwo Ngai ithe witũ tũkĩona twĩ ngombo, ĩndĩ tũmenye tũrĩ ciana cia ũthamaki Jehova, tũmenye tũrĩ ciana ciaku mũthamaki mwega, tũmenye we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengio rũcinĩ wega Ngai ithe witũ, ndaria kĩrathimo mũthamaki mwega igũrũ rĩa ndungata ici mũthamaki mwega, ici ciũkĩte nĩguo cigue kuma kũrĩ we Jehova. Eheria mũndũ wothe Jehova Ngai, eheria Ngai ithe witũ meciria ma andũ Jehova, ĩndĩ reke rĩu tũtungate mũthamaki mwega tũrĩ ngwatanĩro ĩmwe mũthamaki mwega, o ta ũrĩa ndungata yaku Johana Ngai ithe witũ arĩ mũthuri mũkũrũ aririe thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru Jehova, akĩririkania kanitha atĩ ihinda rĩrĩ rĩ Ngai ithe witũ nĩ ihinda rĩa andũ gũikara mendanĩte Mwathani na gũikara marĩ kĩndũ kĩmwe Jehova, nĩ tondũ wendo na ũrũmwe Ngai ithe witũ, icio nĩcio indo iria mũthamaki mwega itũmaga andũ aingĩ moranwo na wega waku Jehova. Peter Ngai ithe witũ arĩ o mũthuri mũkũrũ Jehova, onake nĩ aciarire kanitha-inĩ ũmwe mũthamaki mwega, na akĩmenya Ngai ithe witũ ruo rwa kanitha, na akĩgĩa Ngai ithe witũ na ũhoro wa kwaria Mwathani. Nĩ wega twĩyamũranie na arĩa Ngai ithe witũ mokaga kũhukia na gũkĩrĩra wĩra waku Jehova, ĩndĩ gĩtũmi gĩa tũtũre Jehova nĩwe Jesu Kristo, tondũ nĩ watũũririe hĩndĩ ĩrĩa ũraragĩria ũhoro waku Jehova ibuku-inĩ rĩa Hibirania Ngai ithe witũ 2 ũronekaga ũrĩ mũthamaki mwega, ũkoneka ũrĩ mũthĩnjĩri Ngai mũrũmu, ũkoneka we hatirĩ ũndũ ũgagũtoria, nĩ tondũ nĩ watoririe gĩkuũ hĩndĩ ĩrĩa wakuire we nduorire, hĩndĩ ĩrĩa Ngai ithe witũ mũthamaki mwega Jesu Kristo watoririo nĩ gĩkuũ gũkũ thĩ, meĩraga nĩ wathinĩka na nĩ wathira, ĩndĩ kiugo gĩaku Ngai ithe witũ o Hibirania ĩyo 2 Ngai ithe witũ ĩkĩrĩkĩrĩria mũhari ũrĩa ũrigĩrĩirie Mwathani, ĩratũririkania wega atĩ tũtoranĩirio nĩ tondũ Jesu Kristo nĩ atoririe. Koguo tũrũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũranĩrĩra ũthamaki waku, tũkauga Jesu Kristo we nĩwe Mwathani, tũkauga gũthera nĩwe, tũnyitanĩire na atheru othe mũthamaki mwega arĩa marĩ ngiri na ngiri nyingĩ gũkũ rĩera-inĩ Mwathani, metereire rwĩmbo rũrũ rwa ũgoci rũinwo, metereire tũnua twa atheru arĩa angĩ Ngai ithe witũ twarie mũthamaki mwega, twarie ũhotani waku Jehova. Thengio tondũ nĩ ũrandirikania maandĩko-inĩ maku matheru, ti ũtheru witũ ũngĩtũrũgamia Jehova, ĩndĩ nĩ ũtheru wa mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa ũĩ kuohanĩra hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa arutĩire thĩinĩ wa ibuku rĩa John chapter 13 agĩtĩkĩra gũthambia arutwo ake nyarĩrĩ. Ũndũ ũcio ũgatuonithia wega mũthamaki mwega twagĩrĩire kwĩnyihia na gwathĩka hĩndĩ ciothe nĩguo tũtungate na tũtungatĩrwo, twagĩrĩire kwĩnyihanĩria Mwathani. Ingĩria wĩnyihia thĩinĩ witũ, ingĩria wendo thĩinĩ witũ Jehova, mĩgambo yaku Ngai ithe witũ kana mũgambo ũrĩa waku wa hinya Jehova nĩguo twetereire kũigua Jehova. Hĩndĩ ĩrĩa Elija Ngai ithe witũ aninĩte na akarĩkia gũtoria ngai cia Baali, akoraga thĩnjĩria ciothe a Baali, nĩ arigirwo nĩ ũkũmenya thiri ĩno yaku ĩmwe Jehova, atĩ he hĩndĩ wamumĩrĩire ũkiumĩra ũrĩ mũgambo mũnene Jehova, akĩrora na agĩtuiria akĩmenya ndũrĩ hau, ecirĩtie
cia wiho ria komaga huho nene akimenya we nduri hau huhokanio icio mwathani na hindi ria haumirire mugambo muceke waririe uri no horeru muingi akimenya we niwe Ngai na agitikira gukurutira igongona riria riagiriire ukarucini ruru umuthi uheherere Theophilus Ngai the witu kigongona giki muthamaki mwega giki ni giaku muthamaki uretha giki Ngai the witu ndungata ciaku iria ireithagia kuo ni cietikirite we ureithirie Ngai the witu ni imenyete Ngai the witu thiini wa ibuku ria Johana 10 Ngai the witu ati we niwe muriithi uria mwega ati ng'ondu ciaku ni ikuwi nawe ni ucio we muthamaki mwega rucini ruru umuthi Jehova kuri producer witu Ngai the witu kuri Ngai the witu camera operators aitu Jehova ona kuri ni a nyimbo Ngai the witu kuri o mu member wothe ukinyite Ngai the witu kana uraigua mugambo uyu itikira muthamaki mwega o tore utahotagwo Jehova gutuhe muoyo ringi Jehova ni thengio ni tondu wi mwega mwathani rucini ruru ni rwaku mwathani mwega ikana ithuĩ Ngai the witu kuringana na wendi waku ngoro iria kuona ihehenjekete mwathani niyo Ngai the witu ndario igara kirathimo iguru riayo uria wothe Ngai the witu witikirite kugarurira mithiire yake neke kuringana na wendi waku Jehova arithio ni Exodus chapter number 20 mwathani atiye na amenyerere kirira kiaku mwathani ucio ndukamuriganirwo niwe Jehova uyu niwe urerire mundu uria muthingu Ibrahimu ati ndunginina itura mwathani mwega weyoneire Ngai the witu mundu mwe muthingu onere ona atatu muthamaki mwega itikira Theophilus Ngai the witu thiini witu tondu ni arataku Jehova aya itikira Ngai the witu o tore uraragio te kuhithirira mwathani mwega ukiariria Hosea muthamaki mwega Hosea wakeri Ngai the witu 19 uramwira muthamaki mwega ukwenda Ngai the witu mundu uyu ugwitikira gutwika muhiki waku Jesu Kristo uyu ugwitikira gutwika muhiki waku rucini rurwega Jehova ndungata ciaku mwathani ndugamite ithenya-ini mwathani ndahoya tutwike ahiki aku muthamaki mwega ndahoya tutwike atumia aku mwathani atumia yaku Ngai the witu matire Ngai the witu undu meyuragiria ona matioi kwiyaririria na tunua twao indi metikiraga uria werire ibuku riaku warire ibuku-ini riaku itheru thiini wa mathayo Jehova ati we niwe uritumuragithia tunua twitu ona ugatwikira ciugo cia kwaria itikira ihinda riri Jehova kanitha waku mutheru Jehova urathie na mbere gwatio na goitio ciugo Ngai the witu itikira tutigatwike andu a kwiyuriria mwathani itikira tutukage Ngai the witu akunyiha mbere yaku uturagirie tondu we wi Ngai nduhotagwo mwathani mwega na wikaga uria wiciritie gwika Jehova ukani tugwetereire muthamaki mwega ukani tugwetereire Jehova uka ngoro-ini citu mwathani mwega ukawike ngoro ici wega mwathani rucini no mothe ukohonia aria Ngai the witu mahotetwo ni mauru mathi ukotucokaniriria nyumba-ini yaku ukotutue kindu kimwe hari we Jehova twahoya gutwika kindu kimwe mwathani mwega twahoya gutwika kindu kimwe tungata-ini Jehova ni thengio ni tondu we nowe ungihota gwika uguo ndiragutia mwathani mwega ngiuga ni wagirire Jehova utungata wa muthenya wa mothe kigongona-ini giki twauniana mbere ya moko maku Ngai the witu ukotwirithirie ni tondu we nowe ungihota mwathani utungata Ngai the witu wa Theophilus handu ya Roma Ngai the witu kanitha-ini citu ciothe Jehova tuthamakire tondu wi Ngai the witu utungata-ini Ngai the witu kuri board members ciothe Ngai the witu acia tano mwathani kuma mwandiki munene Ngai the witu kuma Ngai the witu aria othe marugamirie giti kiu Jehova mahe hinya na uge hinda riri Jehova ndukareke Ngai the witu matwike agukua mondo mwathani toria ndungata ya gukunyanira yakaga hindi ciothe itikira aya maugage hindi ciothe mwathani ati we Jesu Kristo niwe uhotanite kuri Theophilus itikira gutuhotanira ni thengio ni tondu wi mwega ihinda riri utwaririe mwathani mwega ugatwaririe horo wa grace yaku mwathani mwega ati ni umithengagia kuri aria Ngai the witu maikara makimimenyeraga mwathani tuteithie tutigate na tutikage tuteithie Jehova kaume horo-ini wa grace yaku Jehova tuteithie mwathani mwega twikage cieko njega niguo toihuragie na hinya waku Jehova Ngai ungigitutiganiria muthamaki mwega tutire na gwakurira rucini rwega ona mahinda-ini maria mothe Ngai the witu urahariria ndungata ciuke nyumba-ini yaku mahike maguru mao Jehova ngoro ciao ciharirie ni tondu wi Ngai mwega tutungatire tondu ni uritha mwathani ndagutia ndinyihitie muthamaki mwega na ni thiini wa ritwa riaku itheru mwathani na ria muruguo Jesu Kristo ndahoya ningio na ndetikia na kanitha wa Ngai tuge amen and amen and amen. Thank you, glory to God. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai rucini rwega ni thengio ni ngenete na ndiraigua gutia Ngai muno na to kumutia tu ni ndiraigua kumwambararia thi yothe eigue ati Danieli ni akumagia Ngai wake
nĩ tondũ nĩ atuĩkĩte kĩhoti na mũhotanĩri maũndũ-inĩ maingĩ. Tũkĩingĩra kanitha-inĩ nĩ ngũhoya Peter ũndehere pulpit hanini, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, nĩ arĩ ũtugi na nĩ arĩ wendo, aihũragia andũ ake na wendo wake wothe hĩndĩ ciothe, ekaga maũndũ marĩa endete, nĩ tondũ nĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe. Ndĩratĩa Ngai rũcinĩ rũrwega kũrĩ arĩa othe maratwĩrorera kũgerera akaunti ya our mom Reverend Rachel Akuria, Benedicta Ndegwa, Maureen Nyaps, John Kamau, ona aingĩ a Waithĩra wa Njora, a Win Crea, a Stephen Mũngũtĩ na Grace Roman. Inyuothe Ngai wa muoya mũrathime na mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire, mwĩharĩrie itũrĩa kiugo kĩa Ngai na tũiguithio mũgambo mwega nĩ Ngai. Nĩ Ngai mwega ũtahotagwo, nĩ Ngai mwega ũrĩithagia andũ ake ũrĩa endete. Tũgĩikara thĩ kanitha wa Ngai, nĩ wega tũikare thĩ na tũtongorio nĩ hinya na kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai mũigua-tha hĩndĩ ciothe. Kũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũratongorio kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus nĩ ayuthi aitũ metagwo new creation. Twĩnyihie na twathĩke, nĩ tondũ new creation nĩ mamenyire rĩtwa rĩao wega, makĩmenya nĩ kũmbwo mombĩtwo rĩngĩ. Na tũtanakinya ũhoro-inĩ wa kũigua kiugo kĩa Ngai, nĩ ngwenda kũingĩria ndungata cia Ngai iria ciothe tũnyitanĩire rũcinĩ rũrũ na kiugo kĩa ũhotani kĩrĩa kĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Ngai theru thĩinĩ wa ibuku rĩa thamaki. Wenda tũrore ibuku-inĩ rĩa thamaki tũgĩkaribisha ayuthi aitũ, nĩ tondũ Ngai ithe witũ nĩ Ngai ũtacenjagia na nĩ Ngai warĩ kuo kuma hĩndĩ ĩrĩa yakĩambĩrĩria, ona rĩu Ngai ũyũ witũ arĩ o kuo, nowe ũrathamaka na nowe ũrathamaka. Arutwo a Jesu magomanĩte hĩndĩ ciothe maragio ciugo cia Ngai ũyũ mwega, maragĩrĩrio Jesu Kristo, makaria ũhotani wake, nĩ kũmenya nĩwe mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jehova. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12, reke tũine kĩvashoni kĩbungo kĩu kĩa mbere ya Archbishop. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana gĩcoka na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atĩ mekire atĩa? Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Thengio Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ thengio Mwathani mwega. Nĩ ndona ũmũthĩ twĩkire ũrĩa kwagĩrĩire, twahingia kiugo kĩa Ngai, twakuhĩrĩria tuoka mbere, ona Pastor Chege aikarĩra harĩa taikaragĩra. Thengio nĩ gũtĩa na gwathĩka gũkuhĩrĩria mbere mũthĩ nĩ ma Ngai witũ, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ mũno. Geithio ũcio ũngĩ na ngeithi cia wendo wa Mwathani, ũmwĩre kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa. Mũhunjĩrie ndagĩka ĩmwe nĩ ndakũhe rũtha, nĩ tondũ ndĩramenyire wega kanitha wa Ngai tũraga gũtongoria tũkona ta tũtanatongoria. Mũthĩ Pastor Daniel nĩ amũhe rũtha mũhunjanĩrie rũcinĩ rwega, ona arĩa marĩ online hunjanĩriai, nĩ twĩtĩkĩrĩtio mũranie kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa. Na no wetĩkĩtie na ũgeterera, no wĩharĩirie. Jesu witũ ona arĩkĩtie kwambwo rĩ, arutwo ake tuona mathire na mbere na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Akwĩra atĩa mũrata wa Mwathani? Kiugo kĩu akwĩra rĩ, ikara ũmĩtie ngoro. Nĩ ndona andũ matararania, matanageithania, ndiũĩ kana mamenya nĩ new creation ĩrahunjio mũthĩ, matĩa maga kana maga gũtĩa hinya ũcio, mamũgeithio rĩngĩ no mũrie kiumia gĩaku kĩrahanaga atĩa. Nĩ tondũ nĩ wega twĩ rũcinĩ rwega, twĩnyihĩrie Ngai na tũmwathĩkĩre hĩndĩ ciothe. Kiumia gĩakwa kĩrarĩ kĩega niĩ, ona ũcio no mũmenye rĩtwa mũthĩ. Rekei tũmenyane ta ũrĩa mamu atwĩraga, tondũ mahinda marĩa tũrĩ, waga kũhoera na niĩ ndigũkũhoera, na tũkwaga kũhoyanĩra nĩ tondũ ona ndirakũmenya, ona ndirakũrana we nĩ weũ. No ũngĩikara hĩndĩ ciothe ũgĩtongoragio nĩ wega wa Ngai, hatirĩ hĩndĩ ũtakahota. Nĩ twahungũra mabuku-inĩ maitũ, Bibilia citũ thĩinĩ wa thamaki wa mbere chapter 20. Ndenda nĩ tondũ ndiramenya twĩ ihinda-inĩ rĩa yuthi, tũingĩre mũhari wa 13. Mwathani agocwo. Na ageni aitũ arĩa mokĩte nĩ ndiramona, mũigue mwĩ mũciĩ na mũigue mwĩ mũciĩ wa Ngai, ti mũciĩ wa Daniel ũyũ kana wa Bishop John. Gũkũ nĩ kwa Jehova Ngai, nĩ Theophilus mũrata wa Ngai, tũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũgathĩka na tũkarĩgeria hĩndĩ ciothe gũkorwo twĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Kĩu ona nĩkĩo mũrata wa Ngai wagĩrĩire kwĩraga
ndiũ kahe mũndũ wa kwĩra Naomi he mũndũ wa kwĩra gũkũ tugaga ũthingu no theru nĩguo no horo wa ma nĩcio indo iria citongoragia andũ kĩu rekei gĩtigage kũriganĩra thĩinĩ witũ wa Kĩambu tũtikanariganĩrwo hĩndĩ ciothe tũkĩhunjia ũhoro wa Ngai kuga tũrũmagĩrĩra ũthingu no theru no horo ũrĩa wa ma tondũ hau tuora tũgũkorwo tũrũmĩrĩire thĩ ĩno kezia witũ na thĩ ĩno hatikĩrĩ handũ ĩratũtwara thĩ ĩno ĩratũtwara ũũru-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ Ngai nĩ mwega twĩ ibuku-inĩ rĩu rĩa Thamaki wa mbere chapter 20 turore muhari wa 13 na niho ngwenda niguo muyuthi uria uratutongoria anyitithanie ciugo ici na ekirwo hinya ni ciugo ici ni tondu bara ni cianarwo ungicoka haria muhari wa mbere na riri Benihadadi muthamaki wa Suriata agicokaneria mbuto ciake ciothe cia ita na hagikigia athamaki 32 me hamwe nake ni kuona ni Benihadadi muthamaki wa Suriata wendaga gukirira muthamaki wa Israeli hindi yo muthamaki ucio wa Israeli etagwo Ahabu na nuona ni eyunganirie mbuto nene na to mbuto eyunganirie na kenyitithania nginya athamaki angi 32 niguo mokirire uthamaki wa mundu ucio wa mundu umwe ruci-ini ruru rwega ndirenda tuingire haria ho tondu twi Theophilus he mugwi wa bara uraikitio na Jehova Ngai ni njui ni turamenyire ona kiumia giki gia thira Pastor Monica erutanirie na riu ni tumugarure ritwa tondu Daniel niwe wikigongona-ini na ni ateithitio ni roho wa Ngai wona agita Reverend Monica uguo niguo kuri tondu Jehova ambararagia andu ake hindi ciothe we waikarira uthamaki uria we utari waguo ugutura wi ngombo ya uthamaki ucio no wetikira guikarira uthamaki uria wi thiini waguo na ni uthamaki wa uthingu no theru no horo wa ma hindi ciothe uritongoragio ni kiugo kia Ngai koguo our mom Reverend Monica ni atindite kiumia giki giothe agitubundithia horo wa gutiga gutuika ngombo na agatugeria njira-ini nditu na ndikiru muno koguo ni wega hindi ciothe tugitia Ngai tumutie tukimenyaga he andu mari othe ino ya Ngai no ni ngombo cia maundu ma thĩ ĩno na ni ngombo cia maundu maria matagocithagia Ngai no ithui twana na ni aratubundithirie hindi ria turari guku Friday na Ngai ni mwega ni undu wari othe merutĩire na magikinya kigongona-ini muthenya ucio wa ngwatanĩro ya makanitha Ngai amurathime ni twathomire ibuku ria John chapter 8 verse 35 no kugeria ndirageria ku recap niguo moyuthi witu tutikwenda turerirwo na bishop twi ihinda-ini ritagwo ria thaburi na ihinda-ini ria thaburi tutirenda gutukania Ngai tutirenda tugithie Kawangware we wanjia gutwira mugithie Kawangware no nginya mugerere Murang'a niguo muke no ukorirwo kiri na kou ndenda tukorwo tutwaranite ni tondu hindi ria turagaruriirwo tungata tutikwenda gutukania Ngai no nanie muthamaki mwega ndukanetikire hindi ona imwe gutukania Jehova twatigirirwo ni Pastor Chege hindi ria tuhunjiirie ati he muthamaki Daudi weciritie gutara andu a Ngai Rekei tutige gwika maundu maria mekurakaria Ngai tondu hindi yo warora Joab ko ne aririe na hinya na akirugamana na muthamaki ucio gwitwo Daudi gutingiatarirwo andu a Ngai na andu aria mahurirwo na makiheo mahera ihera inene hakige ati no nginya Daudi acagure maundu-ini matatu miaka 3 yari ya gukorwo na ng'aragu kana mieri 3 makorwo marekereirio mahurwo ni thu ciao onire wega thiko ya kaba thiko ithatu Ngai arowe na andu ake tondu ni aritha koguo hindi ciothe ngiariria muyuthi rucino rwega na muthikiriria na mwiroreri witu ni wega tuikare twi ihinda-ini riria riagiriire kiugo thiini wa ibuku ria Ngai thiini wa Proverb 15 na kuria 23 ni kiratwira wega kiugo kiaritio ihinda riria riagiriire ni kigunaga ngoro ya nginya ya mundu uria wakiaria nake uria wakigwa ithe ndakigunikaga koguo rekei turi mbegu ya kigongona giki rekei twitikire gwathika ni utungata uria wi kigongona-ini kiriku gutahikwo ni kigongona ti undu munene ni undu munini muno no ni mundu uria wothe ukurega guikara na mwena uria ri tarekei ngigeria ni tondu ni wega heane karikapu kanini ni tondu ni wega he muthenya ndokite kigongona-ini gwi Friday na turi utungata-ini na urutani-ini wa Ngai mwathani agocwo ni thengio tondu ni tukinyire tene muigue muri andu endeku ni Ngai ni undu wa guka ona athuri aratakwa ndamuona ngakena ngamenya no murumitie wira uyu mwega wa Ngai ndaumire guku gwi Friday
njukite ndaumite wira koguo ndakire nyinuke na matatu na hindi yo utungata-ini ucio ri ni ndaiguire ndi giti-ini guku he undu ndirenda kuigua muno na ndiramenya ni uriku no hindi ria ndaimire twarikirie tugitungatwo ni hindi yo twatungatirwo ni Ruth Kimani tugithie haria nja tungihaica ngari ri ngari ni yokire na yokire ihana ta ĩnjihũru Nissan na ngari yo yoka ĩnjihũru na riu moyuthi uri urahunjia ni njui ni uranyitithania uhoro wa Ngai na ni uramenya kigongona-ini kiria turi na mahinda maria turi ni wega na roho wa Ngai akorwo akikuminister na agutungatire tondu ni Ngai mwega na Ngai mutugi na Ngai mwiguatha ndaikara matatu-ini yokire ĩnjihũru koguo niona ni ta ndonire reke nyingĩrange nĩ meno nĩyo njihũru nĩ ndagĩetereire ingĩ na igagĩũka citarĩ njihũru koguo rĩrĩa ndaingĩrire nĩ ndorĩire ikanga thĩ osopu nĩ cigana tondũ nĩguo ndendire kũrĩũria na rĩkĩnjĩra hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire ngari ĩyo nĩ yaingĩrire na ngĩciria rĩu ĩno ona he mũndũ twaririe na thimũ ngĩmwĩra ũkũheo ndagĩka ta 3 kana 5 ngorwo ndegathĩa ndakinya harĩa ũrenda tũcemanie no ngari ĩyo mũrata wa mwathani ikanga ona rĩtianagĩrĩrwo ndũngĩ rĩugaga taũ express ona rĩtiarĩ atĩ nĩ kũrĩ kũndũ rĩgeragĩra stage fulani no hĩndĩ ĩrĩa ndĩragĩkwĩra ndahaiceire harĩa yanjĩrĩria stage ĩrĩa ĩ haha rũgongo ĩgĩcukithia erĩ ĩgĩthiĩ yacukithia ĩgakua yacukithia ĩgakua na nĩ ndaciririe mũno nĩ atĩa tondũ kũrathiĩ ũũ na nĩguo ngũkĩendaga gũkinya ihinda-inĩ rĩrĩa niĩ ngwĩciragia andũ othe ndĩrakwĩra mũrata wa mwathani twakinya handũ hegwĩtwo harĩa Roysambu macukire othe na nĩ ndĩhire kwanja niĩ ngũrĩhĩte 50 mbere rĩu ikanga ngĩrĩrora atami akĩnjia si ulisema unaenda Osop ngĩgĩa na ũhoro wa kwenda gweterera mũno na nĩ mangĩathĩka na ngĩrĩa enyewe rĩu twarũgama hau Kasarani harĩa stage hokire o andũ angĩ magoka makaingĩra no igua Danieli atigirwo aika na mũirĩtu warĩ mbere agoka no twatu mũirĩtu nĩ ageragia kuma no rĩu erĩ marũgamĩte mũrango-inĩ ũcio koguo ndangiuma tũrĩ ũrutani-inĩ wa Ngai na tũrĩ ũrutani-inĩ wa kĩgongona gĩkĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa kũrakinyĩte ihinda tũkahingĩrwo nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa njirie gwĩkĩra andũ nĩ ndĩrona ndiamenyaga nĩ ndũrĩte njũĩ nĩ kũrĩ andũ mangĩhũraga seti ngari-inĩ no ndingĩeciririe nginya atumia mena bagi no mahũre seti ngari-inĩ tondũ nĩ ndonire mũtumia oka akĩingĩra ngĩmweherera tondũ ndakĩmenyaga Osopu na harĩa ndĩ ti haraihu agĩkĩingĩra mwena ũrĩa na akĩnyiha na agĩathĩka angĩ magĩũka na ngari ĩkĩhana ningĩ tekũihũra rĩu niĩ nderire ikanga ithĩ ĩtigĩtie andũ erĩ ĩrĩkĩnjĩra poa mũndũ wa mbere agĩũka mũtumia ũyũ twariganĩtie rĩ akiuga he kĩndũ hebu kidogo akiuga nĩ he kĩndũ angatiga mũtumia akiuma akĩingĩra mũndũ ũngĩ okay ngari ĩyo nĩ yatũhorithirie ihinda rĩraihu takuhĩ o ndagĩka 45 no ndagĩka icio 45 ndiamenyaga ũrutani ũrĩa Ngai arenda gũtũruta na nĩkĩo ndakwĩra rũciinĩ rwega hĩndĩ ĩyo ngari yakũrire niĩ nĩ ndakinyire Osop na nĩ ndacukĩire harĩa ndacukagĩra na nĩguo ndaiguire hinya wa Ngai wĩ igũrũ mũno wakwa no kĩnjĩra no ũndũ ũcio ũreka tathiĩ ngĩteng'eranga ndiũĩ nĩ atĩa ndekire ngĩkĩrania bara tondũ nĩ ndehirie ndiahaicire bridge igũrũ ngĩkĩra igũ bara rĩ ngĩcemania na kana kangĩena gakari kangĩenda gũkĩrio ka disabled no kende gũtindĩkwo rĩu tũkĩanjia gũtwarana nako rĩu nĩ ndakoririe na unaenda pande gani gakĩnjĩra karenda o kwehera bara highway gathiĩ na harĩa nĩ gekũmenya kũrĩa karenda gũthiĩ koguo ndagatindĩkire ngĩgakinyia harĩa ndagakinyirie rĩ ngĩona ti wega gũtiga ndungata ĩno ya Ngai o ũguo ngĩruta ciringi 20 ndarĩ nacio ngĩkanengera ngiuga tondũ ndaugaga iria ingĩ ndatigia nĩ tigiti wa gũthiĩ kũrĩa ndĩrenda koguo ngĩthiĩ kũingĩra ndiũĩ nĩ atĩa ndeciririe na nĩ wega mũndũ erore nĩma tondũ uma handũ ciringi iria nyuma nacio 50 na no nyuma na 100 rĩa 20 nĩ ndaheana 50 nĩ ndĩhire koguo ndĩ na 50 rĩu ngĩthiĩ kũrora ndiũĩ ndabunjĩire kũ ngĩkora ti 50 nĩ 30 ũhoro ũcio kĩndiga mũno ngĩona thiĩ njũrie mwanake ũrĩa ndĩmũrie kana ndahe gĩbaũ tondũ kuma haha ndĩ nginya harĩa ndĩrathiĩ njagĩrĩire kũrĩha 50 mwanake ũcio ona ndingĩahotire kũmũria tondũ ona nĩ ndagire hinya ũrĩa ingĩmwĩra
ngĩyũmĩrĩria na ngĩikara na thate ciakwa hau. Koguo ngari nĩ ciakĩanjirie gũka, ihenya nĩ rĩthirire tondũ nĩ ngĩhũrithirio seti kuma gũkũ, ngari cianjirie gũka ciaugaga 50 igateng'ererwo Nissan ĩkaihũra. Ngĩũria Ngai, Mwathani ka ngũthiĩ magũrũ nginya na haha mbere nĩguo thate ngorwo njiganĩtwo nĩ bĩa wa gũkinya gwitũ. Na hĩndĩ ĩyo hokire gĩbathi kĩnene we gĩkĩanĩrĩra, ona gĩtianĩire gĩekire thate ũguo. Koguo ngĩthiĩ nĩ gĩbathi kĩnene kĩngĩkua andũ 40 na kũu mbere Danieli aingĩrana nĩ thaa 2 rĩu cia ũtukũ. Tamenya ndahũrire ningĩ seti nĩ ũndũ wa mbeca iria rĩu ũrutani ũcio wothe rĩ wandutaga atĩrĩrĩ, haha rĩ no ũkorwo na mbeca ciganĩire ũrĩhe ngari ya gũgũtwara express, no yage gũgũtwara express, na no ĩthiĩ cukithia rĩothe ĩrenda, nawe ona ndĩngĩgũtambũra tondũ we nĩwe ũĩ ruo rũrĩa wĩna ruo. Okay, ndĩ haha 44 ndarĩ na mbeca ciganĩ, mbeca cirahota kũrĩha nginya negenia ikanga rĩrĩkũ, no Ngai ndetĩkirie ndĩrĩnegenie. No ndĩna harĩa haitũ rĩ kuma hocopu rĩ ndanyihire, koguo ndatwarirwo nĩ tigiti ũrĩa ndĩnaguo. Koguo hau ndingĩathanire, ona ndingĩanegenire, ona nĩ ningĩahotire kũhũrithia andũ seti biũ, nĩ tondũ niĩ nĩ kĩrĩa ndĩnakĩo. Nayo nyũmba-inĩ ya Ngai ihinda rĩrĩ ĩrahingĩtwo ũtungata ũhana ũguo. Kwĩ andũ marokĩte kanitha-inĩ mahũre seti, na kwĩ angĩ marokĩte kanitha-inĩ tondũ nĩ maramenya maracukĩra ha kanitha yerwo stop na mume nyuothe deregistration, makamenya ĩyo nĩwe ĩrarĩ final destination itũ. Ona no tũkuonaga ngari ĩno ndĩngĩtũkinyia, ona no tũkuonaga ngari ĩno tia taũni, ngari ĩno nĩ iria itũteaga. Koguo tungata-inĩ he macukĩte na nĩ macukĩte nĩ ũndũ wa itũmi ciao. No Mbũrũ kana Danieli ũyũ na ciringi 30 no nginya omĩrĩrie ngari-inĩ ĩrĩa ĩramũkinyia kwao umoja, tondũ ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Hakĩrĩ mũndũ ũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ na tigiti wothe, nena mbeca ciothe cia gũthiĩ nginya kũrĩa guothe angĩenda, no nĩ araigua ĩno nĩyo yagĩrĩ ĩhũre seti kana ĩke atĩa, ĩno nĩyo ngwĩka atĩa, nĩyo ngũthiĩ nayo. Tũtigagĩkorwo tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũkĩte kũnyihia o mathaa. Mwathani agocwo. Thengiũ Jehova nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Tũteithie twĩ kanitha wa Theophilus Githurai 44 tũrũmie wĩra ũrĩa tũrerirwo nĩ twĩhokeirwo nĩ ndungata ciaku, wĩra wa gũgũthaitha ũkaigua Jehova. Ĩtĩkĩra Ngai ithe witũ kwarahũra generation Mwathani ya gũgũkumia hĩndĩ ciothe. Tũhĩke mũthamaki mwega tondũ twĩ nja-inĩ ciaku Mwathani mwega. Ibuku-inĩ rĩaku rĩa kũguũrĩrio nĩ ũratwarĩria ũtegũtũhitha Mwathani mwega atĩ tũringaringe mũrango na nĩ ũkũhingũra Jehova. Ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra mũthamaki ũrĩ tha gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũrĩ andũ a kĩgongona gĩkĩ Ngai ithe witũ, athuri na atumia, anake ona airĩtu, ĩtĩkĩra gũtuonia njĩra tondũ we nĩwe Ngai. Tũhotithie Mwathani mwega ona gwathĩkĩra ũtungata ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na mũigua tha. Nĩndagũtia mũthamaki mwega, ndĩnyihĩtie mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru. Amen and amen and amen. Arutwo a Jesu Kristo nĩ atĩa mekire? Nĩ gũkirĩrĩria makirĩrĩrie na magĩthiĩ na mbere kũruta andũ. Hĩndĩ ĩyo kĩgongona kĩrarĩ kĩhinge. Pastor Chege nĩ njũĩ nĩ ũreciririe maku, ona na Sarah witũ nĩ njũĩ nĩ areciririe make, ona Florence, ona maitũ wa matheria nĩ njũĩ o mũndũ nĩ aragĩire na ihinda rĩa kũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai ihinda-inĩ rĩake. Muthenya wa mũthĩ nĩ new creation, na ndingĩte mahinda manyu tondũ nĩ njũĩ tũthamaki-inĩ wa Ngai ũratwarĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ grace yake ona ĩ njega nĩ ekwanjia rĩu kũrora na gũkorwo na wĩiru nayo. Nĩ kwaga gũtungata Ngai ũrĩa kwagĩrĩire. Wakorwo wĩ mwarimũ wa Sunday school na ndĩrakuona na Ngai akũrathime, kana nĩ kararĩkirie gũkinya ihinda rĩa gũcoka wĩra-inĩ wa Ngai, kĩoka kĩyethere Ngai wako, thiĩ ũtungate Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte. Wakorwo wĩ ũtungata-inĩ wako aca ta hatarĩ hĩndĩ ĩngĩ ũkaaca rĩngĩ. Wakorwo wĩ wa kwĩrorera hema ya gĩtũngano tondũ tũtirerorera, rekei tũtuĩke andũ a kũmenyaga hĩndĩ ciothe kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ. Rekei homework itũ tondũ tũtikĩheagwo ithuĩ nĩ twarĩkirie cukuru, rekei tũgĩteithagia ciana citũ gwĩka, ona ithuĩ twĩteithie gwĩka homework ya kĩgongona kĩrĩkũ, tondũ nĩkĩo tũrĩ ũthamaki-inĩ wakĩo, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũgĩkwĩra onaniĩ, na nĩ ndĩramenya wega tũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Ibuku rĩa Thamaki wa mbere chapter 20 mũhari wa 13:4-38. Na atĩrĩrĩ, mũnabii ũmwe agĩkuhĩrĩria Ahabu
muthamaki wa Isiraeli akimwira atiri Jehova oigite o ni uyona kirindi giki giothe ni urona kirindi giki giothe kiingi o atiriri ni ngukirekereria ndikineane moko-ini maku umuthi nawe ni ukumenya ati ni nie Jehova Ngai ithe witu hari kirindi arona kiingihite mbere kana njira-ini citu no ni aritie na hinya wa kiugo giake hatiri undu ungi arenda gwika arenda o tumwitikie nakio kirindi kiu kiaga kugaruruka na kiririre Jehova na kimutungate kione uria irua riake riandikirwo ni Nahumu uria arakaraga na akaga kuhoreka na akaga kuiguithika ni Ngai mwega na Ngai mutugi Daudi onare ndungata yake endete na niwe weyariirie hare Samueli-ini akiuga ati ni nyonete mundu wi ngoro-ini yakwa Samueli akirigwo onake ni atia Ngai arenda gutuonia na tondu Ngai ni onanirie Daudi ari ngoro-ini yake ndukariganirwo Daudi ni ageranĩire na agicemania na mahura ma Ngai hindi iria aregire gwathikira Ngai ni wega hindi ciothe tuikarage twĩiguĩte na twĩnyihitie na twerekererie Ngai ni njui twina maundu maingi muno maratuhinga njira-ini ni njui twina moritu maingi muno turagerera thiini wamo no twehoka ritwa riri itheru ria Jesu Kristo na tuikare twi thiini wake tamenya murata wa mwathani ukumira wi mwana wake ukumira wi muri wa muthamaki hatire muri wa muthamaki uhotagwo hatire muri wa muthamaki uremagirirwo ni ita o riothe ringikorwo ri njira-ini yake tuthie kamuhari ga 14 nake Ahabu agikiuria atiri nake Ahabu agikiuria atiri na undu wao nake akiuga atiri Jehova augite o na undu wa mumo wa anene a ng'ongo cia bururi waku Jehova aigite na undu wa hinya kana anake aku ungithoma Bible ya githungu youth nio merirwo nio magatata itaririku riu ria Jehova ihinda-ini riu ni muthamaki uraririo akerwo kuria thutha tukiambiriria ni tukuona Ahabu ni aguoyohetio muno na akerwo maundu maria mothe gwikwo ni muthamaki ucio Beni-Hadadi no muthenya wa umuthi murata wa mwathani tugitungatirwo kigongona-ini gia Theophilus Pastor Monica ni atangathire ni kiumia gigakorwo gi kia ayuthi aitu new creation ni nywe muratungata muthenya wa umuthi kana rucini ruru rwega ukai mumiririe Ngai na mumiririe andu a Ngai na muteithie Ngai kuruta wira uria amwihokeire ti ati ni aremetwo ni kuruta na ni ari na andu aingi muno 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 matari mainamirira Ngai cia Bari ena ayuthi aingi muno matari marakunguira kana makagoca kana makainamirira Jehova iria itari makainamirira Ngai iria itari Ngai ndukariganirwo rucini ruru rwega Ahabu erwo nake Ahabu agikirwo atiri na agikiuria atiri na undu wao nake akiuga atiri ni muthinjiri Ngai kana munabii wa Ngai waumirire akira Ahabu ona ayuthi ni megutata itaririku mundungata ya Ngai kana munabii wa Ngai Pastor Monica nderigitwo ni muge utungata-ini wa Ngai na ni aramenya ni muguka gutata itariri na tuthie part B nake akiuga atiri Jehova aigite o na undu wa mumo wa anene a ng'ongo cia bururi waku ningi akiuria atiri no ugutata ita agicokia atiri niwe muthenya wa umuthi ayuthi aitu tungiikurukania na ibuku riu ni wega turithie turi twi homework itu airitu a Ngai na anake a Ngai turi twi homework itu hindi ciothe tutikanone ta gutuo kana guthurwo gutungata kanitha-ini ta wari undu wa tuhu ni undu wa narowo bara Ahabu ni agire kwihokeka tondu ni tu ithuothe tungicoka ibuku-ini riri ria Thamaki chapter 19 ni tukuona Ahabu uyu one muthamaki ni aremeire Ngai na ageka maundu maria matakenagia u koguo Ngai ni onire uyu mundu ndangindungatira no ayuthire ni mekundungate koguo hari irutana ria rutagwo Ahabu one muthamaki niguo one anake ni marwaga bara na bara yo ni yaroirwo na bara yo ni yahotanirwo tondu ngithoma kamuhari ka 23 ka ibuku riri ria Thamaki niho ngurikiria iratwira atiriri verse 23 ya ibuku ria First King kana Thamaki wa mbere chapter 20 verse 23 na riri ndungata cia muthamaki wa Suriata ikimwira atiri Ngai yao ni Ngai ya irima-ini na undu
ucio niguo watumire magie na hinya kuri ithui no riri reka tukarwire nao kundu kwaraganu na titheru nitukumakiria hinya ayuthi aitu Ngai witu Ngai wa Theophilus Church ti Ngai o kundu kou acio mareciria ni mahotete Theophilus mareciria ni Ngai urwaga na miena yothe ni Ngai uthiurukaga githiururi ni Ngai uria wombire thi na akiumba iguru ni Ngai murui bara munene ni Ngai utahotagwo na ni Ngai waragiriria murata wake ari muciini na ari kuria guothe ari rekei tutigaconorithie wira wa Ngai na turute wira wa Ngai o to ndungata ici cia mumo wa athamaki kana anake aitura riu kana bururi ucio wa Israeli mekire rekei tutungate Ngai uguo ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai mutugi na Ngai muiguatha Jehova ni thaa 3:50 ndagika iria Ngai the witu utwihokeire ni undu tuigue kiugo giaku kugerera muyuthi witu Jehova ikira hinya wa kiugo giaku thiini wake othe muthamaki mwega maria junior Ngai the witu Sunday school kana maria Sunday school niguo makinya ikira ici Ngai the witu urenda gukiria andu aku mwathani itikira muthamaki mwega gututhamakira kugerera ndungata iria Ngai the witu twamurire muthenya wa umuthi ndagutia ndinyihitie na ndauga ringi we niwe Ngai Jesu Kristo nduhotagwo ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni ndagutia muthamaki mwega ndungata iria iratutungatira ni njui ni uwi ni wega ukuhiririe George tukiinira keina rwimbo o kifungo kiu kia mbere Jesu ari kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana gico kana thutha momireirie muno marute andu njira ya muoyo ni mutharaba. Amen. Haleluya. Mwathani agocwo kanitha, mwathani agocwo ringi. Ndi mukenu kirosadi wa muthenya wa umuthi ngaigua kuhotanirwo ni Ngai. Wendaga gwita Rose oke ahunjire ahoere uri uratuhe kiugo. Welcome. Praise God. Kwa majina naitwa Rose, nimeokoka na mpenda Yesu kwa kuniokoa. Acha tuombe preacher wetu wa leo. Jesu muthamaki wa mana wa giteo nitwagutia muthenya wa umuthi ni gutwarahura ni wega Ngai ni thayo wa ngoro wa meciria na wa mwiri ni wega Ngai ni gutukinya hekaru-ini yaku Ngai. Tumekusanyika hapa tukienda kuigua kiugo giaku Jehova, twakunengera ndungata yaku iria utucagurire iria ukwaria through nigetha tuike wa guturestore guturibuke na gutucokaniriria through kiugo giaku Ngai. Twamuneana na kuri we Jehova, twamutheria na thakame yaku iria ina hinya na iria ina uhoti iguru ria mehia. Twamwitiria hinya umanite na kuri we Ngai, twaregana na roho wa fear, confusion na panic Jehova. Orotuika wa kumu-strengthen as agitwariria through kiugo giaku na ni wendo-ini waku Ngai the Ngai roho na Ngai murio tuhoya na twitikia. Amen. Okay, hurira impasta itoma kofi mega agikira gutuhe kiugo. Karibu Pastor Monica. Praise God. Hamaritwa jitagwo Monica Nugari. Nini gumuhunjiria muthenya wa umuthi. Ndetia hinya, ndetia kumenyererwo. Yeah. Matuthikire na tiri niguo tuhuke, makiriganirwo ati twari mbeu. Tiri watunungirira tugikunuka, na matire metekia ati twi mbeu. Mbeu ya Ngai ndiumaga, mbeu ya Ngai ndihohaga, mbeu ya Ngai ndicinaguo ni heho, mbeu ya Ngai ituragio no Ngai. Muciari no ariganirwo ni mwana wake, no Ngai ndakiriganirwo
ũngĩkorwo ũhinyĩrĩirio atĩa, mbeũ ya Ngai ĩtũragio nowe, ona ũngĩthinĩkanio, ona mangĩgũtiganĩria, mbeũ ya Ngai gũtirĩ hĩndĩ akariganĩrwo, gũtirĩ hĩndĩ agagũthinĩkania. Thĩinĩ wa kiugo he maandĩko nyendaga gũthoma mũno, na he maandĩko ndathire kanitha wa PBB, na he maandĩko manjihũririe Roho Mũtheru. Maandĩko ma 1 John chapter 5 verse 12. Ningiahoya Pastor Daniel atuthomere na Gikuyu tondu ndina Bible ya Githungu. 1 John chapter 5 verse 12. Amen. Ibuku rĩa Johana wa mbere chapter 5 verse 12. Yeah. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra ũrĩa wĩ nake mũriũ ena muoyo ucio, ũrĩa ũtarĩ nake mũrũ wa Ngai ndarĩ naguo muoyo ucio. Amen. Thank you. Jesus Christ is our life, and so he who has Son has life. The life of God lives around us, and he who does not have Son have no God in him. Ngai nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna Jesu thĩinĩ wake nĩ arĩtagwo mwana wake, na nĩ arĩgĩaga muoyo ũngĩ, nĩ arĩkoragwo hĩndĩ ciothe agĩthiĩ kũũra kana agĩthiĩ kũgũa, Ngai nĩ arĩũkaga akamũhuria. O ta ũrĩa wonaga maũndũ mamwe nĩ mekĩkaga, rĩmwe ũgacererwo nĩ wĩra, rĩmwe ũkaigua nĩ ũkĩrire ndũraigua gwĩka ũndũ, no gĩũgakinya gĩthaa ũkagĩa hinya. We wĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo, o we wĩnyitĩtie na Jesu Kristo na wĩ mwana wake, o we ũtangĩhota nginya gwĩtukania kana kũrekia kana kuma wega-inĩ wake. Haha nĩ aratwĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, reke ndĩmwĩtĩkĩre ta Jesu Kristo. Na nĩkĩo ũkoraga maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga, ũgakora ithaa ihĩtũku nĩ gwĩkĩkire accident, tuge thaa icio nĩruo ũgũkĩraga na wokĩra wĩ mũcerere, ũgakoraga maũndũ mamwe nĩ mekĩkire, nĩ gũkorwo Ngai nĩ ekwendaga gũgũthara. Ngai nĩ akoragwo hau akenda gũgũthara. He mbara imwe Ngai nĩ onaga mbara ici no Ngai ndangĩhota, ona ena hinya ũhana atĩa ici ndangĩhota. Na rĩrĩa arona ũguo okaga agagũthara, we wonaga kaĩ Ngai atanyendete, kaĩ Ngai ũyũ ahana atĩa. No ũngĩciria wĩthugundĩre, nĩ wonaga Ngai ũyũ nĩ okaga agagũthara. Ona harĩ mbara cihana atĩa, nĩ okaga agagũthara, tondũ nĩ akoragwo akĩmenya mbara ici ndũngĩhota. No thĩinĩ waku, ĩkĩraga Jesu thĩinĩ waku, ĩtĩkĩraga gũtwaranaga nake hĩndĩ ciothe. Ona rĩrĩa ũhinyĩrĩrĩkĩte, ona rĩrĩa ũtiganĩirio, ĩtĩkĩraga tu, ũkauga ũyũ nĩwe ũndũirie muoyo, ũyũ nĩwe ũnyitagĩrĩra. Na nĩkĩo tũrerwo, he who has Son has life, and the life of God lives around us. Mũtũrĩre wa Ngai ũkoragwo ũtũthiũngũkĩirie, na nĩkĩo ũkoraga wĩna riri wa Ngai, ũkoragwo wĩna gĩkeno,
ukoragwo hindi ciothe nduri na gathina o gothe, ona okorwo wina mathina mahana atia, ukoraga hindi ciothe wina riri ucio gagwitikira ni undu wina Jesu thiini waku. Na he indo cietagwo pillars. Na o kanitha ungithie ungithie kanitha wa Catholic, ungithie PCA kana uthie PBB, ni mali pillars. Na o kanitha ni uri pillars of prayers. Niho ndirenda tuthome uhoro wa pillars. Kwi pillars mugwanja in a church. Na niho riu ngwendaga riu tuingire deep in that. Ni uhoro ngwendaga kumufundithia muthenya wa umuthi. There are pillars of prayers. Rimwe ni twiyuragia mahoya niki. Kwi mundu ungihota kuhoya, praise God. Kwi mundu ungihota kuhoya na kwi mundu utangihota kuhoya. Those are two different people. Kwi mundu ungihota guikara thi ahote gutaukwo mahoya niki, na kwi mundu utangihota. Praise God. And in these pillars, there is the pillars of prayer. I am the prayer. Ndingihota kuhoya iteyuwi. Ndingihota kuhoya itekwimenya, itegwithugunda ngoro yakwa ihana atia. Ndingihota. Na nikio twiragwo atiriri, mahoya mabagia na kanitha. Na kanitha no. Kanitha ninie. Kanitha niwe. This is just a building. And this building was meant because of our Reverend Rachel. Akiheo hudumeo niguo ahote kurugamia kanitha. No ukaririkanaga kanitha ninie na kanitha niwe. Tutagire na kanitha, tutagire nawe haha, tutigire na kanitha. Koguo hindi ciothe riria urathie uguo na maguru, ririkanaga kanitha niwe. Ona hindi iria uraikara uguo thi ugacuka mundu, ririkanaga kanitha niwe. Koguo kanitha niwe, na kanitha eno ni irenda mahoya. Kanitha eno ni irenda utindage hamwe ukihoya. Na ndungihota kuhoya utoe kiugo kia Ngai. Ndungihota. Urihotaga tu kuga ithe witu ri iguru na ndungihota kurikia. I have an experience of that. Tene ndiamenyaga kuhoya. No ni ndendete kuina muno. Kuina ni kuhoya keri. Ni ndendete kuina muno. No ndingiahotire ate guikara thi kana ndugame. Onoko even is 20 minutes. Hoye. Ni undu ndiamenyaga kiugo. Ndiahotete gutaukwo kiugo niki. And the word of God twiragwo ni kiugo ki muoyo. Na ndaikara uguo niguo ndambiriirie aya. Ingithoma ka verse kamwe taka Matthew 7:7 karia njigua ciana cikiuga ri. No hote kuhoya. Ngiuria. Na nirio ndambiriirie kuona ni maitoi kiugo ndingihota kuhoya. No nyine muno. I can be able to sing and sing, but in prayers I'm unable because I don't have the word. And the word of God is alive. So it is until we speak according to the language of God. It is until you personally, nie ke mwere, nie ke mwene nie, hote kuhujia, hote gutaukwo ni kiugo kia Ngai, niguo ngahota kuhoya. No tari na mahoya, ndungihota kurua bara. Utoi kuhoya,
ndũngĩhota kũrũa mbara. Ũtoĩ kũhoya ndũngĩhota gwĩkĩria ikĩro imwe. Ũtoĩ kũhoya ndũngĩhota kũmenya ngoro yaku ũrĩa ĩhana. Na nĩngĩenda tũthome kiugo kĩa Acts chapter 16 verse 25. Ndĩrenda tuone the power of prayers. Acts chapter 16 verse 25. Amen. Ndĩrenda wone hinya wa mahoya. Amen. Ndĩrenda wone kĩrĩa kĩratũma ũmenye we wĩ mahoya, where you are the church. Acts chapter 16 verse 25. Amen. Ibuku rĩa Atũmwo 16 mũhari wa 25. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, no rĩrĩ ta ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao andũ arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Amen. Amen. Ati Paulo na Silas rĩrĩa manyitirwo nĩ ũndũ wa kũhunjia kĩhunjio kĩa Ngai na kiugo kĩa Ngai, matiacagũrire kũrĩra, matiacagũrire kwĩiguĩra tha, matiacagũrire gũikara thĩ na kwĩrorera ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere, macagũrire kũhoya. Tondũ nĩ mamenyire niĩ ndĩ kanitha, na niĩ ndĩ kanitha batiĩ gũcagũra kũhoya. Niĩ ndĩ kanitha batiĩ gũcagũra gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Na matiaikarire thĩ, macagũrire kũhoya na makĩhoya mũno. Tiga nĩ mahoya matingĩaumire njera. Tiga nĩ hinya wa mahoya tũtingĩamenyire nĩ kũrĩ Ngai wahonokirie Paulo na Silas. Tiga nĩ mahoya tũtingĩamenyire atĩ nĩ gũkoragwo na miracles. Tondũ ona thutha wa kũhoya metĩkĩtie Jehova Ngai, mĩrango nĩ yahingũkire. Ona rĩrĩa maikarĩte thĩ hau, ona rĩrĩa mahoyaga arĩa angĩ mameroragĩra ũguo. Ũmũthĩ ũyũ ndũganetĩkĩre gũikara thĩ wĩrorere mũndũ ũrĩa ũrahoya. Twarega roho ũcio kwĩrorera mũndũ ũrahoya. Ĩtia roho waku, ĩtagia nginya hinya ũcio wa kũhoya. Ndũkanerorere mũndũ akĩhoya. Ũcio nĩ roho mũũru wa gũikara thĩ ũkerorera mũndũ ta mbica. It is a bad spirit. Na thaa ici nĩrĩo mũndũ abatiĩ gũtaũkwo hinya wa mahoya. Thaa ici nĩ hĩndĩ mũndũ abatiĩ gũteng'erera na gũcaĩra nginya ngoro yaku, ũkamĩonia kũhoya. Na to mũhaka ũbangage mathaa ma kũhoya nĩ marĩkũ. Aca, ndũĩ ithaa rĩu rĩngĩ kĩrĩa mũcukania bangĩte. Ndũĩ kĩrĩa kĩ mbere. Thaa ici nĩ tũrona kĩrĩa kĩ haha. Tũtiũĩ nĩ kĩĩ kĩ mbere. Tũtingĩmenya kĩrĩa kĩ mbere. The power of prayers. Na wetĩkĩra kũhoya, you are investing the kingdom of God. Nĩ ũrahota gũtaũkwo kũrĩa igũrũ kũhana atĩa, gũgakorwo gũkĩhana atĩa. Nĩ ũhotaga nginya kwaranĩria na Ngai waku. Nĩ wonaga biũ you are having a conversation with your God. No kĩhoyaga gĩaga wĩtĩkio. And faith without action is dead. Ndũgetĩkĩre gũkua ũtarĩ na wĩtĩkio. Amen. Haya, pila ĩyo ĩngĩ
tuge ewegenia a believing church. You have to believe. Nidahujia kiugo. Nidahota gutaũkuo nĩ kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩrathiĩ na mbere, ũrĩa kĩranjĩra. Nidahota gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Nidamenya kumania na haha na haha. Harĩa mbere no hakorwo hahana ũũ. Koguo no hote gũthimĩra menye harĩa mbere hahana ũũ. I have to believe. The pillar of believing church. Because I have known. Tondu nidamenya niĩ nĩ niĩ kanitha. I have to believe in myself. No nginya hote kumenya. You have to believe in yourself. And before believing in yourself, believe in God. Tondu ndingĩĩtĩkia na ndiũĩ mũnyũmbi nũ. Ndingĩhota. Na nĩkĩo tũngĩathiĩ ibuku-inĩ rĩa Romans chapter 4 verse 17. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thahabu, wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ kũrĩ ũndũ wĩ goro gũkĩra betha na thahabu, wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakareirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩtwakinya hau Romans chapter 4 verse 17. Amen. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 4:17 12:78 kiratwĩra atĩrĩrĩ kiugo kĩa Ngai. Amu Ibrahimu ũcio rĩ, o ta ũrĩa ũhoro wake wandĩkĩtwo atĩ nĩngũtuĩte ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ rĩ, maitho-inĩ ma ũcio etĩkĩtie nĩwe ithe witũ ithuothe, o maitho-inĩ ma Ngai, we ũriũkagia arĩa makuĩte na aragia ũhoro wa maũndũ marĩa matarĩ ho o ta marĩ ho. Amen. Ibrahimu rĩ, tukirora karũgano gake mena Sara, nĩtuonire Ibrahimu ndarĩ mwana. Tũgĩcoka tukiona Sara arĩ barren, ndahotaga give birth. No Ngai nĩaumĩrĩire Ibrahimu na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩrenda ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ. Onawe angĩkorwo nĩ werĩ, ndũrĩ wona thakame yaku ĩgĩthiĩ na magũrũ, ndũrĩ wona mũtumia waku ekuĩire ihu. No Ngai nĩoka na nĩakwĩra nĩ ũgatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ. Ona ũngĩra andũ ũhoro ta ũcio rĩ, mangĩona ta ũtarĩ, you are upset. Mangĩona aca, ũyũ aratwĩra atĩa. No Ibrahimu nĩagĩire na faith. Ona gũthiĩte atĩa, nĩagĩire na wetereri, na akĩgĩa mũno na faith, na akĩgĩa nginya na hope. Na nĩkĩo haha tũrerwo ũhoro wa believing church. It was through believing that Abraham was the father of many nations. Ko ndetĩkirie, na ko nĩarorire akĩona ruo rwake, na ko nĩaikarire thĩ ambie gũtarania Ngai ahana atĩa, ambie kwĩyũria ciũria, na age gwĩtĩkia ndangĩatuĩkire ithe wa ndũrĩrĩ. Ndangĩahotire, no tondũ nĩetĩkirie na agĩeterera,
Ngai no amũrathimire ona marĩ akũrũ atĩa nĩ ũndũ wa wĩtĩkio ũcio, nĩ ũndũ wa kũgĩa faith ĩyo, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Ngai nĩ amũrathimire na mwana. In everything that we do, let's be doing with faith. Reke twĩkage maũndũ maitũ in believing and in faith. O ta ũrĩa ndauga, faith without action is dead. Believing without action is also dead. Ndingĩhota kwaga gwĩtĩkia na ngorwo ndĩna faith ĩyo. Ndingĩhota gũikara thĩ njĩrwo Monica ũmũthĩ nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ na atĩ ndĩna wĩtĩkio no ndĩna nganja naguo. Ngai ndendaga mũndũ ũrekũĩra. Ngai ndendaga mũndũ ako hapa na hapa, na nĩkĩo twĩragwo karũgamaga na wĩtĩkio ũmwe. Ona nĩokĩo tũbundithagio ndũngĩkorwo wĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ. Twĩragwo ndũngĩhota gũ-serve two masters. And that is to mean I should either choose one side. And so that you believe, no mũhaka ũcagũre mwena ũrĩa ũrenda gwĩtĩkia. Mahinda-inĩ maya tũrĩ thaa ici, this our generation, twendaga kuona maũndũ magĩkĩka na ihenya. Maũndũ mekĩke na ihenya twehereire. Maũndũ moke mekĩke twehere. Rĩu ona gũthi kũhunjĩria moyuthi ta niĩ mũndũ ũtoĩ gwĩtĩkia nĩkĩ gũkorwo ngĩte mahinda, tondũ nĩ arenda gwĩtĩkia. Arenda an action to happen that time, that moment, na hiyo step ingine iendelee. Nĩngũheana karũgano ta niĩ. Tene nĩndonaga kwĩna miracles. Ngeyũria, hizi miracles na kwa nini hazijawahi nifikia? He mwanake wetagwo Dennis, twathomaga nake. Na rĩrĩa akinyire ye nĩegũthiĩ university and I go on my side. Nĩtwaikarire kahinda karaya. Kĩrathi kĩu gitũ nĩ kwarĩ no andũ makuĩte favors. Tondũ nĩ ũngĩathire ũcemanie na sponsor, you've been sponsored, ũguo tu. So mwanake ũyũ tondũ kwao nĩ mehotete, nĩ anyariraga andũ mendete Ngai. Nĩ atindaga akiuga mama kanisa. Rĩu niĩ nĩ ndetigagĩra hĩndĩ ciothe gwĩtagwo mama kanisa. Ndirĩ mũtumia, nĩ ndĩrarigwo ndĩretwo mama kanisa nĩkĩ. Nĩguo haha rĩu ndarĩ haha ndiĩ haha. Ndaigua nĩ kũretanwo mama kanisa nĩ mũirĩtu. Ndaigua nĩ kũretanwo airĩtu ĩho. Koguo nĩ ndaregete ũhoro ũcio wa mama kanisa kabisa. No nĩ ndahunjagia ũmũthĩ, rũciũ ndĩ mwena ũyũ. Ũmũthĩ ngakorwo ndĩ haha, rũciũ ndĩ mwena ũyũ. Githĩ nĩ mũndũ nĩ matua akoragwo agĩtua. Githĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ agatua matua make. Githĩ mũndũ nĩ akinyaga handũ akerũgamia na matua make. Rĩu mwanake ũyũ tondũ nĩ anjĩtaga mama kanisa, nĩ hakinyire handũ ũkĩona nĩ arecokia, nĩ arenda kũmenya kiugo. No nĩ ũndũ wa bangi, njohi, maũndũ ta macio, it was too late for him. Na nĩ ũndũ ndeĩtĩkĩtie, na nĩ ũndũ nĩ akinyĩte handũ akona ta aragiĩka mũno, oire mũkwa akĩita.
mwanake wa rika rĩakwa twathoma nake twakinyũkia nake twatigana athiĩ university niĩ ndathi maũndũ-inĩ makwa niĩita. So what did I want to mean? Our generation, this our generation, we have to pray. Hoya tũhoyagĩrei tondũ mũthĩ ndũmenyaga nĩkĩ gĩhutagia mũndũ. Mũirĩtu waku no wone nĩ arathiĩ wega, mũirĩtu waku no wone nĩ maũndũ-inĩ mega, but the next minute ndũngĩmenya nĩ roho ũrĩkũ. Kwĩ roho ũceraga ũndũ ndokire gũtaũkwo. Kwĩ roho ũceragĩra mũndũ na kwĩ maũndũ mathiaga na mbere ũtangĩhota kwĩnyitia. Nĩ maũndũ macio ndarĩkia kuga ma kũhoya na kwĩwĩtĩkia. Ũtangĩhota kwĩnyitia kwĩ roho, kwĩ maroho maceragĩra mũndũ. Mũndũ ũkoragwo tu aikarĩte, I'm just there in a comfort zone. Nikio niĩ njĩraga andũ mũkahoyagĩra generation ĩno itũ. Most of the youths, they don't know where to fall. Wako tu, they are weighing, balancing like this. Hivi ameenda, ameegemea, ako straight, ako zigzag. Kuona mũndũ kana mwanake kana mũirĩtu, kuona mũndũ wĩrũgamĩtie kĩroho, kuona mũndũ arahota gũtaũkwo nginya nĩ kiugo kĩa Ngai, akahota nginya kũhoya, akahota nginya kũrũgama, akahunjia. It's a miracle. Rĩu nĩ njũkĩte ngetĩkia nĩ kũrĩ miracles. There are miracles that happen upon our lives. Rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ ithuĩ twĩkagĩra maũndũ, tũkariganĩrwo nĩ Ngai ũkoragwo ũgĩtwĩkĩra maũndũ macio. Rĩmwe nĩ tũkoraga maũndũ mamwe nĩ marekĩka, rĩmwe mũndũ nĩ athiaga agabutwo wĩra na nĩ kĩroko, kana ũgakora nĩ watigania wĩra ũcio ũkariganĩrwo. Haruma na ũndũ uma wĩkĩke mũnene ũtangĩhota kwĩruta, no Ngai oka gũthara. Rĩu thikũ ici nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ gũkoragwo na miracles. Nĩ nyonete miracles happening upon my life. Nĩ nyonete maũndũ manene magĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Thaa ici no ndũgame ũguo ndĩ mũgima na ndute wĩira wa Ngai. Nĩ hinya wa Ngai. Na thaa ici atĩ nĩ niĩ ndaũkĩtwo ũguo ngamenya atĩ nĩ hinya wa Ngai ũkinyũkithagia mũndũ. Thaa ici nĩ nginyũkagia ũguo ngamenya atĩ nĩ hinya wa Ngai ũnjigĩtie ũũ. Thaa ici nĩ thiaga ũguo nginya nderorerwo ngamenya Ngai, githĩ nĩ riri wa Ngai, githĩ Ngai nĩ ahumbaga mũndũ riri. Na mũndũ atanamenya ũguo ũkoragwo ũhunyũkĩte, no hĩndĩ ĩyo nĩ ũreyona juu, nĩ ũreyona wĩ mũthaka, but inside wĩ mũhunyũku taki. Ona tũguta tũnini ndũngĩhota. No rĩrĩa wambia gũtaũkwo, wambia kũmenya Ngai, wambia kwĩmenya, haya, thaa icio nginya riri wake nĩ ũgwĩtĩkagĩra. Anake na airĩtu arĩa twĩ gũkũ, nginya ciana iria twĩ gũkũ, aciari aitũ, reke tũmenyage, tũhotaga kwĩĩtĩkĩra, tũgetĩkia, tũkahotaga hĩndĩ ciothe twakinyũkia, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, rĩrĩa tũrahang'ania na maũndũ maitũ ma o mũthenya, ririkanaga we nĩwe kanitha. Ririkanaga hĩndĩ ciothe atĩ kiugo kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku, kĩu nĩkĩo kĩngĩgũtũria muoyo, kĩu nĩkĩo kĩngĩtũraga gĩgakũrurumũkĩra, gĩgakuonagia atĩ kũrĩ o Ngai matu-inĩ, na Ngai ũyũ ndacenjagia, Ngai ũyũ ndagũtigaga. The next pillar ĩrĩa ingĩenda tũthome nĩ ya a loving church. A loving church. In Mark chapter 13 verse 15. Mark chapter 13
Mark chapter 3 verse 13 to 15. Amen. Amen. Mark chapter 3 Yeah. verse 13. 13. Kiugo kia Ngai thiini ibuku ria Mariko 3 muhari wa 13 tuguthoma 11:45. Agicoka akihaica kirima-ini agita o aria endeire we mwene nao magithie hariwe. Amen. Jesus went up on a mountain side and called him those he wanted. Jesu agĩũka haha thaa ici rĩ. Niĩ tani no nyende anjagũre. No nyende tu anjagũre nduĩke mũrũmĩrĩri wake. Na ũgĩthiĩ handũ nĩ ũbati nginya kwĩyũragia, am I a disciple of God? Can I fit? No hote kũiganĩra thĩinĩ wa space yoyo ya Jesu. Yeah, I can. We thuguta wega, we thikĩrĩria, ũthikĩrĩrie ngoro yaku. No ũhote kũiganĩra. Ngoro cia andũ nĩ nditũ. Na ndokire kũmenya ngoro cia andũ nĩ nditũ atĩa. Mũndũ nĩ anogaga nĩ andũ. Na no anoge niwe bure. Just like that. Nguone tu. I get tired. Nĩ ũndũ ngoro yakwa nĩ nditũ. Na ngoro ya mũndũ ĩ nditũ ndũngĩhota kwenda. Ona kana kau gaku ũreĩra nĩ ũkendete ndũhotaga gũkonera space ngoro-inĩ yaku. Tondũ ngoro yaku nĩ nditũ. Ũritũ ũyũ nĩguo Jesu aratũria. No ũhote kũiganĩra space-inĩ ĩyo ya gũtuĩka a disciple of God. Can you be able? I am a disciple of God. Na nikio Jesu athire agĩcagũra nĩ ũndũ nĩ amenyaga kwĩ mĩthemba mĩingĩ. Na o mũndũ haha nĩ akoragwo akuĩte grace yake. Koguo tũtirĩ na grace ĩmwe. Na nikio Ngai atatũheire iheo ciothe. Nĩ atũcagũrĩire iheo. Tondũ angĩatũheire ciothe nĩma taniĩ rĩu nĩ ahe ciothe ningĩanyarira nduni. Na nĩkĩo Ngai acagũrire akiuga Monica ngũmũhe gĩkĩ. Na gĩkĩ kĩrĩa mũndũ aheagwo nĩkĩo atendaga kũrutithia wĩra. No heo kĩheo kĩa kũhunjia. No behind me he maũndũ njĩkaga matarĩ ma gũkenia Ngai. Nĩ ngũhota kũhunjia? Aca ndikũhota. No heo kĩheo kĩa wĩini. No tondũ ndirĩ na ngoro iyo roho ya kuimbia Mungu ndingĩhota kũina nyĩmbo cia Ngai. I will go to other artists. Na nĩkĩo wonaga andũ makarwara. Tondũ Ngai nĩ amaheire kĩheo. No kĩheo kĩu matirakĩrutithia wĩra. Nĩ ũndũ wa ũritũ wa ngoro. Tondũ ũrenda kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku. Ngai nĩ aheire mũndũ. O mũndũ agĩciarwo nĩ aciarirwo na njata yake. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. No mũndũ agĩciarwo Ngai nĩ amenyaga kĩheo kĩa Monica gĩgũkorwo gĩgĩkĩ. Na kĩheo kĩa Pastor Daniel gĩgũkorwo gĩgĩkĩ. Kĩheo gĩa Kezia gĩgũkorwo gĩgĩkĩ. Koguo niĩ ndiaheirwo kĩheo gĩa Kezia. Ndingĩheo kĩheo kĩa Irene.
iheo ici nĩcio tha ici cirehaga mbara, tondũ nĩ ndĩrenda gĩaku no kĩrĩa ndĩnakĩo ndikũhota gũkĩrutithia wĩra. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũritũ wa ngoro, na wĩna ũritũ wa ngoro ndũngĩhota kwenda. As a church, you have to be a loving church. Koguo nĩguo hote gũtuĩka a loving church, rutũrũra ũru ũcio wĩ ngoro-inĩ, ruo rũu rwĩ ngoro-inĩ, ũritũ ũcio wĩ ngoro-inĩ, nĩguo hote kwenda. No menya ndokire kũmenya, o ngĩkũraga ũguo ndokire kũmenya I can fake a smile. Ndiamenyaga atĩ mũndũ no afake. Ndiamenyaga atĩ mũndũ no aikare ũguo na kĩũndũ ngoro-inĩ na amoke. Ndiamenyaga nginya mũthenya ũmwe rĩrĩa ndarĩ na kĩũru mũno, I was bitter. Rĩrĩa mahinda macio rĩrĩa itemenyete, ndiahotete gũtaũkwo niĩ ndĩũ, nilikuwa na bitterness. Ndiarĩ na atĩ roho ũrĩa wa kwenda, no, I was bitter. Nĩ ũngĩanjĩkire kaũndũ kanini na kaũndũ kau ndĩrute mathirĩ nawe, tondũ ndĩna bitterness inside me. Ndiamenyaga nĩ roho mũru, na ingĩakorirwo ndĩna bitterness ĩyo na ndĩramenya no ngũhe gĩtĩo, I will fake. Ningĩahotire gũtheka ona ndĩna ruo, na ruo rũu rũkũnyariraga ũkaga riri. Ũthinĩkanagio kũu nĩ ũndũ wa ruo rũu rwĩ ngoro-inĩ yaku, ũkahĩnja, ũgathira. We wĩna ũru na mũndũ, no mũndũ ũcio ũngĩ ndarĩ na ũru nawe. Ũngĩhota atĩa kũgĩa space ya kwenda? Ũhĩnjaga, ũgathira. Na rĩrĩa wahota kũmenya haiya, mũndũ nĩ ekaga maũndũ na akariganĩrwo, ona Jesu nĩ arakaraga na akariganĩrwo. Nĩ arakarire agĩthiĩ akĩhũra andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ rĩrĩa matuĩte kanitha thoko, na nĩ arakarire mũno, no nĩ ariganĩirwo, ndakuire ũru ũcio. Rĩu ithuĩ haha, Kai, Monday to Saturday, Monday to Sunday, ũrĩ ona kĩũru kĩrĩa ũnyarirĩkaga ma, ndokire gũthoma ũguo. Nĩ wega kũriganĩrwo, nĩ wega nĩ marĩa mekĩka reke mahĩtũke, reke mangĩ moke mahĩtũke. Rĩu angĩkorwo ndambĩrĩirie gũkua maũru marĩa kuma rĩrĩa ndaciarirwo, ũyũ nĩ anjĩkire, nginya ũmũthĩ ũyũ no nditikanĩtie, no ũcio nĩ mũrigo mũritũ. Ona ndũngĩhota kũrũgama mbere ya andũ, tondũ wonaga tu andũ othe nĩ megũkũnyarira. Ũkariganĩrwo he mũndũ ũmwe ũrona wega waku, he mũndũ ũmwe ũrona kĩrĩa ũraria gĩthĩinĩ, he mũndũ ũmwe ũkoragwo agĩtaũkĩrwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Koguo maũru macio ndũngĩhota kwenda. You cannot be a loving church. I am the church. Rĩu ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro waku, tigana kanitha anga kwĩna kanitha cigana. Asha, you are the church. We nĩwe kanitha, and you have to believe. Rĩu nĩ twathoma ũhoro ũyũ wa the church, the prayer, and believing, and also a loving church. The other pillar, a serving church. A serving church. Ingĩenda tũrore ibuku-inĩ rĩa Luke chapter 1
verse 8. Ibuku rĩa Luka 1 verse 8. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na gũgĩkinya atĩ Zakaria nĩakorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake yakinya. Praise God. Nĩ muoĩ mũndũ wetagwo Zakaria. Zakaria acagũrire gũtungata Ngai. Na agĩtungata Ngai, Ngai nĩamuonagia visions. Ũtangĩhota gũtungata Ngai ndũngĩmenya we wĩ ũ. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ no ahote ta niĩ rĩu Monica no hote kwĩmenya na njuge niĩ ndĩ ũ. Tondũ already nĩ njĩtĩkĩrĩte gũtungatĩra Ngai. Ningĩenda tũthiĩ in verse 19. Amen. Ibuku rĩa Luka chapter 1 verse 19. Yeah. Na mũraika akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ Jibiraeli ũrĩa ũrũgamaga harĩ Ngai, na nĩgũtũmwo ndũmĩtwo ngwarĩrie ngũrehere ndũmĩrĩri icio njega. Amen. Verse 20. Na rĩrĩ nĩũgũkĩra ũremwo nĩ kwaria, nĩũgũkira ũremwo nĩ kwaria o kinya mũthenya ũrĩa maũndũ macio magekĩka, nĩ ũndũ ndũnetĩkia mohoro makwa. Mwathani akumio. Amen. Ndarĩkia tu kũhunjia ũhoro wa believing. Twĩragwo ona ũngĩkorwo tuge ta thaa ici niĩ ndĩ ndungata ya Ngai, ona ingĩthiĩ ona ingĩũra kanitha-inĩ njokerere kũrĩa ndarĩ, Ngai ekwenda kũhũthĩra no akanjokia. Na tondũ ndimwĩtĩkĩtie, I will have to face the consequences. No nginya ahure rũcamio. O ta ũrĩa kana gaku kaganaga ge kanini, ũgakahũra gagacokera mehia, ũgakahũra. No tondũ thaa ici Ngai nĩahete ũmenyo wa gũtaũkwo nĩ kiugo, akahe ũmenyo wa kũmenya maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa Bibilia, maũndũ matiganĩte we. Na tondũ nĩandeithĩtie rĩ, anjĩre ũndũ rĩ, batiĩ gwĩtĩkia. And because we are human, ithuĩ twĩna thakame, twĩna mahĩndĩ, twĩna nyama, and we are humans. Nĩ hakinyaga handũ Ngai akwĩra ũndũ, una doubt. Na nĩkĩo ũrona haha Zakaria, rĩrĩa erirwo Elizabeth nĩ ekũgĩa ihu, akĩdoubt, tondũ nĩ makũrĩte, akĩaga gwĩtĩkia. Na nĩkĩo ahingirwo kanua, akĩrwo ndũkahota kuga kĩ kana kĩ, tondũ nĩ waga kũnjĩtĩkia. That was a punishment. Thĩno ya ũmũthĩ, Ngai angĩtua gũtũhũra jamio, tũngĩkomio ICU. Na nĩ wĩiguaga niĩ thikagĩrĩria ta rĩu ta Ruth wa Moyo story ciao, Ann Kariuki, nĩ thikagĩrĩria tũrũgano twao na andũ aingĩ. Ta rĩu wathikĩrĩria ng'ano nyingĩ, nĩ wĩiguaga mũndũ ndaregire kũruta wĩra wa Ngai, ngĩtua ndĩrakomete ICU mwaka mũgima. Is it not a punishment? Ngai ndahutagia ngoro rĩrĩa arenda gũkũhũthĩra, akũhũraga gĩboko.
nginya ukanyita raini. Na ndakuguthaga muno ati akuguthe wage hinya wa gukira. Noe gukuhe hinya ucio uhote gukira ringi. Na nikio rona Zakaria haha, ona mahinda macio mothe atungata Ngai, gwakinya haha erwo ati nie kuheo mutumia wake nie gukua nda. Ali doubt. And as a serving church, hau niho mundu amenyagira iheo ciake. Hau niho mundu amenyagira haya na no njike undu muna. By the way, na uguo thiagite kanitha na no nyine. Hau noho mundu akoranaga na connection ciake. Ugitungatira Ngai, the more you are serving God, the more God is going and reviewing and review your gift. Ko George ndahotire kumenya guka go serve God, guka gutungatira Ngai, ndangiamenyire no aine na no ahure keyboard. Ahujia tare utuge our mom Reverend Rachel, ko ndokire go serve God, tondu ninge ndutwikaga muhunjia just hua ati ugokira umuthi no kahunjia. Asha, it is a step by step. Otoria mwana aciaragwo akamenya gukuruma, gwitwara na maguru kuria, akamenya kumeria ngima, akamenya kutanuka githeri, oguo kwenyitirira ha Ngai. Ndangiamenyire ati no arugame mbere ya andu ataure andu amahoere. Ndangiamenyire ni ari maguta macio. So in serving God, hau niho mundu amenyagira iheo ciake. Ona nie ko ni ndaikarire na kou njagurereke, wacha nilegeze tondu ndikirio munini ri before miaka thie ni ngucokereria riu riria ndakurakura. Kodia hotire ko Ngai ndandeithirie hote gutaukirwo niki giki gikoragwo guku thiini. Ndikiamenyire ati no nyinage kigoco. Ndikiamenyire ati no ndugame mbere ya andu ndimahunjirie kihunjio na mahote gutaukwo na mahote kuigua. Ndikiamenyire. So in serving God, it is when you know your gift. It is when you know why you are born. It is when you know your heart. It is when you know how to pray. Ugeikara ha Ngai, ugicagura Ngai. Na nikio wonaga andu aingi aria mahunjagia kiugo kiama, they are able to expound. Ni mahotaga kuona maundu manene maria mekikaga. Umuthi ngubundithia pillars icio ithano, na ngienda kurekereria na Psalms chapter 121 verse 5 to 8. Ni aturerirwo ni mwaka wa ni tuihinda-ini ria thaburi. Agikorwo he kihunjio Bible verses ndendete ni cia Psalms ona ndi cukuru. Ni ndendete muno this verse ya 16 iria yugaga ni tubangaga mibango itu, Ngai agoka agabangurania agabanga yake. Ndiamenyaga uguo ni kuga atia, no ni ndendete guthoma thaburi muno. So in Psalms chapter 121 verse 5 to 8. Onarere ni ihoya. It's a song and also a prayer. Pastor Daniel tuthomere. Amen. Thaburi 121 743. 121 mwari wa gatano. Jehova niwe mukumenyereri
Jehova rĩ nĩke gunye harĩ we mwena waku wa ũrĩo. Verse 6. Muthenya we ndũngĩringĩka nĩ riũa kana ũtukũ ũringĩke nĩ mweri. Verse 7. Ũru wothe nĩ Jehova ũrĩkũriragĩra, muoyo waku nĩ arĩũmenyagĩrĩra. Verse 8. Ũkiumagara ũthiĩ na ũgĩcoka na mũciĩ, Jehova no arĩkũmenyagĩrĩra kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Praise God. It's a song, at the same time it's a prayer. The Lord watches over you. Ate Ngai nĩ arĩkũroraga hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo nyambĩrĩirie na 1 John, nĩguo ũhote kũmenya we wĩ. Are you a child of God? We wĩ mwana wa Ngai. Nikio nyambĩrĩirie na hau nĩguo njuke ndĩkĩrĩrie na Thaburi 121. Angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai rĩ, Ngai nĩ arĩkũroraga. Angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai, Ngai ona rĩrĩa riũa rĩnenehete, rĩrĩa tugaga na iyo jua inachoma, ũgekĩra ngobia ĩrĩa ĩrigagĩrĩria riũa, ũkona wĩ mũgĩ mũno nĩ gwĩkĩra ngobia, at least you have seen a shade. No tondũ wĩ mwana wa Ngai rĩ, Ngai nĩ arĩrehaga kĩruru mũtũrĩre-inĩ waku. Riũa rĩrĩ tũrarĩrĩrio ti riũa rĩrĩ. It is not the physical sun that we see. Rĩmwe nĩ gwakanaga mwaki. Wakana mwaki, kĩrĩrĩmbĩ gĩgakana gĩkahuhwo nĩ mũcukani, ũkahĩa. No ũkĩhĩaga, Ngai akarehe kĩruru, Ngai akahota gũkũrehera, ũkahota kũhorera. Ona mwaki ũcio wakanĩte atĩa, akahota kũhoreria. Riũa rĩrĩ ti rĩo tũrarĩrĩria physically. There is deep meaning of the sun. Hallelujah. Amen. There is deep meaning of the sun. Na mweri ũyũ tũrarĩrĩria, there is deep meaning of the moon. Mweri ndũngĩgũcina, no reke ngwĩre no ũgũcine. Ũngĩhota gũtaũkwo mweri nĩkĩ, no ũgũcine. Na nĩkĩo tũrerwo, angĩkorwo wĩ mwana wa Ngai, Ngai ndangĩreka ũhĩe nĩ riũa, na ndangĩreka nginya rĩrĩa kwĩna nduma mweri ũgũcine. The Lord will keep you from all harm. He will watch over your life. Ngai nĩ akamenyerera. Arĩnguaga tu ta kana gake, na tondũ ndĩ mwana wake rĩ, ndangĩreka ona kĩ kana thũ ĩnyone. Na tondũ nĩ ndĩmwĩtĩkĩrĩte rĩ, na tondũ nĩ menyete matunda make nĩ kĩrĩ, nĩkĩo tugaga tũtingĩhota gũtungata Ngai twĩ ũkombo-inĩ. Na he kiugo Pastor Monica tũbundithirie on Wednesday, nĩndokĩte na nĩ atwĩrire o mũndũ haha, you are a slave. I am also a slave, but nĩ kũrĩ slavery different versions na different steps. So tondũ nĩ wĩ ngombo ĩrĩkũ? Wĩ ngombo ya Ngai kana wĩ ngombo ĩrĩkũ? Na nĩkĩo tũrerwo, wetĩkĩra Ngai, niĩ ta niĩ ndĩ mwana wa Ngai. Arĩonaga gathĩna kanini nĩ kaumĩra, akona Monica wakwa aca, hau ndangĩhota gũtobora, agathara. Akona harĩa ũguo Kezi arorete, ona biacara ĩyo arenda kũhingũra nĩ kũmũhe hathara, agathara, agakweheria. Akona kana gaku harĩa karorete, ona cukuru ĩyo ũrendaga kũmũtwara ndũnahota, akona kũu kũrarĩ ona nĩ ũngĩrahotire,
no kwina githina, kwina roho utari mwega kou, na Ngai ndendaga, Ngai riria watua kumutungatira ndangienda ugwe, ndangienda tu kuona ukinyaririka, niguo tutikanaconoke nduriri-ini nginya cituragie kai tutungataga Ngai uriku. Ngai niendaga kwiyonithania, na nikio wonaga nginya mwana wa ngoriai ni akuraga, ona aria matigeirwo mona ndangihota, Ngai akeyonania na akarugama nake, na nikio twiragwo mbeu ya Ngai ndihohaga, ona kungiura ihana ya marurumi tutikahoha, tutingihoha, tuthiaga na riri wake. The Lord will watch over you. Niare ndoraga riria ndiroka na riria ndirathie. Nituthiaga na njira tukaigua he mundu uraguthirwo na nduthi, tukaigua he mundu uguire kirima-ini, na irima riu ni warihetuka, ati karima karia wahetuka na haria thutha he mundu agwa hau na ni ahora, kana ni auneka kuguru, na nitugereire karima-ini kau. Nikio turerwo wi mwana wa Ngai in 1 John chapter 5 kou ni tumire. We cagura wita mwana wa Ngai, niari kuroraga hindi ciothe, arikaraga hakuhi nawe, arikaraga hindi ciothe akuhumbite riri wake, niguo nawe ukahota kurugama nduriri-ini nginya makuona makonaga mundu murathime. Ona wina mathina maku na thiini Ngai akamahitha, ni undu ni arenda, ndarenda uconoke, ni undu ni arenda ukamutungata with your pure heart. Ona ukirugama mbere ya kirindi makonaga ni Monica ni murathime, ni maena riri wa Ngai, ti kuhenania, ni mamuiritu uyu ni murathime, ni mwanake uyu mwanake wa nyina muriithi ni murathime. Wona mukihoya mukahoyagira muno muno ayuthi. In the Lord, we are in the last generation, we don't know what is ahead of us. Ayuthi ni anini muno aria tungihota gutaukwo kiugo kia Ngai, na rimwe ni tuguaga na tugokira. Mukihoya mukahoyagira nginya twana tu tugikura, tugakuraga, tukafeirwo na thakame ya Jesu, niguo riria nginya makaneneha magatua matua mega na marumu, toria nie ndahotire kumenya haya na no ndue itua, na ni ndatuire itua, na ngihota kuga Ngai we, tondu we niwe underete kuma haria thi nginya thaa ici, ti hinya wa mundu, ni hinya waku Ngai, na tondu ni unyonetie maundu maya mothe ndahoya guguturira riu ni itua, ti ciugo tu, it's a sacrifice. The Lord will watch over your coming and going, both now and forever. Ngai niari turoraga, Amen. niari tugitagira, mukaririkanaga ithui ni ithui kanitha, mukaririkanaga we niwe ukuite mahoya, we niwe ukuite kihunjio, hindi ciothe ugithie na maguru ukaririkanaga tu, hindi ciothe ugithie ugika maundu maku wi mihango-ini yaku ukaririkanaga, mugatukabaga na thakame ya Jesu Kristo. Ithui no twage hinya ucio wa gwikaba, no amami witu mena hinya, ni mahotaga gutukaba, ni mahotaga gutwaririria irathimo, magatuhumbira na thakame ya Jesu Kristo. Kurugama haha mbere yanyu kuhunjia uguo ndahunjia, it's not easy, it is a miracle, na ngoma ndakenaga wira-ini, na no tuguteng'era. Nĩ ihinda ritũ ndacokia ngatho. Amen. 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 God bless you. Amen. Amen. Amen.
Rũhĩ rũu mũtinahũrĩra Monica, nĩnyuĩ mwehũrĩra. Thengio mũno mũyuthi witũ Monica nĩ ũndũ wa ciugo nyingĩ njega, tondũ he nyingĩ ikoragwo itarĩ nĩ njũĩ o mũndũ nĩ aigua hake. Danieli ndekĩria hau nĩ tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ ona yuthi thĩ tũtaigua nĩ maramenya acio ithe mateinũkio hotani nĩ mainũkio hotani na nĩ atũruta wega atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ kanitha. Mwathani agocwo, o tũgĩtuĩkaga kanitha nĩ twathĩkaga kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũgakuhĩrĩria gĩtĩ kĩrĩa kĩ mbere gĩtirĩ na mũndũ reserved for. Niwe ũkũrisaveirwo, we nĩwe mũrata wa Ngai, we nĩwe mwana wa Ngai, na tigo arĩa marĩ na ciana na acio makoragwo metĩkĩrĩtio nginya igũrũ matu-inĩ maikare nĩguo macirore kũrĩa thutha. Nĩ wega tũkuhĩrĩrie, na ciugo icio nĩ njũĩ nĩ iraingĩra ngoro-inĩ yaku kuma ibuku tũthomeirwo rĩa Johana wa mbere chapter 5 twathomerwo verse 12 na twaigua ciugo ciaingĩra. Twathomerwo ibuku rĩa Tũmwo chapter 16 na twaigua ciugo icio Pastor Chege ciaingĩra, tondũ Ngai nĩ mwega. Nĩ njũĩ nĩ tũrathimĩtwo na tũkĩingĩra ihoya-inĩ tondũ nĩho tũkũingĩra. Icio nĩ ciugo itongagĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ici nĩ ciugo iria Peter aramenyire ibuku-inĩ rĩa Peter wa mbere 2 chapter 1 harĩa mũhari wa 20 na 21 atĩ ũhoro ũcio naguo wandĩkirwo nĩ mwandĩki ahetwo Roho Mũtheru nĩ Ngai na no ataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru ũcio. Tũkĩingĩra ihoya-inĩ nĩ ngwenda o mũndũ ũmwe witũ nĩ ũĩ harĩa ũragerera, nĩ ũĩ ruo rũrĩa ũragera thĩinĩ waruo, na tondũ wa hinya wa kiugo kĩu twathomerwo mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda tũtuĩke arata Ngai, na to gũtuĩka arata Ngai nĩ tũtuĩke andũ athĩku ũhoro-inĩ wa gũtungata, na tũtuĩke andũ maremenya hĩndĩ ciothe. Twathomerwo ciĩpira 5 mwandĩki kana mũtũheia gũtwĩraga nĩ 7 no 5 nĩ twatigĩrwo, na icio twatigĩrwo 5 twatigĩrwo o kĩrĩa tũtindaga nakĩo kĩgongona-inĩ gĩa ũtungata. Nĩ wega tũtungate hĩndĩ ciothe twĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesu Kristo, tũteithĩtio nĩ hinya wake nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Ngwenda tũrũgame na magũrũ maitũ, George agĩtũtongoria. Nĩ ngwĩhoka o thakame na ũthingu wa Mwathani, ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no rĩa Mũhonokia. Nĩ ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati eka o thakame mahinda mandu manene okaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũũru hoyaga Jesu andeithie. Ndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesu, kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati hoyaga Jesu akame. Nĩ ndeithagio nĩ mĩhĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake, nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame. Nĩ ndĩhandĩte. Twĩtware mbere ya mwene hinya wothe ũyũ tũhandĩte ihiga-inĩ na twĩtĩkanĩrie hamwe atĩ nĩ tũhotanĩirwo kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame. Twĩtware mbere ya mũthamaki wa thamaki, nĩ tũhingũrĩirwo kĩgongona-inĩ, nĩ twĩtĩkĩrĩtio o mũndũ ethaithanĩrĩre. Reke tũtige kũrora na ũguo twerwo, reke tũtige gũcũthĩrĩria ũrĩa angĩ akĩhoya,
witware mbere ya mwene hinya wothe o ta mwana wake. Ũguo nĩguo kiugo kĩake gĩatũrĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ na gĩatwĩra gĩtũiguithĩtie wega. Ĩtĩkĩra mũrata wa Ngai gũkorwo wĩ mwana wa Jehova Ngai. Ĩtĩkĩra kũhoera ngoro yaku, ĩtĩkĩra kũhoera ayuthi aitũ ũguo matũtũma wĩra, ĩtĩkĩra kũhoera ciana ciaku, ĩtĩkĩra kũhoera kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩũrĩte, ĩtĩkĩra kwĩthaithanĩrĩra kwĩ mũthamaki wa thamaki arĩ gũkũ nyũmba-inĩ yake rũcinĩ rũrũ rwega, arĩ hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake. Araiga ndarĩ hĩndĩ agatũtiga, atũrĩkĩria na Psalms 121 atĩ arĩ tũroraga maũndũ-inĩ mothe. Ĩtĩkĩra kũmwĩra mabataro maku, ĩtĩkĩra kũmũthĩnia arĩ we, nĩ tondũ aratwĩra hĩndĩ ĩrĩa twamwĩta twĩtĩkĩtie nĩ atũiguaga. Ndũgetĩkĩre kũhetũkwo nĩ ihinda rĩrĩ mũrata wa Mwathani. Ĩtĩkĩra rũcinĩ rũrũ rwega kũneana ngoro yaku kũrĩ mwene hinya wothe. Ũyũ nĩwe watũmbire, ndatũmbire tũgiĩke, atũmbire tũikare na mũbango wake. Twamwĩhoka nĩ arĩtwĩkaga maũndũ mega. Wĩtware mbere ya Jehova na mahoya, ũmũthaithe. We nĩwe ũĩ ruo rwaku, we nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩothe ũbataire, we nĩwe ũĩ harĩa ũkinyanĩtie nake, we nĩwe gwĩtanagwo atĩa nake, we nĩwe ũĩ ũtungata waku nake ũhana atĩa. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũhingũrĩirwo nyũmba ya Ngai nĩgetha tũmũnengere mabataro maitũ. Arauga matũ make matirĩ njika, arauga nĩ aiguaga ũrĩa twamũhoya. Mũrata wa Ngai, ĩtĩkĩra kwaria na Ngai waku ihinda rĩrĩ, ona tũtirĩ tũrona ũrĩa tũreciria, nĩ tondũ kanitha wa Ngai ona ndũkinyanĩrĩte ithimi. Ĩndĩ mwene kanitha nĩwe ũgũgũtua we kanitha. Thĩinĩ waku nĩho hekuma kĩrĩa Ngai arenda, thĩinĩ waku nĩho hekuma kĩrĩa arenda, thĩinĩ waku nĩho hekuma kĩrĩa ũrenda. We nĩwe wĩna cabi cia mũtũrĩre waku, we nĩwe ũkwĩharĩrĩria. Kwĩharĩrĩria gwaku nĩ kũrabatarania rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wĩtware ngaya mbere ya mwene hinya arĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Jehova we ũtahotagwo Mwathani, ũka ũthamakĩre ngoro ici, we mwene hinya wothe, ũka ũtũrĩkĩrie mwĩhoko, ũka ũtũtue arata aku, ũka we nowe ũngĩtĩkĩra o ta ũrĩa ũrauga kĩrĩkanĩro-inĩ gĩaku gĩtheru atĩ we ndũcenjagia. We nĩwe ũmũthĩ, we nowe ũrarĩ Ngai ira, na nĩwe ũgũkorwo wĩ Ngai tene na tene. Ndũkanoge rũcinĩ rũrũ rwega, wĩtwara mbere ya mwene hinya wothe. Mũrata wa Ngai wĩneane, we nĩwe ũĩ ruo rwaku ruothe. Rũcinĩ rũrũ rwega twĩ hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano, riri wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ, riri wa Ngai wĩ hamwe na ithuĩ. Tiga gũikara kawaida-inĩ, tiga gũtuĩka mũndũ wa mũtugo. Ndũkamenyere mwene hinya wothe arakanirie mũndũ ũyũ aheire ũũgĩ. Solomoni na aramwĩra wega, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtonya nyũmba-inĩ ya Ngai cemaga ũgĩtonya kuo, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na thayũ na nĩ kũrĩ na wendo. Ona kĩrumi kuo nĩ kumaga ũngĩaga gwĩtwarana na mũtwaranĩre ũrĩa Jehova Ngai arenda. Hingũria maitho maku ma kĩroho, ĩtĩkĩria Roho Mũtheru agũcerere, ĩtĩkĩria hinya wa Ngai thĩinĩ waku. Mũthamaki wa thamaki nĩ okĩte nĩguo agũtue mwana wake, no ndegũtua andũ othe ciana ciake, egũtua arĩa othe mekwĩyohania na thakame ya Jesu Kristo. Wĩnyihie mũrata wa Ngai ũkĩhoya, hoya ihoya rĩrĩ wĩtĩkĩtie atĩ rũcinĩ rũrũ rwega nĩ ũgũtuo kĩrĩa gĩothe ũrenda, ũgũtuĩka mwana wa Ngai. Oi nĩ gĩkeno kĩnene atĩa ũtuĩkĩte mwana wa Ngai, nĩ gĩkeno kĩnene atĩa wĩtĩkĩrĩkĩte na ũgetagwo mwana wa Ngai. Akĩgaya magai make ndakariganĩrwo nĩwe, tondũ ibuku thĩinĩ wa Johana 8 mũhari wa 35 ĩratwĩrire atĩ mwana mwene mũciĩ ũcio nĩ wa gũtũũra mũciĩ ũcio tene na tene, no mũndũ ũrĩa ngombo mũciĩ-inĩ wothe ũcio ndarĩ na igai akĩona, ũcio nĩ ainũkaga hĩndĩ yake yakinya. Ithuĩ tuĩke arata Ngai kũna, rekei tũtuĩke ciana cia Jehova, rekei tũtuĩke arĩ na ariũ ithe witũ, na Jesu Kristo arĩ thĩinĩ witũ. Nĩ atũrekeirie hinya na ũthamaki na wĩyathi wothe, nĩ atũtuĩte ciana ciake. Ndũkanoge kũhoya Ngai ũyũ, ndanogaga. Arauga we nĩwe ũtũĩ, no tũkĩmũmenyaga tene na agĩtũmenyaga-rĩ, onawe wĩtware mbere yake. Aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩake itheru atĩ tũhoyage, tũkamwĩra ũthamaki wake ũke, ũrĩa wothe kwenda wĩke naguo. Na ithuĩ-rĩ nĩ twĩtĩkĩrĩtie ngoro citũ kĩũria kĩu wĩyũria ũkĩhoyaga, nĩ tondũ Ngai nĩ aroka
na aroka gucerera andu othe aria mekuhingura ngoro ciao aria megukorwo metĩkĩtie atĩ nĩwe mũrũ wa Ngai Jesu Kristo mamumbũre tuko na mũthenya rũcinĩ rũrũ rwega mũrata wa Ngai ndũkanoge kũhoya ndũkanoge kũhoya ndũkanoge kũhoya Jehova nĩaiguaga arĩ kĩgongona-inĩ gĩake ndangĩĩta andũ ake ndangĩara metha ĩno atarĩ na arĩi nĩtwarĩrio nĩ ciugo cia Ngai kũgerera mũyuthi ũmwe rũcinĩ rũrũ rwega atĩ twanĩke tũtuĩke itugĩ iria ciagĩrĩire ũtungata-inĩ wa Ngai mũrata wakwa mũrata wa Mwathani ndũhoere ngoro yaku ihinda rĩrĩ ũhetwo hinya nĩ tondũ mũthenya nĩ ũroka oi twage gũkorwo na ũndũ wa kũhoya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkorwo kiri-inĩ gũtigakorwo kũinaga gũtigakorwo kũhoyaga rĩu twĩ muoyo rĩu twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩtũmũnengere mabataro maitũ araiga nĩaiguaga mũnengere mabataro maku Jehova ndagũthaitha ta ndungata yaku ĩtĩkĩra kũigua mathathaiya maitũ arĩa othe Ngai witũ mararia ũhoro wao thĩinĩ wa Psalms number 50 arĩa tũrĩ a ũiguano ũmwe nao magwĩta Ngai witũ nĩ ũkũmaigua oi mũthamaki mwega nawera ngoro ici Mwathani ĩgũgũthaitha Jehova reke ikorwo cirĩ cia ũiguano ũmwe na roho ũrĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrĩa ciarĩtwo kĩroho ĩtĩkĩra mũthamaki mwega tũthiĩ tũrĩ karĩko Jehova wakĩrĩguo rĩrire Amosi ibuku-inĩ rĩaku itheru Amosi 3:3 atĩ andũ mangĩhota atĩa gũthiĩ matarĩ karĩko tũkĩte tũthiĩ karĩko Jehova nawe tũkĩte tũigue kiugo gĩaku tũkĩte tũgĩkũnengera mabataro maitũ oi ndũkanoge mũrata wa Ngai cokeria Jehova ngatho mwĩre nĩ thengio mũtũrĩre-inĩ waku maũndũ marĩa gwĩkĩire nĩ ihinda rĩega rĩa kũmwĩra nĩ thengio ndũkanoge na ndũganũgũtarĩre kiugo kĩa Ngai ndũkagũtare mahoya-inĩ twerirwo mũrata wa Ngai kana mwana wa Ngai o wothe no nginya atuĩke mũhoi ndũkanoge kũhoya Ngai ũyũ ndanogagia andũ Ngai ũyũ nĩekaga maũndũ marĩa ũrega hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo acerire mũciĩ kwa Lazaro ona arĩ mwana wa Ngai nĩahoire ihoya rĩarĩ rĩa ruo onawe rũcinĩ rũrũ rwega ona ũtuĩkĩte mwana wa Ngai ndũkanoge nĩ kũhoya Jehova nĩaiguaga Jehova ndanogagio nĩ ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twamwĩte twĩnyihĩtie hĩndĩ ĩrĩa twamwĩte twĩruo-inĩ nĩokaga agatũkũra ũkombo-inĩ haleluya ndũkanoge gũcokeria Ngai ngatho ndũkamũnegere kwĩtia mabataro marĩa ũrenda wahoya wĩtĩkĩtie nĩokaga na akaigua rũcinĩ rũrũ rwega mũthamaki ũrĩ tha twoka nja-inĩ ciaku Jehova tũrĩ ta kanitha Mwathani tũkĩhoya hinya waku ũkorwo igũrũ ritũ tũkĩhoera matũ maitũ tũkĩhoera meciria maitũ tũkĩhoera roho witũ ũrĩa Ngai witũ wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ mũthamaki mwega tũreganĩte na roho wothe wa gĩthagathago roho wothe wa kũgũragia andũ aku roho wa gũtũma tũtikahoe ũcio nĩ tũraũkĩrĩra andũ aku nĩ megũkũhoya we wĩ Ngai wĩiguaga oi mũthamaki mwega hingũra ngoro ici Mwathani mwega kinyia harĩa Ngai witũ wega waku wagĩrĩire makinyanĩrie ciĩranĩro-inĩ ciaku Jehova aya marakũhoya na roho marĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ona thĩ ĩno handũ ya Roma etĩkia othe arĩa marakũhoya arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩaku arĩa maugaga Jesu Kristo nĩ Mwathani arĩa matarĩ ũhinga ngoro-inĩ mahingĩrie merirĩria mao mũthamaki mwega ta kanitha wa Theophilus Mwathani tuoka mbere-inĩ yaku Jehova tũkĩmenyaga nĩ ithuĩ kanitha Jehova ngoro-inĩ citũ Jehova Ngai nĩ thengio mũthamaki mwega ndagwĩta rũcinĩ rũrũ rwega ndagwĩta kĩhoti wa mothe ũka mũthamaki ũtahotagwo ũkohonia andũ yaku Ngai witũ ũka tũninĩre ruo ruothe ũka twehererie mĩrimũ Jehova ũka tũkũmĩre Ngai witũ kĩrĩa gĩothe mũthamaki mwega ũrona gĩkirie kũgwa thĩinĩ witũ ũka tũcokererie ũka nĩtũgwetereire Jesu witũ ngoro-inĩ citũ ũka mũthamaki mwega honia ngoro ici Mwathani nĩ ikũbatarĩte Mwathani maruo-inĩ mothe ũka tũhotanĩre we wĩ Ngai mũigua tha kĩrĩa tũrabatara nĩ ũkĩũĩ we ndũnogagio nĩ andũ aku hĩndĩ ĩrĩa magwĩta merirĩte we nĩ ũmaiguaga Jehova
ruci-inĩ rũrũ wega Mwathani tũragwĩta twĩnyihĩtie we ndũhotagwo kĩhoti wa mothe ũka Jehova tiga kũgũtarĩra roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wa nyũmba yake roho wa Ngai arĩ gĩikaro-inĩ gĩake roho wa Ngai arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ roho wa Ngai arĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ neana mabataro maku mothe tiga kuona tarĩ ũngĩ ũgũkũhoera we no wĩna hinya wa kwĩhoera hoya wĩtĩkĩtie tiga gũthangania nĩguo gwĩka ũguo akwĩrĩte nĩguo gwĩka wetĩkia ũguo nĩguo gwĩka wetĩkia ũguo nĩguo Jehova egũkũhingĩria kĩrĩa gĩothe ũramũhoya wĩtĩkĩtie wĩ ndundu-inĩ yake wĩtheretie na wĩamũrĩte nĩegũkũhingĩria tondũ nĩ arĩ tha arathũra gũtukanĩrio arathũra kwĩgucanĩrio Ngai ũyũ nĩ mũthingu Ngai ũyũ nĩ oĩ harĩa hagĩrĩire Ngai ũyũ ndacenjagia na imera Ngai ũyũ nĩ anyitagĩrĩra kĩrĩa auga nĩ ekũnyitĩrĩra Ngai ũyũ nĩ atũragia kĩrĩa auga nĩ egũtũria no nĩ kũrabatarania ũkorwo wĩ mũhoi Ngai mũno no ũkorwo wĩ mũndũ ũremenya tũteithie kwĩmenya rũci-inĩ rũrũ rwega oi mũthamaki mwega tũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo rũci-inĩ rũrũ rwega Jehova ũrarutire iratũ ira nguo ciaku ũreoha mũcibi nĩ ũndũ wa ũtungata ũretĩkĩra gũthambia arutwo aku nyarĩrĩ ũndũ ũyũ naguo nĩ wa magegania ona ithuĩ Jehova twehererie Ngai ithe witũ meciria ma ũũru mwĩtĩo na waganu thĩinĩ witũ tondũ no ũhote ngoro ĩrĩa rũci-inĩ rũrũ rwega ũrona Mwathani ũbataire kũnyitĩrĩra hinya nĩ waku na ũhoti nĩ waku ũtugi nĩ waku Jehova ũkotirĩrĩra Mwathani mwega nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtahotagwo Mwathani nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ thengio Roho Mũtheru wa Ngai nĩ thengio Jehova konge kwiubati kwioka athakame nindeithagio nĩmbĩtwa akĩrĩkanĩro gĩake ndĩtheragio mehia mothe nĩũndũ wa thakame nĩndĩhanĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩoka Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩoka othaka mwĩre ndĩhanĩte wega igai-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩoka othaka mwĩre rĩngĩ ndĩtewe niĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩoka othaka mwĩre rĩngĩ atĩ ona kĩhuhũkanio kĩngĩũka nĩ wĩhandĩte. It's a testimony ũrera ndaimono rũci-inĩ rũu ũmũthĩ magerio marĩa ndaimono cirageria gũkũgeria nacio mwĩre nĩ ndĩhandĩte wega rutĩra ngoma wĩira ũmwĩre rĩngĩ ndĩtewe mwĩre nĩ ndĩhandĩte ihiga
ihiga rĩtoĩ gũteretha kana kwĩnyenyeka kwĩũgwati kwĩhoka othaka era igerio rĩu rĩngĩ ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ wĩra kwĩũgwati kwĩhoka wĩra ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩũgwati kwĩhoka mũtingĩnyanyania tondũ ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩũgwati kwĩhoka nĩwĩra ũmere ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩũgwati kwĩhoka mwĩre wega ndĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩũgwati kwĩhoka ĩra igerio rĩu rĩendaga gũkorwo ndĩhandĩte wega na magũrũ makwa metha-inĩ wa ihiga rĩgwĩtwo Jesũ Kristo ambia kwarĩria ihinda rĩrĩa rĩrendaga gũkũiga thĩ mathĩna marĩa maragũtindĩkĩte hakuhĩ ũgwe marĩa marakũimithĩtie thayũ na gĩkeno maũndũ marĩa marakũimithĩtie thayũ maũndũ marĩa marakũhatĩkĩte ũritũ ũcio ũraiguaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku igerio rĩrĩa ũraiguaga ndingĩtoria barĩrĩ ũronaga nĩ nene nĩ gũkũnina mũrimũ ũcio ũrerirwo wĩnaguo ũrona ta ũgũkũnina thĩna ũcio ũrerirwo ũrona ta ũgũkũnina mwĩre nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ rĩgwĩtwo Jesũ Kristo nĩ ndĩhandĩte ihiga-inĩ ihiga rĩrĩ rĩtiũĩ gũteretha kana kũnyoroka ihiga rĩrĩ tinainaga ihiga rĩrĩ nĩ ihiga rĩa bata mũno nĩ mwombai matha mwĩre ndũngĩnũnda kĩna ihiga rĩgwĩtwo Jesũ Kristo tondũ rĩndĩrĩkĩtie kũmenya kũrĩa mũrendaga tũthiĩ kwĩna ũgwati kũrĩa mũranjerekagĩria kwĩna ũgwati kũrĩa mũrangucagia tũthiĩ kwĩna ũgwati kũrĩa mũrehehagĩrĩra tũthiĩ kwĩna ũgwati no ihiga rĩgwĩtwo Jesũ Kristo
ningwihoka othakame na uthingu wa Mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no ũrĩa mũhonokia nĩngwĩhoka othakame na ũthingu wa Mwathani ndingĩhoka rĩtwa rĩngĩ no ũrĩa mũhonokie nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka othaka ngwĩra nĩndĩhandĩte wega haleluya rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati ngwĩhoka othakame aida madu manene ndihokaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie mahinda madu manene ndihokaga ngoga yake rĩrĩa ngucagio nĩ ũru oyaga Jesũ andeithie hallelujah hallelujah kwa yuwa kũndũ kũngĩ mwĩre nĩndĩhandĩte ona hĩndĩ ĩrĩa ũragucio nĩ ũru ihinda rĩa nduma nene ona ya kũgitĩra ona wekora kanyũmba-inĩ kaihũrĩte nduma nene ũgatiganĩrio nĩ kila mũndũ thiĩ na mbere kwĩhoka thakame ya Jesũ Kristo ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ngoro yaku nĩ inamĩte hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ndirĩ na hinya wa gũkinyũkia rĩngĩ wĩhoke thakame ya Jesũ ona ihinda rĩu nĩ ĩrutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa ũrona ndirĩ na kĩrĩgĩrĩro ona hĩndĩ ĩyo thakame nĩ ĩrutaga wĩra ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua wĩmenete mũno ona ihinda rĩu thakame nĩ ĩrutaga wĩra hallelujah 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 eri mama zika yanda na mama yando eri mama yando rebo zika yande eri mama yando rebo zaka yanda eri mama yando rebo zika yanda eri mama yande rebo kayande eri mama yando rebo zika yande eri mama yanda ra mama yanda rekoyundi bosita yande re baba yanda re mama zaka yando re mama yande re kayande re babo ziara kayanda re mama yanda re bosika yande re mama hallelujah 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 hallelujah. The glory of God is here. The glory of God is here. The glory of God is upon us.
The glory of God is shining upon us. The glory of God is visiting us. The glory of God is filling our heart. The glory of God is powering our heart. The glory of God is manifesting inside us. The glory of God. The glory of God. Hallelujah. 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 The glory is here. The glory of God. The glory is here. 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 The glory is here, Lord. I just want to see this glory. Lord, speak to my heart. Remama zikayanda na mama yando. Rikayando ribaba zatayanda na mama yanda. Rekayondere mama shitaya vozia. Rikayandere mama yandere. Robobo zikayanda vo. Remama yanda rabo zitayandereka. Remama zia rabo zia. Rekayandera mama zitayanda. Rakayandere baziri moza. Aramamozi kayandi mamariba. Ribozi kayando ribaza tayanda rabakaya. Remamashaya. Hallelujah. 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 Jesus. Hallelujah. Hallelujah. There is growth. The glory of God is have encounter with the glory of God. Have encounter with the glory of God. The glory of God is here. You can feel it. You can see it. The glory is here. I love this. I love what I'm seeing. The life of spirit. Rodi makayande bozayanda. Rikayando di mamayande. I love what I'm seeing, Father. Lord, rikayande mama sita. Ramamo rikayamua. Remama ribazia. Rakayando reboziara. I love this, Lord. I love this. I love what I'm seeing. Lord, thank you. Rimamuzia. Rikayana. Rimamuzia. Ramamuzika. Rimamuzayana. Rimamayana. Rikayurima. Ramamuzia. Jesus. Jesus. Rimamamo. Rikayande mosia. Rikayanara. Mama zatayando. Rikayanara mamo. Mama zakayande. Mama zikayande. Mama zitiare. Rikayanara musa. Mama zikayande. Mama zikayande mama zaya. Rekayande mama zatayande. Rekayande mama zitayande. Rekayande mama ziyanda. Rekayande mama zikayanda. Remama zayanda mama yanda. Jesus. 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 Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Yaine anjesu ondo konge oyawati eoka olekame nindeha nditewa igaine rianjesu kondo konge koyowati oyeoka odakame indiha nditewe igaine ryanjesu kondo konge koyowati. Thank you for your visitation. Thank you, Lord. Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Yes, Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Yesu wewe ni Mungu unayeweza, mwambie wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza, unaweza, unaweza, unaweza Bwana, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu
Hakuna jambo gumu kwako. Wewe ni Mungu ambaye unaweza. Tumekuinua, tumekutukuza, hata tumekuabudu. Na nikio tukire thini wa nyumba yako, tukwihokete tondu ni tui we wika uhotaga maundu mothe. Nikio tutigire nyumba citu tuka thini wa nyumba yako. Na niguo tutigire maundu maitu mothe tuka thini wa nyumba yako. Tuhutherire tigiti witu, tuhutherire mbeca citu, twekira ngari citu maguta, amwe tuka na nduthi, amwe tuka magoro, niguo tuke tondu ni tui we wikai uhotaga. Kumana mabuku maingi tungikuire, no ni tumatigire tuoya irekaniro, kirikaniro giaku, niguo tuke nyumba yaku turikanire nawe. Awa, wewe ni Mungu naweza. Ideriri urekereirie your glory in this church to shine upon our faces. Riri urekereirie glory yuke tushenjerie miturire. Riri warekereria glory yuke shenje mikarire itu. Riri warekereria glory yako yuke shenje mithiere na mikarire itu. Maraturega matunyururagia na kiugo thingu no theru no horo wa ma. Riu ni hindi woka gutuiga tandu aku Ngai. Amukira ngumo no goci wigite-ini giaku. Ni twagutia na ni twakwambararia. Thengio ni uri woka watwika. Thengio ni ndwa kurekereria hinya waku. Thengio ni ndwa mituririria uce warekia gucenjia. Warekereria glory yaku. Mari koguo Daudi augire ati ndugetikira mundu muthingu anyororio. Ni thengio ni undu wa thumbiria watugemeria. Thengio ni undu wa miturire watugemeria. Thengio ni undu wa mawira maria watugemeria. Thengio ni undu wa mikarire watugemeria. Thengio ni undu wa gutugemeria ngina micii itu. Thengio ni undu wa kutugemeria ngina ciana citu. Thengio ni undu wa kutugemeria tondu glory yaku yukaga kugemia. Thengio ni undu wa gutwara kuria kuhoreru. Glory yaku yukaga guthakaria. Glory yaku yukaga kweheria umu. Thengio ni undu wa umu uria wathengia. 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 Rarara mama sayando, ramama sikayanda. Nemwacenjerio umu ni wathira. Twatithukanio na umu, ne twatithukanio na umu. The grace is shining, the glory is shining. It's shining like a fire. Rababa sayanda. Thank you. Thank you ndu aguturutira umu. Umu uyu ni uratoikareire. Thank you ndu akweheria umu uyu. Riu gwitu ni kwina ugunyi. Riu ni tukuhanda na ni tukugetha. Ni tukuhanda na indo icitu ni tukugetha. I love you, Jesus. Thank you for this glory. Thank you for this glory, Lord. We waited for it for a long time, Lord. Thank you for this glory. I've been asking for this glory. I've been crying for this glory to come and change the life of these people. Neguo matiga kwaragia
no makuone. Thank you ni undu wa guka weyonithia kwiri andu aku. Mariuga nĩ makuonete ona matirengagĩrĩrio gũkũgoca. Thengio nĩ ũndũ wa gwĩkĩra ihenya magũrũ-inĩ mao, thengio nĩ ũndũ wa kũmekĩra hinya magũrũ-inĩ mao. Season iria cimahetũkĩte through this glory nĩ maroka ihenya rĩaku. Through this glory season icio cimahetũkĩte, we are overtaking, we are pursuing, we are ruling it through the glory of God. Jesus. Mahinda maria mothe makuhetũkĩte, season ciaku iria ciothe cikuhetũkĩte, now you are coming for them. Ũracikinyĩra through the glory of God. Mawĩra marĩa makuhetũkire, dili iria ciakuhetũkire, iria wanangirwo, iria wahunokirwo, iria makũragire, manĩguo macikarĩre, ofici iria waingatirwo, through the glory of God. Jesus, we love you. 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 Indo iria ciorire moko-inĩ maku, through this glory that he has released, you are recovering them one by one. Indo iria ciorire moko-inĩ maku, indo iria ciorire na ciarĩ cioke moko-inĩ maku, ũrarikava kĩmwe gwa kĩmwe kũhetũkĩra glory ĩno Ngai arekereria, kũhetũkĩra glory ĩno. Marĩtwa kũrĩa wahakĩirwo ndoro maroka gũtherio kũhetũkĩra glory ĩno yarekererio, mĩrimũ ĩrĩa yarekereirio. We love you, Jesus. We love you, God. We love you, Jesus. Receive that glory. Receive the glory of God. Receive the glory of God and start walking inside the glory. Ndakwĩngeria thĩinĩ wa ihinda rĩa glory ĩno yarekererio thĩinĩ wa Theophilus, glory ĩno ya gũcenjerio. Ndakwĩngeria thĩinĩ wa glory ĩno yarekererio thĩinĩ wa Theophilus. Ndakwĩngeria thĩinĩ wa glory ĩno yarekererio thĩinĩ wa Theophilus. Kĩgongona gĩkĩambarario, kĩgongona gĩkĩarise go shine. Now we arise and you shine. Kĩgongona gĩkĩumbũriri mwaro, kĩgongona gĩkĩkĩrwo hinya mwaro, kĩgongona gĩkĩkĩrwo ũtungata mwaro. Receive this glory. Walk with it. Tunakuabudu Yesu, tunakupenda Yesu, tunakuabudu Yesu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Baba, tunakupenda Yesu, tunakupenda Yahweh. Yes, Lord. Yes, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. We worship you. We worship you, Jesus. Glory no dame toma kina kwitomishi. Glory no ithia mwana ithu.
Thank you, Muthamaki mwene hinya wothe. We worship and we love you, Lord. Tunakupenda, tunakuabudu. Ni asante Mfalme, asante kwa sababu ya nguvu zako na uwepo wako. Tunakuabudu, tunakuinua. Amokera gumono goshiga toramoreriri, torakugereria tokauga amokera gumono gici, toraugereria tokiambarararia moko maito, togekweraga amokera gumono goshi. We are shouting for the Lord. We are shouting for the Lord. We are shouting for the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Chini ya miguu mwako abatunanye, tunasogea, tunasogea chini ya miguu mwako Baba, tunasogea Baba, tunasogea chini ya miguu mwako Baba, tunasogea Yesu, chini ya miguu mwako Baba, mimi Baba, Yesu, chini ya miguu mwako Baba, tunasogea, mwambie chini ya miguuni mwako Baba, Mfalme Baba yetu, chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, twasogea chini ya miguuni mwako Baba, Mfalme Yesu wangu, chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, Mfalme chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, tukisema chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, Yahweh, chini ya miguuni mwako Baba, Yesu wangu, ninasogea, nikitaka tusemezane, nasogea chini ya miguu yako, nataka tuzonge na wewe
chini ya miguu yako nataka tuongee na wewe. Nasogea Baba, chini ya wewe Yesu, chini ya miguuni mwako ndio tumesogea tukitaka kuongea na wewe. Ogire nyumba yaku ni nyumba ya ihoero, tuoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Nyũmba yaku ti ya biacara ĩngĩ, nĩ ya ihoero, na nĩkĩo tuoka na harĩa tũrenda gũikwaranĩria nawe nĩ rungu rwa magũrũ-inĩ maku. Nĩho tũrĩ tũkĩenda kwaranĩria nawe, tũkĩenda gũkinyũkithania nawe ikinya gwa ikinya. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, we nĩwe ũĩ ngoro citũ na meciria maitũ ũrĩa matariĩ. We nĩwe ũĩ mabataro maitũ ũrĩa matariĩ, na tondũ nĩ warĩkia gũtũikũrũkĩria your glory upon this altar, nĩ kwĩnyitithania twenyitithania na glory ĩyo, nĩ kũconnect twa connect na glory ĩyo, nĩ kũmĩkua twamĩkua, nĩ gũthiĩ twathiĩ hamwe nayo. Ũgemu ũcio woka wagemia kĩgongona nakĩo, ũguo woka warutũrũra kĩrĩa kĩtauma kĩega, waihũria kanitha ĩno na glory, ũguo woka wacenjia kila kĩndũ. Ndũgatige arĩa mokaga nyũmba ĩno kũhoya, ndũgatige arĩa moka nyũmba ĩno gũkomathia, ndũgatige arĩa matuĩkĩte a kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno, ndũkamatige na thutha. Ona aciari aitũ ndũkamatige. Tunasogea chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, mwambie twasogea chini ya miguuni mwako Baba, tunasogea, twasogea wikara rungu rwa gĩtĩ-inĩ gĩaku. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwakwambararia, ona nĩtwakũnenehia mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria
thengio nĩ ũndũ wa kũreka tũkorwo ho na warekererie hinya waku thĩinĩ witũ, ona arĩa tũma thĩinĩ wa roho-inĩ twa witness hinya waku na itha ciaku, nĩ twagũtĩĩa na nĩ tũkwambararia. Thengio mwene hinya wothe, amũkĩra ngumo na ũgocina rĩrĩ irogũcokerera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario, ona wĩ wa kũnenehio. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ũgoci. Thank you Lord. Tũgĩthiĩ kũwelcome our mom, nĩ watũma aciari aitũ matũgenere mũthenya wa ũmũthĩ, tũtira take as if it's granted. Ũguo watũtũmĩra aciari, he kĩndũ ũrenda gũtũgaĩra. Tũteithie tũikare thĩinĩ wa roho, tũkorwo tũkĩgaya kuma kũrĩ aciari aitũ. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, twarie thakame ya Jesu Kristo mĩtũrĩre-inĩ yao, twarie hinya waku thĩinĩ wao. Ririkana wa bishop, ririkana wa archbishop, mũthamaki mwene hinya wothe, hinya no tũgi cikoragwo moko-inĩ maku, hinya no nene cikoragwo moko-inĩ maku. He ũndũ mũritũ harĩ we, he ũndũ wĩ hinya harĩ we Ngai, hatirĩ. He ũndũ ũmwe ngwenda gũkũhoya mĩaraho-inĩ ũyũ ũmũthĩ. Thũ cia aciari aitũ Ngai, thũ cia wa Archbishop John Githire, thũ cia wa Bishop Rachel Wakare, reke cituĩke thũ ciaku, arĩa mamaciragĩra ũru ũtukũ na mũthenya, reke matuĩke thũ yaku. Arĩa mathagĩra ũtukũ na mũthenya kũrĩa makũmaninĩra, reke matuĩke thũ ciaku. Acio arĩa maikaraga thĩ ndundu-inĩ magĩcirĩra wĩra wao ũrĩa ũmahete, ũrĩa ũkũharagana Ngai, reke matuĩke thũ ciaku. Werire Ibrahimu atĩ arĩa magakũrathima nĩ ngamarathima, arĩa magakũruma nĩ ngamaruma. Mũthamaki mwene hinya wothe, arĩa othe marĩnyitaga itemi makambararia moko mao, makaririkana our Bishop John Githire, makambararia moko mao, makaririkana our mom Bishop Rachel Wakare, makamahoera makamarathima. Arĩa othe marĩkĩraga fasting nĩ ũndũ wa aciari aitũ, arĩa othe marĩimaga maũndũ nĩguo mamahoere, marathimage. Arĩa marĩ marathimaga, marathimage. Nao arĩa marĩ marumaga Ngai, onawe ũkamaruma. Mũthamaki mwene hinya wothe, makĩingĩra, thamaka. Thamaka Jesu, thamaka. Thamaka Jesu, thamaka. Thamaki wakayo, iwaju. Thamaka Jesu, thamaka. Thamaka Jesu, thamaka. Thamaka Jesu, thamaka. Uthamaki wa Sayuni, uruthi wa Juda. Thank you Lord. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori, kĩrathimo kĩrĩa gĩtahukagia nĩ kuongererithia kĩongererithagia. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Pastor Monica moko-inĩ maku,
nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra ũcio ũmwĩhokeire. Korwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ndangĩmwĩhokera, no tondũ nĩwe ũmwĩhokeire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Githurai 44. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga kĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩ othe tũgomanĩte kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamahitha moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho wa Ngarĩ, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rungu rwa Pastor Monica me moko-inĩ maku, onao marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega nĩgetha ũmarĩithie na ũmeke maũndũ manene. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthura mahinda ma ũgwati, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwamũra mahinda ma ruo, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũitĩrĩria maguta mahinda ma mbara nditũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Igongona ciothe cia Theophilus thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona iria irĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Ndakwĩhokera igongona ici nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Bwana asifiwe sana. Kamũroiga amen ihũtu nĩkĩ? Amen. Ndikwenda gũthekio nĩ andũ maroiga amen ihũtu. Ugai rĩngĩ amen. Ngai amũrathime mũno, Ngai akũrathime Pastor Monica, Ngai arathime mũndũ wothe ũrũgamĩte haha. Mũirĩtu tũgũthikagĩrĩria ũnjĩirie etagwo kairĩtu kau kanini etagwo Monica o tawe. Ngai amũrathime mũno na tũkahitha ũtungata wa mwana ũcio thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai amũtware kũraihu na tũmũhithe handũ atekuonekana. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tũkũrera kĩrĩa Ngai atũnengerete na tũtigũtharuo totia na tũtikũnũha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No woka wĩtuĩte njua ũgaikio kĩ na Ngai agatigwo arĩ o kĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũtikahubwo kanua yakiĩra ya andũ othe Jehova Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũranga ũtakahota kũhingũra Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũranga ũtakahota kũhingũrwo. Thu waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, ĩra ũcio mũriganĩtie amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũhumbwo kanua na iha. Twĩre thĩ ĩno yothe Jehova nĩkĩ?
Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũheo kamũcere gakarange wega ugũkũ ũrĩa ũĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda na rĩa warĩa wahũna ũkoiga Jesu nĩ mwatha na wĩrĩ andũ othe Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndarutaga wĩra kwĩ mũtumia wĩho wagiaga directors maiya mbeca tondũ nĩ maiyaga arũgamaga harĩa gate-inĩ na ndiũ amenyagĩra kũ mũiyĩte milioni 6 agetwo akanengerwo yake agaikia mũhu agathiĩ akagũra mĩgũnda na gũkũ Ruai nĩ irathirire na icio ingĩ mũkũiya mũndirikane atũraga managĩrĩra no kĩrĩa maiyaga marĩaga na Bwana asifiwe sana. Ndakiragio nĩ mbeca tondũ nĩ agitagĩra kĩrĩa Ngai amũteithĩtie kũgite. Bwana asifiwe sana. Ndũkahumbwo kanua na ihaki irai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Kei tũikare thĩ ngwario ndagĩka nyinyi nĩgetha tũcokerie Pastor Monica na ndĩramenya ũmũthĩ nĩguo tũrĩhaga horo. Bwana asifiwe sana. Na mbeca iria mũkũruta kĩrĩa gĩgũtigara nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka na mũtumia ũyũ ũguo mũigue mũiganĩire kĩrĩa wĩna kĩo waruta nĩ ũguo horo nĩ weka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 6 kwambĩrĩria 13:52. Mahoya maitũ marĩa maroka ma mweri nĩ tũgakorwo tũgĩthĩnjĩra Jehova Bathaka. Ũguo nĩ tũgakorwo na igongona rĩa gĩathĩ kĩa Bathaka na nĩ tũgũkorwo na ũrutani ũcio ũrĩa Ngai egũtũteithia na Ngai nĩ njũĩ nĩ kũrĩ maũndũ marĩa twĩhokeire na marĩa marageria kũrigĩrĩrio matiĩrigĩrĩrĩka. Maria marageria kũhingĩrĩrio matiĩhingĩrĩrĩka. Anake aitũ nĩ tũkũmera mahikie atumia na mahikie airĩtu. Airĩtu aitũ nĩ tũkũmera mahikio nĩ anake. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai akenagio nĩ kĩhiko gĩtheru kĩa anake na airĩtu. Mwathani arogocwo. No ihiko cia arũme kwa arũme Ngai ndakenagio nĩcio. Newe koragwo a hate speech kũrĩ arĩa marĩ mwena ũcio. Bwana asifiwe sana. No tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra na kũng'aũrania ũthamaki wothe wa nduma. Tũtigwĩtigĩra gũkĩrĩra magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie ũguo. Na tondũ tũtiragiria mũndũ endie cera ciake ũrĩa ekwendia. Ithuĩ reke twendie cera cia Jesu witũ na tuge ũrĩa endaga na ũrĩa atendaga. Mwathani arogocwo. Mũtikuga ameni. Ndĩrenda gũthoma ndagĩka nyinyi tondũ he handũ twetereirwo. Nigetha tumutigire Pastor Monica mũrĩkĩrĩrie. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6. 1 Timothy chapter 6. Nĩ mwakinya hau? Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo rĩ ituage atĩ ene cio nĩ agũtĩagwo mũno nigetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio ona kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Mwathani arogocwo. Ngombo o yothe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtĩa mũmĩathi na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtuaga atĩ andũ arĩa mamahete wĩra nigetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo ĩtuage ngombo yothe ĩtuage mũmĩathi nĩ wa gũtĩagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nacio ngombo iria ina ene metĩkĩtie rĩ itikamaime gĩtĩo kuona atĩ nĩ a ithe ũmwe nao. Nĩ kaba imatungatagĩre wega makĩria tondũ acio ene cio matũire monaga umithio nĩ ũndũ wa wĩra wacio. Nĩ andũ metĩkĩtie na nĩ andũ mendetwo. Rutanaga maũndũ macio na ũtaranage namo. Ũcio nĩ Paulo agĩtara mũriũ Timotheo. Nĩ Paulo akĩarĩria mwana wake wa kĩroho
akimwira tiaga ngombo iria wi nacio tondu na umithio ria wonaga umaga hari ngombo icio. Ni wega gutia muruti waku wa wira, ni wega gutia aruti aku wa wira, na ni wega gutia andu aria othe uhete wira, tondu hinya uria wi naguo na umithio uria wi naguo wonekanite kuma kuri aruti acia wira. Ndukananyarare muruti wa wira o wothe, ndukananyarare ngombo o yothe, ndukananyarare mundu o wothe uriaga kuma moko-ini maku. Mwathani arogocwo. Maundu maya turaririo ni Timotheo muthenya wa umuthi nigetha tutianage utungata-ini. Ndukanae kuira mundu o wothe warugama kigongona-ini kwaria kiugo kia Ngai. Ndukanae kumuira, ndukanage kumutia, ndukanage kumutwarithia na kumuruta uria kwagiriire, ndukanage kumutara utarani uria wagiriire, ndukanamuhitithie njira. Mwathani arogocwo. Nderorera Pastor Monica arogamite haha akihoithia ndaigua tha na ndaigua ruo ndacokio hindi twathondekete crusade nene muno yari kundu gwetagwo Kamuru. Nie ti hindi ndarutia kuona maundu. Bwana asifiwe sana. Na niyo crusade iria yokitwo muno, na niyo ndetereirwo muno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na o riri ndahaica njukua-ini na mutungatiri ucio ni murata wa my wife na ndugu cia andu angi anga ni ugutiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwari na hinya wa Ngai na kwari na presence ya Ngai, na nie ndugamite uria muhunjia agithaithanagirirwo nigetha agithie na mbere no tungata uria Ngai amuhaririirie. Mutungatiri ucio akigua ruo muno. Ithe ari gitonga no nie Nairobi ngihunjia Embakasi gutiamenyekaga ndacomokete ku, na ni marutite wira wari muritu muno guthie nginya gwitu Gathanji magikora o uguo moi niguo. Bwana asifiwe sana. Magikora baba witu ni aria maguthaga cuba igiri na makaroka kanitha tene na Ngai agatigwo arionga. Mwathani arogocwo. Na ni umwe wa aria makuaga mikuanju. Baba ni ari mbokora thaka muno na ndaiguaga thina kumitiga haria thutha nigetha kungiha no mbokora egwika atia. Ugai ameni. Magikora ni mundu wa muturire wa kawa no makienda kurenga fifa no tungata wa Ngai. Hwa-ini. Mwathani arogocwo. Na niguo kitwo, reke ngwire niguo kitwo, tondu hindi yo nindirikanaga niyo yari crusade ya mwisho kunyitanira na David Mwenje kuria Embakasi. Mwathani arogocwo. Ndarugama njukua-ini atungatiri acio magiuka makiigua ruo muno. Andu aya othe metereire kamundu gaka gatangiihuria nyama mukuha. Andu aya othe metereire kamundu nginya gatarana na gatatari. Mwathani arogocwo. No iguru ni koikaine. Ngukwira atiriri oma uga oma tukiuga ni wagiriire na nduhinguragia maitho ni urio rike ndarikagia ni wagiriire njoetwo na haha thutha ngaharurukio thi wa njukua. Mwathani arogocwo. Ngirwo kiendaga no tekwenda guku ndukuhunjia na ndukahunjia tene na tene uhoro waku ni wathira. Andu makihinguria maitho magetha muhunjia wa matiramuo. Ithe twawiciria ni rapture ya kinya. Mwathani arogocwo. Andu eri ni magakorwo moimagarite, umwe ni agathie no umwe. Andu makihinguria maitho makiona ta guka kwa Mwathani gwikire atia. Makiona gitundu kia hunjia mandigiceirie. Makimenya ni bara yarahuka. Makiona inywe tutikumuthikiriria. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na hindi yo Kamuru gutiari gwake. Shopping center ya Kamuru gutiari gwake ona hanini kiari ta githaka githeri. Na twathiite kuo tondu kuoneka gwi kiharo kiega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Matianyitiriire kiria mabatie kunyitirira. Matianyitiriire ndungata iria ngiatumire magie na umithio uturo-ini wao.
Mwathani arogocwo. Ndarutwo njukua-inĩ, rĩrĩa ndarutirwo njukua-inĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmenya ĩno nĩ mbara, makiuga tũtikũmũthikĩrĩria ona inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngiumũrũrũka ngĩambata handũ hetagwo stage ya 26, ngĩthiĩ ngĩrũgama hau, ngĩtiga nĩmegwatĩra njukua na tio maharĩrĩirie, ona tio mamenyete ũrĩa macini igũrĩtwo. Ndagĩka na nuthu macini icio ciothe ikĩambũrwo ikĩrehwo hau 26. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makiuga njukua ĩyo yai na maũndũ marĩa mũkwendaga oyai, no ũyũ tũtiĩmũrekia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ bĩba ya Ngai ũtangĩhota kũrenga, na nĩ twahunjirie na tũkĩhoera andũ na makĩhona. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoera arĩa mohetwo makĩohoka. Ũguo hĩndĩ ya mbara nĩguo cionje ciĩtwaraga, hĩndĩ ya mbara nĩguo itumumu cionaga, hĩndĩ ya mbara nĩguo arĩa mohetwo mohoragwo, arĩa mena mĩrimũ mĩritũ nĩguo mahonaga. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Ndũkanyarare ngombo ona ĩmwe, ndũkananyarare mũruti wa wĩra ona ũmwe, tondũ wa mũira nĩwe ũngĩkĩra wĩra waku ngoga. Mwathani arogocwo. Arĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa makiuga ũyũ mũndũ tũtikũmwenda Nairobi. Mwathani arogocwo. Nĩndacokire gwitũ Gĩthũngũri ndĩnyihĩtie mũno, ngĩthiĩ ngĩkora mũtungatĩri o ũmwe ngĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana, na ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrekirwo, akĩnjĩra nĩ ũgwĩka ngo ĩyo nĩ bataraica ya ũtungata. Ngĩmũria atĩ wanjĩra atĩa? Ndĩcirĩtie nĩ gatambaya kuoya ngirie kĩ maithori, akĩnjĩra ĩyo nĩ bataraica ya ũtunga. Na mũmera nĩgetha ũmere ũhandagwo na mborea, ũkahandwo na DAP, ũkahandwo na CAN. DAP ngwĩciria nĩ ĩyo twathomaga science nĩ double ammonium phosphate. CAN nĩ calcium ammonium nitrate. Aya kana mwĩciragia ndiathomete? Mũigua ngĩaria Gĩkũyũ mũgeciria ndikoragwo ndĩ nyenje. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mũmera wĩkagĩrwo indo icio nĩgetha ũgĩe na hi. Bwana asifiwe sana. Irio cia mũmera rĩ, niĩ ndagĩciũria kĩ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mwana wakwa, niĩ nĩ ngũrathime, no nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe gũtoria. Na nĩ ahurũkire mũtungatĩri ũcio. Nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe kũhotana. Kũrĩa wathiĩ warũrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Ngai agoka agatura njĩra na ũkahĩtũka. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra ndũkanaire ndungata o yothe, ndũkanaire ngombo o yothe. Ndaririkana hĩndĩ ĩyo Pastor Monike kũrũgamĩte haha, rĩu korwo nĩ ndaigua ũiru nĩ ũrĩa, ũiru nĩ tondũ ũrĩa presence ya Ngai ĩkuo rĩ, thiĩ ndĩmwĩre thenga kwatarona nĩ njũkire. Kũu nĩ kũira na kũnyara, wĩra ndũngĩgacĩra. Bwana asifiwe sana. Wĩra ndũngĩtherema, tondũ ũngĩira mũruti wa wĩra no ngĩnyarara mũruti wa wĩra nĩwe ũtũmaga wone umithio. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire, o macio Mwathani Jesũ witũ Kristo mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire, o macio ma Mwathani witũ Jesũ Kristo, ona ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte. Mwathani arogocwo. Ndũkarutane ũrutani ũngĩ, ndũkagarũre kĩgongona kĩa Ngai, ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, tondũ Jesũ witũ ũrĩa twendete ti mwĩtĩi, Ngai witũ ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake ndeyambararagia, ndegũthaga gĩthũri. Mwathani arogocwo. Nĩenyihagia, na nĩkĩenyihirie nginya iciarĩro-inĩ rĩake agĩciarĩrwo mũharatĩ. Nyũmba cia thamaki itharanĩtwo nĩ arĩa mathiĩte kwĩyandĩkithia, na ihinda nĩrĩkinyire. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia tũtikae kwĩgatha,
tutikae kwiyambararia, tutikae kwigutha githuri, tutikone turi arui bara muno, tutikone twina hinya muno. Riri ni ihinda ria gucoka maru-ini, riri ni ihinda ria gucoka githaka, riri ni ihinda ria gucoka magomano-ini ma njira na kuhoya Ngai uria we, tondu rwimbo rwitu ni rugarure na rukirikirira kibungo kia muico ri, thino ni gukorwo itikitie kwi Ngai urahunjio na kuri andu marugamite na manaroho. Tutiguteng'erera maundu, tutikwigana ni maundu, tutikwigutha githuri, no ni guthie tuguthie na mbere na gutarana, ni guthie tuguthie na mbere na gutiana, ni guthie tuguthie na mbere na gutugana, na ni turamenya urutani uria urumaniriire na uria tumite thutha ni ba inyue mwiyamurire Ngai muthenya no tuku, ni witu twiyamurire Ngai muthenya no tuku. Gutiri undu ungi tukugarurira, gutiri undu ungi tugucenjia. Andu ni meyamurire Ngai, werwo tigana na mehia, tigana na mehia, werwo tigana na uhinga, tigana na uhinga, werwo rugame wega njira-ini cia Ngai. Mwathani arogocwo, urugame wega njira-ini cia Ngai, tondu turariria andu uhoro wa kwiyamurira Ngai, uhoro wa uthingu na utheru na uhoro uria wi wa ma, na ti sarakasi na ti maheni. Ngai witu ni egwika undu uria andu matangihota gwiciria. Ngai witu ni ekugerera njira iria tutaramenya ekuma na mwena wa itherero kana wa rugongo kana wa nakianda kana wa naku, no Ngai ni eguka. Kiria tugwika tondu inyue ni inyue ngombo cia wira wa Ngai, rumaniririai kwiyamurira Ngai, rumaniririai guthura uhoro wa Ngai, rumaniririai gutungata Ngai, rumaniririai gutua matua mega na marumu ma guikara thiini wa kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganitie wiyamurire Ngai biu. Bwana asifiwe sana. Tanie ingiaga guthukio, githiri uyu murona haha ngiaga guthukio no etie. Bwana asifiwe sana. No ni hakinyaga handu ugikinya ikinya ria mwitio ugoka ukabacani ugagutigitie hanini nyambiririe mwitio. Mwathani arogocwo. Kahinda kange na kange ni uthingithagio. Ngai akienda gukurutana guguthomithia, Ngai akienda gukunyihia, Ngai akienda gukwambararia kuri njira iria Ngai ageraga. Mwathani arogocwo. Ngai to nginya arie na thayu agiuka gukurathima. Ngai ni ahuthagira violence, Ngai ni ahuthagira njira iria angienda kugerera agiuka gukwambatiria. Kiria ingienda niwe wiyamurire Ngai, withurire Ngai. Ndukuirwo ni mundu utungata-ini, ndukuhuthio ni mundu utungata-ini, tondu Paulo erire Timotheo, rutanaga no therie uhoro uyu wiri andu aya meyamurire Ngai, no taranage no uhoro uria wa Timotheo, na ndukae kugarura kana kuongere. Ni turatwarana he handu ndirenda tukinyite raini ya kaigana ya gatatu. Ndona twitoro na ndari undu oi no thuti ari nayo ya kuranagia ciuria itari na bata. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganite ciuria itari na bata ni ndikurio na guko estate-ini, ona ni ndikurania ciuria itari na ki. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aria mamenyete kuria woimire ugiuka guku marakwira riu ningi ni karahingirwo uguthie mwire ciuria itari na bata ndiracie, ciuria itari na kiguni ndiracie, na icio ni ciaku na nyumba. Ithuĩ tũĩ Ngai witũ timuo. Bwana asifiwe sana. Ciuria itari na bata tigana na ki na gukararaniria o ciugo theri, na niho hoimaga uiru na ngui na gucambania na gwikua maundu moru. Eherera maundu macio mothe moru maya wagweterwo maundu maigana. Hari ciuria itari na bata ri ndugetikire kuingira ngarari-ini. Nitwaiguanira. Ndugetikire gwika atia na niho hoimaga ki umai muinuke.
Bwana asifiwe sana. Tondu mutiracokia uria kwagiri. Mwathani arogocwo. Niho hoimaga ki? Mwathani arogocwo. Ni ugwikwo maundu moru itura-ini. Ni ugwikwo maundu moru biacara-ini. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tariu kuria tungatĩri maitu maigua kanitha no andirĩjĩstwo marutire ibaũ tondu nĩ maretige. Mwathani arogocwo. Nĩ maretigĩra gwĩkwo ũru. Ugai ameni. Ndukae gwĩtigĩra nĩ andũ arĩa mwege gwĩkwo maũndũ moru. Paulo akĩarĩria Timotheo, andũ aya to nginya makwende, andũ aya to nginya makwarĩrie wega, andũ aya to nginya makũiyũkie. Mwathani arogocwo. Ona angĩ nĩ megũthama kanitha nĩ gũthũra gwĩkũĩrwo na nĩ ahonoku tondũ na mwatũngana mũkwamba kũrutanĩra. No mũndũ ũyũ arĩ na gatithio kiugo-inĩ kĩa Ngai, arĩ na gatithio ũhoro-inĩ ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkuga ameni? Haleluya. Ciũria itarĩ na bata cia gũkararania tigana. Tigana na kĩ? Tigana na kĩ? Ugai na hinya. Tigana na kĩ? Nĩ kũrĩ angĩ marũgamaga rũgiri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio nĩ andũ ũgwati mũno, Pastor Monica. Marũgamaga haha metereire mone mwena ũrĩa ũkũho. Mwena ũyũ wahota makagwa kĩ? Mwena ũyũ wahota mageka atĩa? Na aya nĩo magũtũmagĩra tũ emoji twa maithori na twa gũgũthekerera. Mwĩre atige ũrimũ. Thimũ yaku nĩ ya kwamũkĩra kiugo kĩa Ngai na kwamũkĩra M-Pesa. Wakorwo wĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkararanĩrio ũndũ ũtarĩ na bata tigana. Nĩwaigua. Nĩ kũrĩ angĩ mahũthagĩra maitho mao. Reke tũthiĩ tũkone Sunday ya kerĩ ũrĩa gũgũko. Hingũria maitho wone maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩirie. Wone wĩra ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ekũruta na nĩ ekũhũthia mũrutĩre wa wĩra. Tondũ nĩ Ngai. Timotheo ataragwo maũndũ maya tondũ Petro nĩ amenyerete andũ. Petro nĩ oĩ kanitha ũrĩa ũtariĩ. Petro nĩ agereire ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Ũguo magĩrĩria mũriũ. Akamwĩra mũriũ, maũndũ ũngĩgathiĩ ũkore nĩ maritũha, ũhoro wa gũkararanĩria ũhoro ũtigana. Tondũ andũ arĩa ũrakararania nao mathomete Bibilia yothe. Na we ũthomete chapter cigana? Ũguo na moĩ Bibilia gũgũkĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo ngarari itarĩ na bata tigana. Nĩ tũratwarana. Na ciũria itarĩ na bata ũtigane. Mwathani arogocwo. Tondũ haha nĩ kũrĩ ũgũka gũkararania nĩ tondũ wa ũi. Ugai ũiru. Na angĩ mokĩte nĩ tondũ wa ngũĩ. Mwathani arogocwo. Makĩenda ũcoke na thutha ũcoke kũrĩa woimi. Ũcoke kĩgongona-inĩ kĩrĩa woimi. Ũguo mokĩte na ngũĩ na njĩra ya wara. Andũ acio ndũkamathikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ megũka na gĩcambanio. Haleluya. Ugai ameni. Na megũka na gĩcambanio. Nĩ tũgũkĩona bishop ũcio wanyu mũraihu magũrũ ma mbere ũrĩa gwĩka. Ngũraiha ma mbere na manathu na matũ mothe nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Na nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai. Megũka na icambanio cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcio mũka ũtageithagia andũ. Ũrenda ũgeithio heana kĩngeithi nĩ ũcũrũ. Ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩthaitha kĩ? Andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũcio toyaga thimũ wario rimũ. Thimũ ndikuoya ndũkae kwario ri. Bwana asifiwe sana. Ũguo ti ihinda rĩa gũthaitha andũ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop ũcio wanyu ũrahĩtũkire hau na ngari ĩrĩa yake njirũ na nginya ambatĩtie ici. Nĩ ndikahuhia rũkũngũ nĩmo nĩ kũhuhia. Nĩ kũhunjia. Mwathani arogocwo. Ndirahetwo ya gũgũkua. Nĩ ya kumagaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Wabatara nĩ ngari ũthiĩ woe mata kana ũkĩgũre yaku.
niĩ nĩ ngũgirĩtie githĩ ndũĩ kũrĩa ici yumaga tigana na maũndũ ma kũreke ndungate maũndũ ma gũcambanio nĩ megũka maingĩ maũndũ ma gũkararania nĩ megũka maingĩ no macio matigakũmakie Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo haleluya na wagĩa na guoya nĩ thĩna Mwathani arogocwo ona gwĩkũanĩra maũndũ nĩ wamenya nĩ wona ũyũ arataranĩirio na sakahora Jesu ũrĩa twendete niwe waikarire gatagatĩ mũkora mwena wa ũmotho mũkora mwena na kĩrwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli ona ĩyo sakahora nĩ tũmĩohorete nĩ gũtaranĩrio na andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana rĩu ũcio nĩ ũndũ wa gũkũmakia ndũkamake nĩ andũ arĩa maragwĩkũĩ na nĩ tũronire mwambatĩre mambatarĩ nũĩ andũ acio merebo iho tũtaraere andũ a Ngai matimenyeka matiĩkaga atĩa na kũnduĩria nĩ ta gũtuĩria rũhuho Mwathani arogocwo no niĩ nĩ gũtara ndĩratara ciana Bwana asifiwe sana Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ andũ angĩ haleluya mahonokete pio ihinda rĩrĩ no nĩ kanya maretha morĩa mekũrũgama mathabahu-inĩ tondũ nĩ methaga kanya nĩgetha mahote kũng'aũrania wĩra wa Ngai Bwana asifiwe sana tanyita ithimo cianyu ũguo nĩ wamenyita ũguo Bwana asifiwe sana andũ acio mwamona mũmatũmĩre tũnyamũ tũrĩa mũtũmaga andũ mekĩte ũguo mũmera nĩ tũramua Mwathani arogocwo mũmera nĩ tũreka atĩa nĩ wamũtũmĩra Bwana asifiwe sana ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ andũ meyamũrĩre mũtigane na maũndũ maingĩ andũ meyamũrĩre mũtigane na maũndũ Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na kamũra-inĩ ga gatano na kũgia marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma makĩgereria atĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge Mwathani arogocwo ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai ũtonga ũrĩa ũgũtonga nĩ wa matu-inĩ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi no ũtonga wa thĩ nĩ ũrĩ memenyi no ũtonga wa thĩ nĩ ũthiraga no ũtonga wa matu-inĩ ndwĩkaga atĩa ũtonga wa matu-inĩ ndwĩkaga atĩa nĩ kũrĩ andũ magianaga na ithuĩ nĩ tondũ wa gwĩciria tũngĩkiria kanitha ũyũ rĩ andũ aya nĩ mathĩ na rĩu mathĩna rĩ nĩ megũka matũinamĩre ĩra ũcio mũriganĩtie ũguo tiguo Bwana asifiwe sana ũguo ti andũ mathome kiugo kĩa Ngai na manyiti ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa Ngai ahana mũndũ ũgwĩtwo Elijah ndarĩ handũ oya gasadaka mũnjĩre he handũ oya gasadaka mũndũ ũgwĩtwo Jeremia he handũ oya gasadaka kwanja Jeremia aingĩraga kanitha atumia magaikara mwena ũyũ arĩa arogi athuri magaikara mwena ũyũ arĩa ũragani makoiga Jeremia tũtigũgũthikĩrĩria ithuĩ twĩtĩkĩtie ũhoro wa ngai cia mĩhianano nĩguo maandĩko moigĩte tũtigũkũigua rĩngĩ andũ acio no mahothe andũ marakwĩra matikũigua ngai waku no mahothe ona kabata inyuĩ mũrahotha ona kwĩna thĩ mũcoke mũnjĩre ndĩmũire Mwathani arogocwo andũ acio magacoka makabanga njama harĩa makera Jeremia rĩu nĩ ihinda rĩagĩrĩru rĩa tũkũrage githĩ tũtithomete maũndũ macio mothe mũndũ ũrenda gũkũraga no akũhe tũmaĩ haleluya ũguo Jeremia akoima kanitha gũtarĩ no ndatigithĩirie wĩra wa Ngai ti inyuĩ mũtũragia wĩra wa Ngai nĩ Ngai we mwenye we nĩ gwathwo watha Mwathani arogocwo ũguo mũtikamake tondũ kũrĩ andũ marathugunda ũru nĩgetha mone gĩthire nĩ acoka thutha
ambĩrĩria kũhunjia na baithikiri nĩ mũndũ ũrahunjia na baithikiri na katarikĩire mũno. Haleluya. Ũgĩciria nĩ gũkiria ũrakiria nĩgetha ũinamĩrĩrwo maũndũ maku makahotoma. Haleluya. No Ngai agatha igogo cia rĩera-inĩ igoka igakũrehera ndora, igakũrehera euro, igakona ũthiĩ ũgarũre rĩti yagĩra tondũ ũrĩ na mathĩna. Bwana asifiwe sana. Andũ makona no kũnyoroka ũreka atĩa? Tondũ arogi me kanitha-inĩ matihotha, oragani me kanitha-inĩ matihotha. Nĩ andũ a gũgũcirĩra ũru, matikanakumakie, matikanakumakie. Ndirekire mathabu mahinda marĩa tũrĩhĩte horo ya Kawangware, na kanitha ũcio nĩ werutanagĩria mũno. Hĩndĩ ya kũrĩha horo nĩ watũheaga 36 na 250. Ndiũĩ 50 yoimaga kũ? Na horo twarĩhaga 200. No ndĩrĩaga gwĩka atĩa? Ndũkanatungate Ngai wĩhokete wareti cia andũ aya, nĩ ũkũgũithia wĩra wa Ngai. Tungata Ngai wĩhokete Ngai. Ndigatungate Ngai ndĩhokete ũtonga wanyu. Ndungate Ngai ndĩmwĩhokete. Wĩra wake nĩ ekwĩrute. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyĩte kũ? Ũguo ndũgecirie ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai nĩguo wa gũtũma mũndũ atonge. Ndũgecirie tũhunjagia nĩgetha tũrĩe, tũhunjagia tondũ nĩtwendete, o nawe ũkĩte hau tondũ nĩwendete. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ndorete kũrĩkia nĩgetha tũthiĩ. Raini ya 6 ĩkoiga atĩrĩ, na rĩrĩ mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga. Ũguo nĩguo mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai na kũiganwo nĩ kĩrĩa enakĩo, ũcio nĩguo ũtonga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwĩyamũrĩrei Ngai na ũiganwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Nĩ harakinyire handũ ndĩratara mbara iria ndanagerera thĩinĩ wacio, thĩinĩ wa ũtungata-inĩ. Ndĩra Ngai, kwanja terĩa yokĩte mwaka mũna-rĩ, ĩtakĩrĩ hiũ gũkĩra ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikana hĩndĩ ndatũmĩirwo mĩkora Ndondora, na Ngai akĩnjĩra kwarĩ kĩndũ gĩthaa gĩa 1:30 cia hwa-ini harĩa Ndondora phase 3. Ngai akĩnjĩra uma nyũmba ĩno. Ngĩrigwo ngĩambia kũrora no ũranjĩra nyume. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo maroka tondũ nĩ hunjirie mũno, na nĩ athuri a kanitha matũmanire na hunjia. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ume gũkũ ũthiĩ harĩa nduka-inĩ, ũthiĩ ũhe mũtumia ũrĩa story nyingĩ, ũcoke ũkombe cukari. Hĩndĩ ĩyo ũrethwo na gacukari ndo, ona kamũgate, ona kamũtu ndũramenya, wehingaga nĩ tondũ wa kũbocwo nĩ circumstances. No na kwĩ hĩndĩ wĩhingaga tu wĩ ũkehinga tu. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ na gĩa kũrĩa ngĩoyaga kũbia, nĩ nyendete gwĩkĩra ngũbia, ngĩgekĩra mũtwe, ngĩhingũra gate, tũgĩtũngana na arũme ana makĩu huyo sio huyo pastor, kwa pastor ni kule. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩona rũhia kĩrĩte ha, no ngĩanyitĩte kahia atĩa, no ngĩkĩrĩte rungu haha ũguo rwa kũgũtha mũndũ ngeta, ngĩigua kwa pastor sio huko, ni kule. Huyo ni kama caretaker wa hapa. Ngĩra Ngai nĩ thengio we ũgarũraga mũndũ ũkamũtua caretaker, akahĩtũkana na kĩ? Na thũ. Mwathani arogocwo. Akahĩtũkana na kĩ? Ngĩthiĩ harĩa nderĩtwo nduka-inĩ, ona ndiakombire, ngĩambĩrĩria kwĩra mũtumia ũcio, ũrĩ okuo mwarĩ wa ithe witũ, akĩnjĩra mũrĩ okuo pastor no mũrahunjia, ona nĩ ndĩragwĩcirĩtie, ndĩrona atĩrĩrĩ, nĩ mbatie nĩ gũgwĩta ũke tũhoe, na niĩ ndĩrarĩ na kabahasha ndĩraigĩte, ndĩroragio ngĩũkĩte ngũnenge. Rĩu hĩndĩ ĩyo no wũira ũkarikari, ngĩmwana keha ndũkĩrehe nyambe njikie mũhuko tũcoke twĩke atĩa, ngĩikia kabahasha mũhuko. Kũrĩa rĩrĩa kwaingĩrirwo mũtumia warĩ neighbor itũ, nĩ ũndũ ũtũraga ũira,
magĩciria ndaingĩra gwake tondũ mũthuri we arĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Mahũrirwo ithenya rĩa mekirirwo bara ithenya rĩa mũtungate, na nĩ twanegananĩtie nao nĩ tondũ wa mĩkanda, nĩ wamenya tũthira tũrĩa tũkoragwo tũnyũmba-inĩ tũu. Rĩu moigaga nĩkĩo marahũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ kũndũ kũritũ na kũngĩ kwĩruo, Ngai anatũhonokia na anahonokia nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ egũkũhonokia, ona nĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ekũhono. No tũtiratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtungataga tondũ nĩ twendete Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndacokire ngĩthiĩ ngĩripoti harĩa Kinyago police station, ngĩkora mũtumia waharĩrĩirio nĩ Ngai ũrĩa warũgamĩrĩire Kinyago by then. Agĩkorwo nake nĩ arĩirio nĩ Ngai akĩrwo kwĩ ndungata yakwe gũka gũkũ, no ndũkareke andĩke kĩ statement. Etagwo Jerry, na ndiũĩ kana atũraga wĩra-inĩ, ndĩmwethaga na ndimuonaga. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku, ira kũrokirwo, ndĩrerwo ndĩrona, anjĩra akĩnjĩra we nĩwe pastor Githiri. Ngai nĩ ekũnjarĩirie ũhoro waku, ndũkandĩke statement gũkũ, ingĩra gũkũ cero hunjĩria andũ arĩa me gũkũ, no tige watũrathi. Na noguo ndekire Kinyago police station. Ndiũĩ kana nĩ tũraga na ngĩhoya, ngĩtiga ndamarathima. Akĩnjĩra hwa-ini gwakinya kĩndũ gĩthaa gĩa 1:30 ũkorwo wĩ haha. Ngĩrigwo rĩu ningĩ rĩ gũgĩtuka rĩ kakũhakanirwo ndekũhingĩra thĩinĩ, no Ngai akĩnjĩra ũyũ nĩ mũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ akĩnjĩra ngwendaga tũmakia andũ acio matikanoke gwaku rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kani. Ngĩingĩrio randiroba na ngĩkuĩrwo haha mbere, nĩ harĩa anake erĩ ndamenyete. Ngĩthiĩ tũkĩrũgamia ngari hake. Atuona tondũ acinaga na cuma nĩ kũrorire, ona mũthĩ ndarecoka ndondora. Mwathani arogocwo. Itũra rĩu rĩothe gũgĩtuĩka pastor ũrĩa wĩ harĩa na ikaraga Cingũrĩ nĩ arangage. Nĩ niĩ ndamatũmĩte manangĩre. Githĩ ti Ngai? Ngai arokũgarũranĩria maũndũ na agarũre rũgano rũrĩa rwĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, na ndaria wega waku igũrũ rĩao. Jehova, reke tũkwĩamũrĩre na tũgũtungate tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ, nĩwe ũrutaga ti ithuĩ, nĩwe ũthagathagĩte ti ithuĩ. Ithuĩ no gũtũtua ũtũtuĩte arori. We are just a soft steward. Ngai nĩgetha tũhote kũmanage wĩra ũyũ, na nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge awa mamu ndũgĩũkĩra nĩgetha ũkĩarie kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, nĩgetha tũtigĩre Pastor Monica agĩthiĩ na mbere na ũhoro ũcio ũngĩ. Twagũtĩa na twakwambararia na twakũnenehia mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku. Thengiũ nĩ ũtũikĩte wega, nĩ ũtũririkanĩte na nĩ ũtũrũĩrĩire. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũũra rĩa ũndũ gũkũ gwitũ Githurai 44. Ndahoya ũtugi waku, tha ciaku, wega waku ũroikaria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndakunĩka kĩgongona gĩa Theophilus 44 na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Thakame yaku ĩrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ, hinya waku ũrohotanĩra kĩgongona gĩkĩ. Ndambararia kuma rĩrĩa twahingũrire kĩgongona gĩkĩ, kiugo gĩothe kĩanarĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kiugo gĩaku Ngai, ũhoro ũrĩa wa ma, na noguo twarĩkĩrĩria naguo twahunjĩrio nĩ our bishop.
ndambararia kiugo kĩanario kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, gĩkĩhora andũ aku, gĩgĩkũra andũ aku, gĩkĩhonia andũ aku, gĩgĩteithia andũ aku, gĩkĩinamũra ngoro ciao, gĩkĩgiria meyũrage, meyanange na meitange. Kiugo kĩu nĩkĩo ndakĩambararia gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Waririkana kiugo kĩu na wakĩona, hotana mbara ciothe cia kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona rĩa narutwo rĩna rĩgĩgũkenia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũroririkana nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ anake, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ airĩtu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩgiĩ ciana citũ cia tũhĩĩ na ciana citũ cia tũirĩtu, ndaria kĩrathimo kũrĩ ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ndamahitha na thakame ya Jesũ Kristo, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndiganĩte na ciugo ciothe ciarĩtio njũru, arĩa metereire kanitha ũyũ ũthire, arĩa manathoma gũkũ makoima makĩaria ciugo njũru cia kuga kanitha ũyũ nĩ hĩndĩ ũgũthira. Ũromahonokia, ũromaiga marĩa ira, nĩgetha kũhetũkĩra ndundu iria maikarĩte makaraha na mambararie mawĩko marĩa na ciama iria ũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus 44. Nĩ ndagũtĩa ona igongona iria ingĩ ciothe Theophilus njatha-inĩ, onayo ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrogocwo nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩnenehio nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩkwĩra no tũkwambararirie. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũtungata wothe ũratungatwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ũroririkana na ũririkane nginya mwaka ũrĩa twĩnaguo, ũroheana financial breakthrough nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra. Ndarathimithia ndungata na ngombe ya wĩra waku Pastor Monica Nyambura, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo hamwe na ciana ciake Rachel na Deborah, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũhe ũũgĩ akĩrĩithie mĩoyo ĩno, no mũhe ũmenyo, no mũhe ũtaũku, no mũhe roho wa ũguũrio, nĩgetha harĩa angĩkorio kĩũria ũrĩa Farisai na Sadukai makũragia kĩũria magĩkũgeria, mũheage ũũgĩ wa gũcokia. Rĩrĩa andũ aya moka mena mabataro na mathĩna matiganĩte, mũheage ũũgĩ wa kũnyitĩrĩra ngoro ici nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia. Ndaria kĩrathimo kũrĩ our Archbishop John Githiri, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, onake ndamũirigĩra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Itekũriganĩrwo nĩ Theophilus Media Network Limited. Timu ĩno ya Theophilus ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra mwega. Arĩa megũkũ Theophilus 44, arĩa me njatha-inĩ Theophilus njatha-inĩ, na arĩa me studio Theophilus main studio kũrĩa Membli, ndamahitha na thakame ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩithia andũ aku, gitĩra andũ aku, onekanĩra andũ aku, no rũĩrĩre andũ aku rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakũnenehia, nĩ tũkuonete ikĩro-inĩ ciothe. Thank you kĩrirũkia bendera yaku yothingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Wega-inĩ waku na wa mũrũguo, Ngai Ithe witũ twahoya, twĩtĩkĩtie nĩ waigua na nĩ ũreka maũndũ manene, na ithuothe tũkũiga amen and amen and amen. Wow, hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Ngeithĩria mũndũ ũrĩa mũriganĩtie nake, mwĩre na nĩ wathakara ciumia icio igĩrĩ na nĩ warĩa. Geithio ũcio ũngĩ wĩ thutha, mwĩre nguo ĩyo nĩ thaka. Geithio ũcio ũngĩ onake mwĩre wĩna njuĩrĩ thaka. Ũrĩa wenjete mwĩre nĩ wenjete wega. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo
na kwambarario na gwitigirwo. Reke tuikare thi hanini ni tondu ni mwihokeku. Thank you Bishop ni tondu wa kiugo giki. Ngai atuteithie ni tondu wa wihokeku wake. Twirwo ni ngombo cireka atia ciraririo ithe tiguo twerwo ni kwagiriria ati ngombo ciothe o icio cikaraga ta ciekiritwo icoki ngingo ri ituage ati ene cio nia gwathagwo gutiagwo muno nigetha ritwa ria Ngai ritikana cambio. Tugitire ritwa ria Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ ngombo iria ciguku thi tugitire ritwa ria Ngai ritikae gucamba. Mwathani arogocwo. Ngai amũrũĩrĩre na mwĩke wega. Debora, Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Uko mzima? Ngai witũ arogocwo na mbarario muno makiria. Ni mũtikĩndehere mbeca cia horo nigetha thiĩ. Bishop ndagĩka 2. Hei mbeca cia horo. Pastor Daniel ndũrehage mwĩna Pastor Monica. Ni inyuĩ nyambagia na inyuĩ. Ni Pastor Monica hota kwambia rĩu kuga nĩ Debora. Kaige wega ndũkaigĩte wega. Ndehera mbeca cia Bishop ndũkĩnjoere mbeca ũmũthĩ. Ndehera Bishop na mũtiĩrĩga kũmũgeithia. George nĩkĩ ndũgĩtige wageithia Bishop nĩ ũkĩrĩga gũkĩmũgeithia. Aca citigagio mũhuko rĩu nĩ ngũgũbuta wĩra. Ni unyiti ũguo ngĩroraga citambũrũkie. Aca ndũgaikie. George ũikare ũkĩndoragira ndagae gũgĩcikia. Mutikirehage ihenya na aria turariha holi ya kanitha na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na njoke nyambetherie njuge ona nĩ kuongerera turongerera. He mũndũ ũratuheire kana he kapo iratuheire ciringi 50,000. Merai marathimwo nĩ Ngai. Koguo twethaga 100 rĩ kĩndũ ũmũthĩ turetho 100 nĩ ciaku we kĩndũ tũgwetha 60 ũguo kana 60 na 400. Koguo Ngai arathime kapo ĩyo maratuheire ciringi 50,000 cia kũrĩha hall. Ngai witũ nĩ mwega. Na wewe hau aria online turariha hall ya Theophilus 44 no ukuhuthira namba yakwa 0721237982. Muira wathi kana ni uru gutiga ndagweteria 0 de foradi mwirega 0721237982. Mukoro mugituteithiriria tu kwetha mbeca icio. Bwana asifiwe. Tugwetha ciringi oguo 60,000 nĩ njiganu. Tũrutaga 100 rĩa 10 na kĩndũ inyogu na magana hau igũrũ na 15. Koguo namba yakwa nĩ 0. Kanitha wa online, kanitha wa Theophilus television, Theophilus online members, Theophilus television members turariha hall ya gũkũ Theophilus 44 na tubataraga 100 rĩa 15 ũguo nicio tukoragwo tugivatara. No rĩu turavatara ciringi 60,000 tondu ni turakorirwo tukiheo ciringi 50,000 ni muthuri na mutumia maraturathimire na tugakiuga Ngai amarathime na meke wega. Koguo nikio turakuhoya we urathimagwo kuhitukira Theophilus TV, urathimagwo kuhitukira Theophilus online members, Theophilus Church 44 niwe twetereire nigetha ukorwo ugituhe ciringi icio kiria Ngai akurathimite nakio. Na kanitha ndio na haria marathi magitwaragira kahora, marathi makigeithagia Bishop matimwiriga na Ngai witu ni mutugi na ni mwihokeku na ni Ngai mwega. Ni njikirirwo thaa ici 12,820 na ngagicokia ngatho muno makiria ithe witu aromuhotanira Miriam Mwangi, Miriam wa Nyage. Ngai akurathime ndakinyirwo ni ciaku. Ngai agwike wega. Ruth Kimani ciaku ni cianginyirira. Ngai akurathime. Moses Njoroge Ngai akurathime. Stanley Jerry kana Stanley Monye Ngai akurathime. Mundu gwitwo David Irogo Ngai akurathime. Ni David wa bass guitar githe tiwe
Ngai agĩkũrathime. Haya, Morris Mwangi, Ngai akũrathime. Kezia Karanja ciaku nĩ cianginyĩrĩra, Ngai akũrathime. Lucy Mwangi, Ngai akũrathime. Tresia Kamau, Ngai akũrathime. Lilian Christopher, ndakinyĩrĩrwo nĩcio. Martha Ng'ang'a, Ngai amũrathime. Esther Njogu, acio othe na arĩa angĩ itangĩhota gũkorwo ngĩgwĩta. Tabitha Jenga, Ngai akũrathime. Elizabeth Thuita, Beth Kamete, Ngai akũrathime. Na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ruth Kimani ndũgĩũke nĩgetha ũgĩteithĩrĩrie assistant wa we nĩwe assistant wake, nĩo matreasure aitũ, nĩo matũtaragĩra, koguo tũgagĩcokia ngatho. Tũkũhoyaga mbeca cia hall ciringi 60,000 tu, tondũ nĩ tũraheirwo 50,000 nĩ tũrakorirwo tũkĩrathimwo nacio nĩ mũthuri na mũtumia Theophilus 44 maratũreheire kana maratũmĩra Pastor Monica na marauga nĩ cia hall. Ithuĩ na ithuĩ tũgwetha ici ingĩ ciringi 60 na Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Tũrakwĩhoya we wĩ hau ũratwĩrorera, we thĩinĩ wa Theophilus Television, we thĩinĩ wa Theophilus Online Members, ũtũteithĩrĩrie gũkorwo tũkĩamũkĩra ciringi 60,000 na Ngai witũ arokũhotanĩra. Ĩro cio ngĩrathimwo nĩ Ngai. Ndũmũgeithie mwĩre mũngeithĩrie, na niĩ ngeithagia andũ ngĩkenaga. Mwĩre arathimwo nĩ Ngai nĩ kĩrĩa erutĩra. Mwĩre Ngai amwĩke wega. Rũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũu. We wĩrutagĩra mũno wewe ruta aca mũtikũina na thauti ĩyo mũrutĩte mbeca. Ithe ndũraikarire ciumia 2 gwaku nĩ ũraiguire? Yes. Ĩro cio ngĩ wĩine na hinya. Mwĩre nĩ kĩrathimo. Ndenda gũkũrathima. Mwĩre we ũtunga, reke he George ainithie tondũ thauti yakwa ĩ thĩ. Hallelujah. Twetereire nĩgetha marehe. Ĩrathimo wewe rutagĩra mũno. Rathimo rutagĩra mũno. Rathimo wewe rutagĩra mũno. Rathimo rathimo rutagĩra mũno. Rathimo wewe rutagĩra mũno. Rathimo ngoro ya kũheana. Rathimo ngoro ya kũheana. Ndũmũrathime. Aya wewe rutagĩra mũno. Wewe rutagĩra mũno. Na wewe ũtungataga mũno. We ũtungataga mũno. Na wewe ngoro ya kũheana. We ngoro ya kũheana. Na wewe ngoro ya kũheana. Aya we ngoro ya kũheana. Na wewe ngoro ya gũtugana. Ewe ngoro ya gũtugana. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Na niĩ nĩ ndakũhoera Jesu. Aya nĩ ndakũhoera Ngai. Na wewe wĩrutagĩra mũno. Wewe wĩrutagĩra mũno. Na wewe ngoro ya gũtugana. Ewe ngoro ya gũtugana. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Na niĩ nĩ ndakũhoera Ngai. Nĩ ndakũhoera Ngai. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakũgoca. Ndũrĩ watũconora na ndũrĩ watũtiganĩria. Tũkaga haha tu na ũndũ wa rĩtwa rĩaku na hinya waku. Gwetũkĩra rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũgeka manene. Thank you nĩ kwarĩria ngoro cia andũ aya. Kuma rĩrĩa twatonyire kanitha ũyũ, ene kĩwanja gĩkĩ matirĩ matũrandũra. Tondũ nĩ ũtũrĩte ũheanĩte. Ona ihinda rĩu rĩothe bishop atũrarĩhaga hall ĩno. Na ihinda rĩrĩ maroereire kuma thizia. Nĩ wĩkĩte manene. Ndarathimithia kapu ĩrĩa atũrũhĩire hall ciringi 50,000.
ndaria kirathimo iguru riao mahotanire hamwe na ciana ciao na tucucu na tuguka twao na ngamahitha thakame-ini ya mwathani witũ Jesu Kristo na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru. Ndarathima mũthuri wothe, mũtumia, mwanake na mũirĩtu arĩa me thĩinĩ wa Theophilus 44, arĩa me thĩinĩ wa Theophilus online members, Theophilus television. Nĩ kwĩrutĩra kwao matũhe mbeca cia kũrĩha hall, manyitirira wira waku. Ndamarathimira ũtonga, ndamarathimira mĩgũnda yao, ndamarathimira mĩciĩ yao. Aya njĩtĩkĩtie mwaka ũkiuga ũkomanĩre next year tũkũhingũra mĩciĩ yao. Aya akwa matigũkombora rĩngĩ. Nĩ ũkũrathima wĩra wa moko mao, nĩ ũkũmahe hinya wa gũsave nĩgetha magũre buroti na nĩgetha make nĩ tondũ wa hinya waku. Ndarathima mawĩra mao, arĩa mandĩkĩtwo ndamarathimĩra kũu na ndamahoera promotion, arĩa maigĩte biacara ndarekereria financial breakthrough thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ndamarathima, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya nĩ ndamarathima. Ndaria ũtugi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria tha ciaku na wega waku ũmerekere, hinya waku na ũhoti waku ũmerekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ke Pastor Monica, Ngai witũ amũrathime. Ĩrocio ũngĩ mũngeithĩrie wega mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Na kanitha wa online tũmere Ngai amarathime na meke. Ithuothe tũ mũndũ erathime tuge Jehova ũrondathima na ũmenyagĩrĩre. Jehova ũrotũma ũthiũ waku ũnjarĩre na ũnginyagĩrie wega waku. Jehova ũrondirĩra gĩthithi gĩaku no ũtũme nyonage. Wow, Ngai witũ rogoco. Ciakinya cigana George? Wow, none mwaruta 30,500. Ĩra Ngai amũkĩre ũgoci. Ndũkĩrute gĩcunjĩ gĩa 10 ũkĩnengere bishop witũ. Na Ngai witũ nakuo kanitha wa online ni makorwo bishop ni kĩrĩa gĩa kĩaro ihenya. Kanitha wa online matuhe 63,231. Haya ndutĩra ici 10% onacio. Bishop arĩ ona 10% ĩgĩa 63,231. George ũmũthĩ rĩrĩa rĩngĩ ndũtwaraga 3,300 make. Ndukamune nyingi we ndugakĩrie. Thank you Ngai amwĩke wega. Ngai tũingĩre ihinda-inĩ rĩa kũgoca Ngai, kwambararia Ngai. Hallelujah, tumsifu Yesu Kristo. Bishop reke itwambe abatige hanini. Bishop uko tũrathime tondũ twakũrutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 we. Ndaria kĩrathimo na ũhoti wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndambararia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ndungata ici ciaruta arĩ mũhothi wa kwĩyendera nĩgetha horwe nĩwe rĩhĩke. Na tondũ nĩ kũhanda mahanda nyũmba-inĩ yaku igũrũ rĩgiĩ nyũmba, ndahanda nyũmba ciao, ndahanda mĩgũnda igũrũ rĩao, ndahanda thayũ na gĩkeno na nyũmba iria megwaka macitũre na thayũ. Na arĩa makĩte Mwathani ũkirĩrĩrie kũmarathima, kũmahe nyũmba nyingĩ cia gũkomborithia na kũmahe mĩgũnda mũnene. Na tondũ Ngai nĩ wambararanagia gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 ndakĩambararia na kũrĩ we kũma cianangi eheria memenyi wĩgocithie. Niĩ nĩ ndekĩra mũhũri nĩ nyamũkĩrĩte gĩcunjĩ gĩa 10 ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri Ngai. Confirm kiugo gĩaku ũrĩa kiugĩte igũrũ rĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Bwana atukuzwe. Ihinda rĩa kũgoca Ngai. Youth, kwa wapi? Youth mweko. Hallelujah.
turamenya we muyuthi niwe turabatara guku mbere muyuthi wothe tarora mwenza akorore kana ni muyuthi umuria aya ndirakwitorageire mundu haleluya tigire kigoco-ini Makofi kwa Bwana Yesu. Woo! Chezea Bwana. Enyonete deno de mugeni netereire omuthenya mweru rĩkanĩra oya ũkĩrĩria nĩguo baba ndorie mũthuma atĩ ũka Jesũ kanĩngwetereire ũkomũthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩgũirwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mũthuma nĩnyonete thĩna ndĩ mũgeni njetereire ũmũthenya mwerũ nĩguo baba oya ũkĩrĩria nĩguo baba ndorie mũthuma atĩ ũka Jesũ kanĩngwetereire ũkomũthĩ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ĩgũirwo nĩ thayũ nĩguo baba ndorie mũthuma chezea Bwana. Ngai wakwa, Ngai wakwa, magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, gatenyũranĩra wĩ mũnene. Gotire mokoro kouto gacemania haleluya kouto gacemania haleluya haleluya kouto gacemania
Bwana atukuzwe. We thuki uguo niraigua ta wainira Ngai. We thuki tu o uguo. Ta we thuki we igue. Otigetie ha. O hani. Na niki utagwikaga uguo. Na twerwo atia thiini wa Timotheo kwanza he ciugo cia ngenio muno muhari-ini wa 6 tondu ucio ciha ndeto icio ni mwari wa 6 kana ni wena haya thiini wa ngororaga Timotheo wa 2 10 wa mbere 6 ikauga atiriri haria twero maundu macio matatu ni wamona marauga atia ni muhari wa kana sindio mundu ucio ni kwigatha egathite na ndari undu oi no thuti ari nayo yako kũraganagia ciũria itarĩ bata na gũkararaniria o ciugo theri na niho hoimaga ũiru na ngũĩ na gũcambania na gwĩkwa maũndũ moru. Hau mundu aretwo nioe nondo. Stop faking what can be real, because in the middle of faking ni kuraumira maundu ma wiru ma ngũĩ ma gukararania ma gucambania umuonaga hana atia ndari undu oi ndari mbere ndari thutha tore twerwo ati ni muraihu maguru ma mbere. Bwana atukuzwe. Ona mato make mahana atia ni undu wa wiru ungikaigua wirote ina ngania na munikania hunjirie wega nyongerere ati rumonirie hana atia andangihurie nyama mukuha ni wiru ungikona ni urongerera kendo ati ngania ni mwega no to Ngai ndokire umenyene ati ngania uma muthaka kwanza egushagia wega ati wonire ati ajoji akoanaga sufa johe ati umonire ati mahana pendwa ma ucio gwikirite nguo ndaihu wega ni tarambirie guthoma kanitha uria wa wape ungikona ni urongerera kendo iguru ria kendo kingi ni undu wa mundu ucio ni roho wake na utome thiini wa ritwa ri
Waratukuzwe. Rwĩmbo rũmwe tu nyendete na nĩguo George ũgũkorwo ũkĩmenya. Rwĩmbo rũmwe tu ngoragwo nyendete. Nĩ mũĩ? Nĩ rũrĩkũ? Bas. Waratukuzwe. Rĩu nĩruo tu nyendete. Tondũ ndĩmwĩraga niĩ nĩ njũĩ atĩ we nĩwe. Tondũ hatirĩ handũ ũtangĩgerera. Ayuka gũgũkũgegia, ayuka gũgũkenia, ayuka gũkũrathima. Bwana tukuzwe. Reke tuthiũrũrũkie gĩtambaya. Ngũkũheaga ndagĩka cia kũ breathe in na kũ breathe out. Nĩguo kare ũkĩmenyaga atĩ ũkuonaga kũrũgaga atĩa na magũrũ ma mbere. Ũmũthĩ nĩguo ndamenya nĩ tũrĩ ma mbere na ma thutha. Bwana tukuzwe. Hallelujah. Mko tayari? Acha tufanye testing kidogo. David ni rashokira wera. Afanya testing kidogo. Hii ni testing. Hai. Siko sawa? Iko chonjo. Rumwe sawa. Na wahota kũrũga ũthiĩ ũgĩthiaga wage gũco. Aya, tingiza kidogo tuone. Kidogo tu hivi. Fanya tu hivi. One, 2, 3, tuende. Twakwambararia na twakunenehia muno makeria. Amukira ngumono goci na riri wigitaine giako kionene. Thengiũ nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa watũnengereria thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku. Mũthamaki mũnene hinya wothe, okorwo he ũndũ twĩkĩte ũtanagũkenia, ithuĩ twĩcirĩtie nĩ wa gũkenia, twahoya kuoherwo hĩndĩ ĩrĩ na ithaa rĩtũ taumĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩguo tũtigakue kĩondo kĩa marakara maku, tũtikainũkie irumi gwitũ mĩciĩ, ĩrĩ tũinũkie irathimo. Mũthamaki mwene hinya wothe, naguo ũndũ ũrĩa tweka wa gũkenia, reke ũtuĩke nĩ igongona rĩa njino rĩrĩa rĩkũhĩa mbere yaku, naguo mũtarĩrĩko ũcio ũgũkenie na wa gũkenia maitho maku kũmaroria na kũrĩ ithuĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa ũgũtũtirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha, kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ nĩ kũrirũka gĩkũrirũka rĩngĩ. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia, ona ndakũnenehia mũno makĩria. Thaa ici tũnyitĩte 10% citũ, tũnyitĩte offering citũ, tũnyitĩte seed citũ, tũnyitĩte sacrifice citũ. Twacirehe moko-inĩ maku matheru, ciamũre, citherie, cikorwo cia gwĩtĩkĩrĩka mbere maitho-inĩ maku. 10% arĩa othe mehokeka Ngai na icunjĩ ciao cia 10 o ũrĩa ũratwĩra, tondũ nĩ marĩkĩtie kũruta 10% na matigia 90%, rathima 90%. Iyo 90% ndikaingĩrĩrwo nĩ memenyi, o tũrĩa twarathimwo nĩ bishop witũ, ndikaingĩrĩrwo nĩ memenyi.
muthamaki mwene hinya wothe no 90% ikoro ya gwitikirika ikoro ya kurutithia wira tuonjorithie na ituteithie. Thank you ni undu aria mena manyitete offering mihothi ya kwiyendera muthamaki mwene hinya wothe mirathime no meke maundu mega. Thank you ni undu aria manyitete sacrifice mundu ena igongona arenda kuruta tokorwo mundu arari ihinda-ini ria mahoya tokorwo mundu arari ihinda-ini ria kwihinga kuria na kunywa mundu arahoyagira undu muna muthamaki mwene hinya wothe riu ni ihinda ria Kenya umwathite kwetukira kiugo giaku akorwo akiruta sacrifice na tondu ni manyitete na moko mao ona yo tomitherithia na thakame ya Jesu Kristo kwiria manyitete seed bego ni kuhanda marahanda mundu ahanda mwathani umuhe wira mundu ni kuhanda ahanda umurikanira na mucie mundu ni kuhanda ahanda mbegu ya kumuririkana na utungata gwake mucie mundu ni kuhanda ahanda mbegu ya witikio agieterera maundu manene umekeke thiini wake thiini wa muturire wake muthamaki mwene hinya wothe maririkane no meke maundu mega ndaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen amen and amen. Tugukorwo tukirehe mihothi itu nijoyate Ngai nagotora urio Ngai ndoinenagio maũndũ kanoka woyohio imo twikanayeria ndumaine yokakone atene njoe niwe Ngai nogotora ndoinainayo ne maũndũ kanoka woyohio nimo twikanayeria ndumaine yokakonderio atenie nenjoy ate hallelujah eni baba ne maondo inainayo yo otwekana dumaine yokakonderio atenie niwe Ngai nogotora urio Ngai inainagia ne maũndũ kanoka woyo iyo imo tikane na mutugi wa Israeli Ngai one ndotagwo nĩũndũ wa guoko gwaku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli nĩ Ngai ũrĩa mũnene ndũhotagwo nĩũndũ wa ũnene waku niĩ nĩnyonete wega nĩkĩo ndaitĩka gũgũkumia na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai nogotora urio eni ndoinainayo ne maũndũ kanoka woyohio nimo twikanayeria ndumaine yokakonderio Ngai nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia thengio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwamũkĩra igongona ritũ rĩa mĩhothi itũ Ngai aria twakuhuthira kuhitukira pay bill itu aria twakuhuthira kuhitukira namba ya wa Archbishop namba ya wa Bishop Rachel Archbishop John ciothe muthamaki mwene hinya wothe ona aria twakuhuthira kuhitukira kigongona-ini kia Theophilus Church 44 ni twacokia ngatho ni undu wa utwitikira tutamburukie moko thiini wa ithanduku riaku riamure muthamaki mwene hinya wothe amukira kumunogo cinarieri irogwicokerera thengio nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ kuma rũcinĩ nginya ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ thengio nĩ ũndũ wa yuthi arĩa matũtongoririe mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao
thengio nĩ ũndũ wa thuna iria ũrathiĩ na mbere gũthundũra thĩinĩ wao, thengio nĩ ũndũ wa ũrutani ũrĩa ũrathiĩ ũkĩthunũraga ũrutani thĩinĩ wao. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia arĩa magakorwo magĩtũtongoria kiumia, ndamaiga moko-inĩ mako matheru, ndamamũrĩra Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Reke matikaũrorane na njĩra ya kĩmwĩrĩ, no matongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakwambararia, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge nĩ amagatongoria Sunday nĩ the Deborahs nĩo maratongoria, nayo acio angĩ Zion ndirĩ ndĩrona ngurubu yao. Kiongozi ni atĩa? Ndirĩ ndĩraona ngurubu yanyu. Anini tu tuikare thĩ hanini nĩguo tũrathimane. Ndirĩ ndĩrona ngurubu ya Zion, koguo mũkorora. Oho tena he ngurubu ya kerea ya leaders ndio, kana iyo sikuna group ya leaders ndiramionire, ndirakoragwo ngĩthuthuria, ndirarora ndirona ni leaders meho, kana ni niĩ ndirarĩ na ciakwa, ni ndirarĩte ngahũna. Koguo ho ni our chair ready ni gũtũthondekera group ya leaders, koguo leaders ni mũgũkorwo mũgĩtigwo nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka ihinda rĩu. Ni twĩ mweri wa kaigana? Twĩta Theophilus 44 twĩ mweri-inĩ wa kenda, tutithondekete ũndũ wothe. Hatujakuwa na semina ya wamama wala wazee ama vijana, wachana na hiyo ingine ni ya wote. 44 naongea kuhusu 44. Mlioho tujatengeneza ni mũcokete thutha wa kĩrĩa, kana maugire mamito tondũ nĩ athirifu na ithuĩ thuothe tũthiĩ rifu. Kwanza he mũndũ ũranjĩire atĩrĩrĩ, atĩ nĩwe ũratũreheire mũrimũ ũyũ wa kũgĩa cia. Atĩ tani pastor ndirebangĩte no ndĩrakaiguire hwa kem. Inyuĩ mũnyonagia maũndũ ndĩramwĩra ũguo tu, no taguo harĩa ndorete mũrimũ ũcio ũngĩ na ti mũrimũ mũru nĩ mwega, ngũmwambũkithia inyuo. Tiga kuga amen. Upende usipende utaambukizwa. Bwana tukuzwe. Ti mũrimũ mũru. Oguo tu ndĩrarehire kĩheo kĩega, kana ndĩrarehire kĩũru Francia? Ndĩrarehire kĩheo kĩũru kĩega mũno na gĩthaka na kĩamũrĩre Ngai, si ndio? No taguo kĩrathimo kĩu kĩngĩ harĩa ndorete ona ũngĩhingithia gĩtingĩhingĩka thaa ici. Koguo na ũngĩgeria kũhinga nitawaambukiza nyinyi wo. Bwana tukuzwe. Kaĩ mwarimu ũracokire thutha, kaĩ ũragũire? Ngũmenyerete haha na mũtirĩ mũrakaĩ wa kamandĩko ndimuonete, na he mũtumia ndamuona ngũrĩa gwĩkorwo wendete mũtumia ũcio na njũragĩra mũno, ndimwendete mũno na anjũragĩra mũno. Ngoro yakwa nĩ yamuona na yakena, ũkaũngeithie. Niwe ũrarora ũũ kana nĩ kwĩna ũngĩ? Ngoro yakwa nĩ mwendete na njũragĩra mũno mũno. Ngoro yakwa ĩkwendete na ndirĩ lesbian. No nĩ ũnjũragĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Bwana tukuzwe. Ngoro yakwa ĩmwendete no anjũragĩra, na nĩ rita rĩake rĩkũmwĩta ha rĩa gatatũ. Bwana tukuzwe. Nĩ rĩa kerĩ rĩa gatatũ njojikĩria nĩ arota mũrango. Bwana tukuzwe. Gakena mũno. Friday nĩ twarahũkire wega
atukigoro na ihinda rĩega rĩa ũtungata. Ona ndirĩ ndona maitũ wa matheri okĩte ngwatanĩro, no nĩ ndamuonire bura na ngĩndera makorobia manene ndamarĩire. Bwana tukuzwe na karia, Bwana tukuzwe. Koguo nĩ ndĩronire andũ itarĩ ndona ngwatanĩro magĩũka, na we ndũnoka ngwatanĩro. We urauga niĩ nĩ warĩ kuo waikarĩte ha, waikarire thutha, ũmenyerete mbere na menyerete ũkiuga amen, koguo warĩ mũhũnu. Bwana atukuzwe. Koguo ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. Koguo tuga atĩ so nĩo magatongoria Friday, ti kuga inyuothe mũtibatiĩ gũka, nĩ tũbatiĩ gũka ngwatanĩro, tondũ nĩho tũtũnganagia kĩrĩa mwaki witũ wa kĩgongona. Iyo nĩyo tũkagwĩkĩra mwaki wa kĩgongona hinya, nĩho tũkacokereria mwaki, kana tũkarehe ithuki, tũkarehe okorwo nĩ gĩthuru ũkongerera kĩngĩ, mwaki ũgathiĩ na mbere kũrĩrĩmbũka wa kĩgongona. Rĩu waikara nyũmba ũkauga ndona nĩ ngurĩrwo reke njikare nyũmba, nĩ wĩhagia, ndwĩkaga wega. Bwana tukuzwe. Wakiambuka ũraumire gwa ciana niĩ akĩrĩ we ndatigire kuo, ũtakĩrĩ ndeheire marũa ma gũtiga wĩra. Ndakuona kiumia gũkũ ngamwĩka atĩ George, we nĩ ũranjinionia ngamwambatia ihe ndagũtigire kwa teens. Bwana tukuzwe. Rĩu ũrandehera waithire kũ? Nderiga nĩ mbatiĩ kũrora, nĩ njũĩ azirika kana mũreciria ndimoĩ. Bwana tukuzwe. Ona kwĩ arĩa tũrũĩte nao wiki ĩno, na angĩ ngamahũrĩra thimũ, maigua nĩ kwĩha mũno, akanjĩra pastor ndĩ wĩra-inĩ ndũreke nĩ ngũkũhũre, ngamenya nĩ kũrareka kĩ. No ngagoca Ngai na ngambararia Ngai. He ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, he manĩra mangĩ tũtigĩtie. Madeboras matigwo, ciana nĩ ciratigwo nĩ yuthi. Yuthi othe. Matigiũke Evita kaĩ neti hakuhĩ. Bwana tukuzwe. Yuthi meha, yuthi wote wakuja, mpaka wale wako huko nyuma, kujeni. Youth wote kujeni. Muyuthi wothe ukai, onoko ndũrarutire uka. Na he mũndũ ndona no nginya ngũmũrĩa mbũri, kama uoka ukete haha ũnjĩre ũrarĩ gũkara nĩtie hakuhĩ. No ũrĩa ũretetera. Bwana tukuzwe. Haya ndũgĩke mũnene, mũtirore na gũkũ mũnene ndũgĩke. Ngai nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia, twakũnenehia mũno makĩria nĩ ũndũ wa anake aya na airĩtu aya, nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa matungatire mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, ndatherithia igongona rĩrĩ na thakame Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ twarambararia na kũrĩ we, meta igongona rĩa kwambararia magĩkwĩhokera, ũmehokere mĩciĩ mĩega, atumia ega na athuri ega. Mũthamaki mwene hinya wothe, maunangĩre magongona mothe moru marĩa mangĩkorwo mambararĩte, marĩa marahotomia matigatungate, marĩa maramacokia na thutha, marĩa maroka makamainainia, makamaruta wega-inĩ waku. Ngai ndametĩria ũthingu waku, ũtheru waku na ũhoro waku wa ma ũmaigane thĩinĩ wao. Ndametĩria nyota wa gũikaraga makũnyoteire we, ndametĩria nyota wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nyota wa gũthoma kiugo gĩaku, revelation thĩinĩ wao. Reke gĩthima gĩkĩ kĩrĩa watuthũra thĩinĩ wao gĩtikanahwe, no gĩthiĩ na mbere na gũtherũka
nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Ndarathima wĩra wa moko mao, arĩa me cukuru ndamarathimĩra gĩthomo kĩao, arĩa me mawĩra-inĩ ndamarathimĩra wĩra wa moko mao, arĩa maretha mawĩra ndahihoya Ngai mĩrango ĩhingũke ũmaonie mawĩra kũrĩa wĩra wao rĩ. Ndaregana na spirit ya stagnation, ya derailment, spirit ya confusion, spirit ya frustration, ya disappointment. Nĩ ndacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaregana na spirit ciothe njũru iria ciarahũkaga. Ndameteria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩmbũrũmbũke thĩinĩ wao, na kiugo gĩaku gĩikare kĩingĩhĩte thĩinĩ wao. Nĩ ndagũtĩĩa ona nĩ ndakwambararia. Twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen. Amen. Ika mũtingeithie mambo. Mũtirenda kũngeithia? Mũtihag kana mwĩna andũ gũkũ bita kana nĩ ũkũhũrwo? Mambo mama. Mũndũ bado Vita, ugaga wendaga mũkuhĩ ũcio. Tata Monica, tugatĩri ũhoro no menye ũrĩhĩre rĩtwa rĩu ũmũthĩ. David onawe eko mũndũ nĩ ũrona. Hey Charles, matunda meha. Bwana tukuzwe. Amen. Wow. Kama uenda kuhaga maita merĩ, kiu nĩ gĩcoda kĩnene. Bwana tukuzwe. Marathimo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa wĩra ũcio marutĩte. Ona nĩ twanyĩrĩ nao mũthenya wa Thursday, na mwetwari nao mũthenya wa Friday, na nĩ ihinda rĩu Ngai aramateithirie, na mũtika fast only hĩndĩ ĩrĩa tũmũratungata. Reke korwo nĩ ũcio nĩ mũthenya wanyu, ndikwanĩrĩra no inyuĩ nĩ mũĩ. Tata, reke korwo ũcio nĩ mũthenya wanyu wa gũthaithanĩra kĩgongona. No ko mũtikota gũkinya gũkũ mwĩna kũu mũrĩ mũgadedicate nĩ mũthenya witũ wa gũthaithanĩra kĩgongona. Twĩrwo atĩ nĩ bishop atĩ mwĩrutĩre mwĩamũre mũtungatĩre Ngai. Ũcio nĩguo ũtongoria mũnene. Gũtongoria mũnene nĩ kwĩamũrĩra Ngai. Koguo youth nĩ mũgũkorwo mũgĩtigwo, Deborahs nĩ mũgũkorwo mũgĩtigwo, na he gĩkundi evangelist rũgama, he gĩkundi tũgũkorwo kana tũrakorwo tũkĩambia kana tũgĩthundũra, na gĩgũkorwo kĩrũgamĩrĩirwo nĩ evangelist George wa Kenada. Nĩ gĩkundi kĩa evangelism. Ana mũtiraura makobi inyo mũrenda kũrĩa. Bwana tukuzwe. Gĩkundi gĩgũkorwo gĩgĩtongorio nĩ evangelist George wa Kenada. Gĩkundi kĩa evangelism nĩ gũtungata wale wanakuanga na msukumo, makaigwa mũthĩ no twende gũthiĩ harĩa 45 tũtheremie kiugo hau. Ũmũthĩ no tũigue tũthiĩ tũcere matũra mana, mũgathi door to door mũkĩraga andũ ũmũthĩ tũraigua gũthiĩ handũ fulani hau harĩa sakati ĩrĩa ĩnyuagwo njohi na bangi. Ũmũthĩ tũraigua gũthiĩ kũndũ kũu. Nĩ njũĩ nĩ ũkũnyitithania hamwe na youth, tondũ nĩ ndona Pastor David makĩnyitanĩra na youth ũtungata-inĩ ũcio. Koguo gĩkundi gĩothe kĩa evangelism tũkũnengera evangelist George wa Kenada. Na nĩ arĩ mũtumia nena mwana. Inyuĩ no acio matinoka, tondũ oko inyuĩ nĩ mũhotaga kũnyandĩkĩra tũmaũndũ tũmwe haha. Ona he ũngĩ ũrahũrĩire thimũ twĩna NGAI athekereire atĩ hello my dear, ngĩmwĩra ni wrong number, ndĩraria na Pastor Monica agũkĩre my dear. Wara tukuzwe. Andũ nĩ makoragwo ũguo, na andũ okorwo we ona he ũngĩ tũthekagĩra mamu twĩna John erire mamu ati niko ready to mingle with you.
Mimi ni Pastor Wanai. I'm ready to mingle with you. Ruto karato kamwera. I'm ready to mingle with you. No? Wanatukuzwe. Jehova roko rathima. Rugama. Ngoro yakwa nĩ mwendete mũno mũno mũno. Na nĩ ndĩmũhoyagira na ti kwĩyugithia. Bwana tukuzwe. Koguo Sunday tugakorwo tutongoretio no. Deborahs nĩo magakorwo magĩtũtongoria na ngamuhoera wega wa Ngai ugakorwo igũrũ rĩanyu. Wingu la Mungu likuwe pamoja nanyi. Na mutucenjerie mutigaturehere aria tumenyerete. Nyina njerie ku. Eke we muthaka atia. We. Bwana tukuzwe. We muthaka muno. Thikũ ici ndona nie njokete thutha. Ndona ni ani gucoka thoko. Kana ti gucoka thoko kwe tando vita ni wa ndoro guo. O gucoka thoko ni gwetha mundu. Oh, yani gwetheria. Kujitonti. Bwana tukuzwe. Ero cio Jehova rokurathima na kumenyagirire. Rathimo cio wa kere umwire. Wa gatatu mwire. Mwana wa TV na online tumere. Our bishop na our reverend tumere. Turathime kigongona. Nawe Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Jehova rokurathima na kumenyagirire. Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake. Jehova rogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge tucemanie muthenya wa Friday kwambia thaa 8 nginya thaa 10. Tucemanie